thutha mweri-inĩ wa Black November amwena mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda boda. Eka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60 harĩ 100 kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku magĩkĩro na makĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na So Tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bad, zimenishika na bad. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Limu ni So Tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Rushini rwega ni warahuka nigetha umagare ugethe na wi guku mucii munene wa Nairobi ni ugutwamukira wega wi matura ma Kiambu, matura ma Kajiado, Machakos, kuria mena ya Mombatha na kuria kungi ta Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, tuthie kundu gugwitwo Nanyuki ni ugutunyita wega, Meru na Embu na Tharaka Nithi ni ugutuigua wega, Nyandarua riu wambatite uguo uthiete kundu gwitagwo Naroko kuria andu maratuigua me kundu gwitagwo Uasin Gishu, Nandi, Baringo, Trans Nzoia, Kitale na kuria kungi nitwarikia gukunyita ugeni thiini wa mitambo ya Inoro FM shesheni hakuhi nawe. O haria hothe ungikorwo ri karibu sana gukuna kuone kwa Inoro FM. Na twabagia thinacara cia rucine nginya thaa 4 cia rucine na muthenya wa muthe twina maundu maingi tungikorwo tugikwira ni tugukwira maria mari kuo bururi-ini. President William Ruto ari kuria bururi-ini wa America, kuri na ngirimiti cirekanagirirwo gatagati ga bururi wa Rwanda na DRC Congo, ni tukumenya macio mangi indi mbere ndareke twambe tumenye matura ma kuria Ruiru, Juja, Githurai 45, Roysambu, Safari Park, koguo the nginya muthaiga uria guikaire. Good morning. Good morning, Korea. Kwero atia rucine? Gwitũ gwĩ thayũ. Ii. Homa no yo ndĩreciria rĩu gwitũ ĩ nyingĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu na Ngai. No tũkĩrĩega, we thank God, nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ atũhe tarĩki nĩ 5. No tũrathonga tũkwĩrĩirie December rĩu ĩrĩa tugaga nĩ tũtĩ twetĩkia nĩ December. Nĩ tũkaigua tarĩki 12 ũguo tumenye maũndũ nĩ mega. No ithuĩ tũrairie thayũ. No tũrerorera bũrũri ũrĩa ũregariũra na tũtikĩrĩ na mbara. Ona gwitũ Kiambu nĩ kwega. Ĩndĩ bump iria irekirirwo mucorori iria uraugaga ira uria urakenereire no igire tu
Ici karangi rathirire. Ewe ngi hau hetagwo Car Express ri. Hatiri matiri maramika karangi. Na no ya tondu menye atiriri. Angĩkorwo bara cianyu. Kana ya kaunti. Nduma ningi uthukio. Manake gutikaga atiriri. Aiko contractor arakinyirie contract yake niho irathirire ri ino engere atana kare yake no angikorwo no urakire ri no korwo ahitetie muno ati no ekire bump ici kere rangi wa hoiti wa kuonania arama ya kuonania he bump necoke twike ati no engidineka atia dinekero kana ile ayo hakwina Car Express ri tijikira rangi wa mundu inde ici ngigire nene ihangararite ri ni cirekirirwo kana korere toriria ni mumikimenyerete ni mumiuiri ici rahang'ururithirio ri itwike ni warning. By the way tareke ngwire kuma haria Runda Mall bump ni 3 ku haria Truce ni hari hau Runda Mall hari 2 wathiathia mbere ri ugithi gukinya Thindigua ri ni hari bump unaona utanakinya haria Quickmart ya Thindigua ni hari bump 1 ni hari 2 na ni hari ingi ugithi gukuingira na Thindigua wathiathia wakira haria Kianda ri urorete kona ga very sharp kona handu hetagwo hang'etheri ni hari Rambo Strip na ni hari kibump kinene muno hau na handu ukiingira handu hetagwo Mushroom ni hari bump igiri riu na tikora ona rangi riu ndakwira barabara iyo ringi ikorwo ina githina kiuru no tondu ni ndirakirugama ri katukiona thina biu otherwise ni kwega biu tutire bara mondo to magithiete na mbere kigeranio kia kiria ri KCSE KJSEA na KEPSEA ri ni itanyitwo kuri ikirekererio very soon ni kiumia giki kingi na ira ri aruto a grade 9 ni maratumirwo ndumiriri ya kwirwo no wone kana ni urahotire kuoya mathukuru mari oroirwo ira ri ni turatumagirwo ndumiriri ukero ngituma ndumiriri kuri namba fulani no hote kurora kana mwana urekira namba ya mwana ire heirwo ya gwika kigeranio ugacoka riu karora mathukuru mari arakioirwo no riu yo rito ndina kiruta wira ndikui kana ciari rutani aria angi na arutwo na ciari ni irarutire ito ni raregire. Aya karibu sana ni thinashara hitukitie ndagika 18 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe urathi wa riera ukireherwo ni Inoro FM. Omothe ni kwaroka heho nene muno Nairobi no ni gutanyetwo ni gukugia na riua mathaini mau mange no matu ni megutinda muthenya wothe koguo tugukorwo na ihinda rimwe riua riria ringi matu urugari ukwambata nginya 26 wikoroke nginya 16 guku ni Nairobi oro undu umwe na matura makuria mwena wa Kiambu. Naikuru ni twamugeithia ni mugwitikira kugeithika kwanyu nakuo Naikuru umothe mukuroka akariua-ini no ni gugukorwo na tumatu na niguo gugutinda muthenya wothe urugari wambate nginya 26 ni uguikruka nginya 13. Riu nie ni ndaingira kuria mwena wa Nyeri ni tondu wa mahinda ndakora ati nakuo kwanyu gukuroka matu no ni gugucoka gutanuke kugie kariua kega no ni gecokaga kunikwo ni mbura niria igukorwo ikiura matura ma Nyeri Murang'a oro ndumwe na icigo imwe cia Kirinyaga kuria urugari wambate nginya 25 no ni uguikruka nginya 12. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe thinashara hetũkĩtie ndagĩka 19 rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Bas reke tũthome kiugo mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo kĩrĩa tũgũthoma nĩ thĩinĩ wa Thaburi 69 mũhari wa 15 no mwari wa 13 Thaburi 69 mwari wa 13 ikuga atiri no atiri nie nowe Jehova ndirahoya hingo ya gwitikirika we Ngai tondu wa uria tugi waku we muingire njokeria kuringana na wehokeki wa uhonokania waku. Njokere ringi no atiri nie nowe Jehova ndirahoya hingo ya gwitikirika we Ngai tondu wa uria utugi waku we muingire njokeria kuringana na wehokeki wa uhonokania waku. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 na nĩ twaingĩra kũrĩa kwa andũ megwĩtwo
andu megwitwo Nice digital. Ithuĩ twatonya kwa Nice tondu wa Nice mutu uria mwega twitaga wa Nice extra premium mwago mwega mucamo mwega vitamins oro undu umwe na minerals rucini rwa umuthi urarugira andu aku ki ni umenyete ati ni ukuwona thini wa matuka ma supermarket oro undu umwe na wholesale na thogora waguo ni mubacirire riu tuga mutu to mutu ni Nice extra premium we wathie shopping yaku ndukae kwaga mutu wa Nice extra premium gikabu-ini giaku uthiagirwo kuria Nice Digital City kuria no athei a mucere wa bishori grade 1 na nio turakwira ni kuria Nice Millers aria mathiagira arimi mucere wa gikiro kia 50 ari igana kia mucere wa wothe marima no ingire mikawa yao mene tatu kuria Nice Digital City mikawa riwe ukuria ngima ya mutu wa Nice ucoke na thogora mwega no ukome kwina swimming pool kwina fun park oro undu umwe na rumu cia micemanio ciana ni ithiaga kuo mathako oro undu umwe na micuha na okwo mena Nice supermarket wewe na ngari yaku kiumbe kunywa mafuta katika kinywero kia Nice Shell petrol station we na emwe na farafara ira dereva wanyu apitukie hapo Nice Digital City mwike shopping mukene mutu tukwiraga to mutu ogwetia mutu wa ngima wa Nice extra premium na ni 0729661667 ogeda kobook ona kana 0755200197 Nice extra premium Nice na Nice no na cio besha turakwiria riu tukwenda kirithimathi yaku igie cama maundu maku magire ona we ukorwo wi mundu wikeneire rucini rwa umuthi 100,000 200,000 300,000 we ukwenda kwamukira wi mwena uriku ukwenda tugutuge na cio wiku turakwira ni kuria gwa *236*2# wona waingira ya mbere ndurihaga ino koraga tu ni yakwirandikithia ukayo 100 points kwoguo kiambia kiitaitano wambagia na point igana rimwe kuma hau niho riu ukwambia kurengwo igana o riria wacokia kiuria nawe ukorwo wi mbeca-ini muthikiriria ndagika ici ni ndagika iria tugaga ni gutengerania turatengerania na mathaa uria maikarite angikorwo ni hindi warahuka guku ni kwa Inooro FM na mahinda maya andu ni megukorwo magithie ma holiday na View Travel ni makorobwetie ni makuheaga packages gorani cia guthie guku gwitu Kenya ona guthie nja wa bururi maria kwitukira 0703 254 254 uhote gukorwo ukiaria nao na maguteithiririe na kuo kwa Jipange na View sasa no kuingira haria ha 724177 uricoka uhote gukorwo ukigia na besha iria twina cio kuria kwa Jipange na View sasa reke tuthie tukuo ni ngari ya We Go ni uthigo kunecio ici urenda gukuo kuma itura rimwe utwarwo ku we ni ukwenda kwihokera mundu wigiririki wa gukua twana twaku utamui riu We Go turakwira ni opportunity njeru ya kucemania na matereba ega meno kinyaniru atheru magigutwara nginya kuria urathie ni airport wina ageni megukaga riu turakwira guku ona ni uhegwo customer cashback wona wathie na We Go download We Go kuma Play Store ona kana App Store kana utumiritwa We Go kuri 20425 We Go let's go nona kwa Nice guku turaria ngima turie mutu tuikare turi andu akenu riu turaria cia Nice extra premium kuma akuria kwa Nice Digital City na guku turakwira ni Nice na Nice extra premium ni mutu mwega wina mucamo wina vitamins na wina kindu gegwitwo minerals ni uraruga ngima ya kirathi kia iguru na no ugure mutu uyu supermarket-ini wholesale oro ndume na matuka-ini kundu guothe bururi-ini na thogora mwega muno mutu to mutu ni Nice extra premium ndukae gutwika ati we wathie wahatiria thiwoe mutu wa Nice extra premium uthiagirwo kuria Nice Digital City ni barabara-ini ya Nairobi guthie Meru na no makoragwo mari njorua a kuthia mucere wa pure mwea grade pishori grade 1 ona magathira arimi mucere wa gicu kia 50 hari igana kia mucere wa uria wothe makirima ni wega ngitonya mikawa yao sample difference ta imagine irio gwa gukoma gwa gutubira mena rumu cia micemanio na ciana cia mathukuru ni itwaragwo kwa nginya cia makanitha riu no tukwira ati ona kou no kuri Nice supermarket ukugura mutu na bei njega ya Nice na Nice wewe na ngari kiumbe kana we uthia na ngari cio kui cia bara nduingire kuria Nice Digital City onywe maguta thiini wa Nice Shell petrol station no ririkane ate mutu to mutu ogwetia mutu wa Nice Digital kana wa Nice extra premium nigetha maundu
magere 0729661667. Nice Extra Premium tunaji nice na nice. Green Life Crop Protection Africa Limited aya nio matongoretie hari gukorwo magithondeka dawa cia kurwa na ume makarwa na gigunyo gia fall armyworm na magakorwo makirwa na tutambi tuothe. Na riu we murimi wa bebe ciaku ni igukorwo cikaire wega wahuhiriria Benzoron 110 ME. Ino ni dawa ya kunina kaimana kigunyo kia fall armyworm DBM 2 tab soluta na tutambi tungi tuothe thiini wa bebe. Brassicas thiini wa nyanya na tukurehagira billionaire 500 WP. Ino na muthikirire koragwo ikirwa na white flies, thrips, aphids, scales, fruit flies, mealybugs thiini wa bosho ciaku, miji ciaku oro ndumwe na ndego. We murimi wa miraa na muguka na citrus oro ndumwe na maembe. Tathikiriria Green Life Crop Protection tugaga ni your growth our growth. Ariana Harrison Karithi turare nake gukuira na bane 0797090396 0797090396. Muthikiriria oguo niguo tukwenda gukwariria rucine na ona twacokereria ni tuguthie moja kwa moja tumenye uria guguikara mwena uyu ungi na undu uria wa mbere ni ati kanitha ni aritie ni tugukorwo tugicokereria meri ya guku bururi-ini igitamba thi yothe handu ya ruma kuma ngumo njega guku Africa o nginya kuhe andu mwigitio wa kibeca thi yothe handu ya ruma. Riu insurance yaku ni yambatirite gikiro kingi na Sanlam Alliance. Rucio rwaku ni rwega riu cerera sanlamalliance.com umuthi. Mweri-ini uyu wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago utangitigithia. Maraheyana mburi o muthenya kuma tariki 1 nginyagia tariki 12 mweri uyu, na kwambiriria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri uyu magakorwo makiheana nguku oro muthenya. Customers ni marehotanira indo ta ngari, nduthi, indo cia kuhuthira thitima, kihitahitano-ini kia Naivas Kikwetu Promotion. Urabatara gwika shopping yaku tu ukihuthira kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mieke yaku ya kwihotanira. Shera duka-ini citu cia Naivas njeru mwena wa Tatu City, Gashie, Our Mall Magadi na Naivas Mehang'o iria kahingurwo tariki 9 mweri uyu na ya Athi River iria kahingurwo tariki 11 mweri uyu. Naivas nikuo muciĩ wa irio fresh, indo cia kuruga kana pantry essentials, indo cia nyumba, indo cia kuhuthira thitima nicio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, undu umwe na indo ingi nyingi iria ibataranagia mahinda-ini maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Muthikiriria ni twacokereria na twathie moja kwa moja nginya kuria kwa Green Life Crop Protection. Ni tukwaritie horo wa goga no rekeri twari horo wigie lavender toto eno koragwo ri foliar fertilizer ungihuhiriria kana ungiitiriria mimera yaku stages ciothe mumera ukorwo ri na hinya ukorwo wina chlorophyll ya guthondeka irio. Muthikiriria na to uguo tu matunda na kiro magakiumira wega. Green Life no makurehagira dawa ya kurwa na ria kaimana, dawa itagwo Bentagran ketwari horo wa Bentagran ere koragwo we urari ma meshiri, we urari ma dego, we urari ma bosho, we murobo ya Bentagran itigagirira ati mimera ni yatigo eng'ang'itie kana irugamite wega no ria riothe ni riathira kaimana. Riu ningi muthikiriria ni mari igitagwo Trinity Gold. Ino ni ya kugiriria na kuhonia na honagia kindu gigwitwo fungicide. Tunari horo wigie early na late blight. Muthikiriria thiini wa nyanya na waru, powder, mildew, leaf spots ici ciothe kanino ni dawa ino itagwo Trinity Gold kuma kwa Green Life Crop Protection. Turauga Green Life Crop Protection, your growth our growth. Namba ni 0797090396 ohote gwikara wega. Muri wa ngima ni we oyo uyu wa ngima riu ni tuguthonga ngima ciana cie mucie ni holiday tutingikiria ati oro uguo tuikarite ati o mutu no uria tugaga ati anga tugurire ku Asha. Riu ithe turakwira wega wa mutu wa Nice Extra Premium kuma kure kwa Nice Digital City mwena wa Mwea uthitwo wina wega wa vitamins oro ndumwe na minerals. Na riria wa uria ni ukuigwa wina utiganu ni tondu uyu wikiritwo mucamo mwega nigetha gutigira ati we na family yaku ni mwaria na mwekenera. Riu ndenda gukumenyithia ati ni uko na supermarket nduka yaku na kwanyu na thogora waguo ni mubashirire. Tukwiraga Nice Extra Premium ti nice na nice ni umenyete ati o ni matheaga ona mucere uria tugaga ni grade 1 pure pishori wa Mwea na makarimira kana magathira arimi thiini wa mugunda yao kana 50% ya mucere wao. Ni twega tukwire ati ona mena mikawe tatu mena gwa gukoma, gwa kuria, gwa gwikenera, gutubira rumu cia micemani
mũcemanio na ciana cia mathukuru na makanitha kwa gwĩkenia nĩ marĩ na supermarket ĩtagwo Nice Supermarket athiĩke shopping na bei njega ya G-Nice na Nice wĩna ngari kĩũmbe kana nĩ matatũ ndũnyue betũrũ harĩa kĩnyua-inĩ kĩa Nice Shell petrol station ũtugwo na irathimo nĩ wega tũkwĩra atĩ we ũrathiĩ Nairobi ĩra ndereba yaku kana ũrauma Meru wĩra ndereba usimame pale Nice Digital City tufanye shopping mũtu twa mũtu ũgwĩtia mũtu wa Nice Extra Premium 0755 200 turauga Nice Extra Premium G-Nice na Nice nĩ thinacara na ndagĩka 31 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Thinacara na ndagĩka 32 ndagĩka oro ĩmwe tu nyokabi ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire kũrĩa kwa NCCK nĩ kanjũ ya makanitha nĩ yarĩtie ĩrauga thirikari ĩno ya President William Ruto ndĩratwarithia akenya wega kũhagũka kwa ũgima wa mwĩrĩ kũhagũka kwa mũtaratara wa gĩthomo mbeca itikinyaga kũrĩa mathukuru-inĩ akenya gũkorwo mena ngarama kana makĩhũrwo kana makĩringwo ngundi nĩ ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte Wishi wa indo cia mũingĩ nĩmo maũndũ marĩa matongoretie thĩinĩ wa thirikari ĩno ya President William Ruto makauga nĩ mahenirio na matingĩtĩkĩra rĩngĩ. NCCK yarĩtie thutha wa mabishop a Catholic gũkorwo mokĩrire thirikari ĩno nĩ tondũ wa gũkorwo mahinyĩrĩirie mũingĩ magoti andũ kũnyitwo mĩgwate ciana kũragwo na andũ arĩa othe mena mũgambo ngũrani na ũrĩa thirikari ĩtarenda kana ũrĩa thirikari ĩrenda makaoneka marĩ thũ cia thirikari. Macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo kũrĩa gwa kanitha marauga matikenetio marauga thirikari no maũru ĩreka ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra ũgima wa mwĩrĩ kũhagũka gĩthomo kũhagũka kwaga wĩyathi ũici atĩ president nĩ amakunyanĩire maũndũ marĩa mothe eranĩire gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhingĩte. Bas tũkorwo tũkĩrora macio no ũguo nĩguo kũrĩ hihi kanitha nĩ rauga ũrĩa kũrĩ kana kanitha yarĩtie thutha wa gũkorwo frustrated nĩ kĩũria kĩega tondũ wa kwĩrwo nĩ tũkũbatara kũmĩrora nĩ tondũ nĩ thire nayo yau na watho ũrĩo nĩ mwega nĩ ũrathiĩ wega mũno. Gũthikĩrĩria reke twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe tũrore maũndũ ũrĩa maikaire no tũtanathiĩ kũu reke twambe tũrore ũyũ nĩ mũikarĩre kana ũyũ nĩ mũndũ ũrenda gũkorwo akĩrĩa ngima rũcinĩ. Haya, mutu wa Lea kana gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũrahire mutu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mutu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ kũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia wa mĩcama ĩna mũcamo mwega nĩ njoro na ndĩrĩ na ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga nĩ nurturing the world. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour nĩ mutu wa ngima na mutu wa ngano kuma kwa New Palea Millers. Gũthũka nduka-inĩ rũcinĩ gũthũka kũrĩa wholesale ũhote gũkorwo gĩteithĩka na mutu wa Lea. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ aikari a Old Town kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa maĩ. TSC kamĩtĩ ya kwandĩka arutani rĩu nĩ yambĩrĩirie gũthiũrũrũka mathibitarĩ-inĩ gũthũrima ũrĩa amemba ayo maratangĩkĩrwo thutha wa gũthamĩra mũbango-inĩ wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA na nja ya bũrũri. Thirikari cia mabũrũri ma Rwanda na DR Congo gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũnina mbara ya mĩaka mĩingĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 26.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Kamwira tuthiete mothe ndona Musaudi na 11 reke twambe tuhiuke imwe kwa imwe nginya kuria gugwitwo kwa Lea. Aya, otogwo ndaigua nyoka bia gweta mathigũkũ nĩ mambĩrĩirie gũkinya. Cavaci, thambutha, keki, ngumu, arĩa marenda koiro na indo iria ingĩ ciothe thiĩ ũcaranie na mũtu wĩtagwo Lea Premium Wheat Flour. Ũyũ nĩ mũtu wa ngano, nona andũ arĩa mendete kũrĩa ngima, mabundi ona gwaku mũciĩ, ciana, mũndũ mũkũrũ, acio othe. Mũtu wa new kana mũtu wa Palea wĩtagwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, no kũheaga ngima ina vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmetigithia nĩ cama, ina mũcamo mwega, nĩ njoro na ndĩrĩ na ngidi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, hingo ciothe tugaga nurturing the world. Bas, karibuni sana Muhia wa Maina, karibu sana. Thank you very much. Geithiria Nyoks Wakata. Salama sana babashko. Good morning. Good to see you again. Good to see you. Eni. Tutanathie magathĩti-inĩ rĩ. Harĩ andũ mekwenda kũrũngwo icũrĩ. Atumia eri atongoria kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Right. Mutumia wa mbere etagwo Mary wa Maua. Mheshimiwa wa Maragwa. Nĩ araririe mĩario ĩngĩtahikia. Nginya ĩyo ĩkũgaga. Mĩario mĩũru mũno ĩkĩario nĩ mũtongoria. Tondũ araugire weri onake ena ya gũikarĩra. Ite icio cithagagĩrwo nĩ magavana. Na aracokera rĩngĩ na rĩngĩ. Aracokera maita matatũ. Naguo mũingĩ wa bũrũri no makobi ũrahũraga ũkiugagĩrĩria. Gwĩciria mũndũ gwĩtwo rĩrĩa araragia rĩ nĩ excitement nginya ya andũ rĩ, kĩo Gĩkũyũ kũringana na tugaga aikarĩire na kĩ gũtengũra nĩkuo aratemanirie ũguo pe ta mũtumia ũtekwĩmenya, mũtumia ũtegwĩtaũkwo. Gĩkũyũ-inĩ nĩ kweragwo gĩtĩ gĩikaragĩrwo na kĩ. No rĩu thĩna witũ nĩ atĩ ithuĩ rĩu ona ciugo iria irahũthĩrwo thĩinĩ wa mbere ya mũingĩ nĩ ciugo cia magigi, ciugo cia thoni kĩhũthĩrwo nĩ mũtumia mũciari, tondũ ona meciria maitũ mothe ithuĩ marathamire kuma kwĩ mĩario yake nginya mau marageka atĩa, mau maragĩthi gũikara na akahũgũkani nĩgetha rĩmwe na agacokera rĩa mbere na agacitanuka na ciugo ici agacirekia rĩngĩ pwe. Ngwĩciria rĩu ona nĩ harĩ ta atumia tũgaconoka na tũkenda kuga rĩu ithuĩ nĩ tũkwenda ona ithuĩ kũũrana na kwaga kũnyitanĩra na ciugo icio atĩ arakorirwo agĩkĩrekia. Haya, ũcio ũngĩ etagwo Betty Maina, nĩ muonete mĩario yake nayo. Araugire mũndũ wothe ũrabinga ũrĩa areka nĩ bara kana fimbo chapa nĩ kuga atĩa. Mĩario yo atumia acio erĩ merwo rũcinĩ atĩrĩrĩ matiathurirwo nĩ atongoria marumanage maragie mĩario mĩũru mũingĩ-inĩ, mathurirwo mathiĩ matungatagĩre mũingĩ. Na angĩkorwo harĩ handũ maraigua mararakĩtwo rĩ kwĩna magoti, kwĩna maũndũ macio. Ũguo reke matige gũtũconorithia na gũconorithia andũ a Murang'a. Andũ a Murang'a nĩ andũ atongu, andũ a Murang'a nĩ andũ ahoreri, andũ merutagĩra wĩra. No rĩu mĩario ĩrĩa tũragweta rĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Kang'atorero. Okay, ndiũĩ. Anyway, reke tũthiĩ gavana kĩragĩikaragĩrwo nũ. Haya, kendore gatheti Kenyambe taigũra gatheti ĩno. Gatheti ya The Standard ĩrauga Ruto betrayed you. Kanitha kwĩtũkĩra kanjũ ya makanitha nĩ yarĩtie na ĩgokĩrĩra thirikari ya President William Ruto. Nayo gatheti ya Nation ĩrauga State House snub exposes ODM rift. Kũrerĩkana atongoria a kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM matinekinyia kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, ona thengia ya gũkorwo marĩirwo metha na mũgeka mũtune matinekinyia kuo. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM etagwo Oburu
aratigirwo oro uguo. Na hau nĩho tũkuoerera ngathĩti ya Taifa Leo rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ thinacara ndagĩka 39 na ĩrauga Oburu alivyorukwa ziarani Ikulu. Rĩu nĩ arĩ na mbica ya President William Samoei Arap Ruto oro ũndũ ũmwe na Senator Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Neno rĩu nĩ ĩratarĩria ĩkauga atĩ itua rĩa atongoria a ODM kwĩrega gũkorwo makĩkinyia thĩinĩ wa thingira wa iregi hĩndĩ ĩrĩa kũramũkagĩrwo ahotani a ithurano nini iria irekĩkĩte. Nĩ ũronania atĩ kwĩna njatũkano kwambĩrĩria maseneta ta mũndũ ũgwĩtwo Sifuna oro ũndũ ũmwe na Ototi na magavana wa Ghana Abdul Swamad wa kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ maragire kũnyitanĩra gũtwarana na mũndũ ũgwĩtwo Oburu thĩinĩ wa thingira wa iregi. Na rĩu kwĩna ciũria nyingĩ mũno ireyũranio ciĩgĩmaine na ũrũmwe wa kĩama. Hihi nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũroneka ta protocol ĩtahũthĩrirwo gwĩtuĩka atĩ thingira wa iregi watũmĩire ahũranĩri iturwa arĩa marahotanĩte invite direct ya kũmeta handũ ha magerere kũrĩ kĩama nĩgetha manyitwo ũgeni kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, na ũgatuĩka atĩ nĩ kũroneka kwaga gũtĩa kĩama kĩa ODM ũndũ ũratũmire mararakwo, na nĩkĩo marakiugĩte o matigwĩkinyia ũndũ ũracokire gũtuĩka atĩ o nĩ mararekire mũndũ ũgwĩtwo Oburu Oginga athiĩ arĩ woika. Cia katathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo, na ũrenda kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe tuthiĩ nginya kũrĩa katathi-inĩ ĩgakenda kũrĩa ndakora dondoo za hapa na pale. Demu ajuta Polo alipoingia mitini baada ya usiku wa kuonja tunda au masalala tutiene. Uraibu wa shalaiti wamfanya apoteze kila kitu. Masocialite. Ate uraibu wa masocialite wamfanya apoteze kila kitu. Mũndũrũme ũmwe ũkenagio nĩ airĩtu arĩa erũ mũno na airĩtu arĩa makoragwo Ngai amarathimĩte nĩ maratũmire mũndũ ũcio endi indo ciake ciothe, ngari, mũciĩ na indo iria ingĩ ciothe athiĩ agakene nao. Rĩu rĩ aracokire mũciĩ akĩrĩraga ena karatathi ka nyaironi. Buda ajipata pabaya kwa kuapa hata lipia bibi wa pili mahari upesi. Mutumia ũmwe ũrahikĩtio mutumia wa kerĩ nĩ akoretio nake hatĩka-inĩ ya kwĩrwo ndekũrĩhĩrwo kana ndegũkorwo akĩracĩrio na kũgurarĩrio na gũtinĩrio kĩande. Nĩkĩ mũthuri ũcio arauga reke nyambe nyonange ũrĩa gũikara kana nĩ ũkũhetwa naĩ kana nĩ gũkorwo wĩna mĩtugo mĩega no akorwo ndũrĩ na maũndũ macio rĩ amba hurũkange hau nĩ tũrĩmenya ũhoro waku. Icio ciĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily kũrerĩkana atĩ Treasury nĩ kũrĩa kwa mbeca ministry kana kũrĩa gwa CS ũgwĩtwo John Mbadi marerĩkana atĩ Safaricom ĩno marenda kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Nĩ marenda kũrekereria ciringi bilioni 15 makĩenderia kambuni ĩno Vodacom ya bũrũri wa South Africa. Marenda mambe manengerwo ciringi bilioni 40 cash, na wona manengerwo bilioni 40 cash nĩ megũkorwo makĩhe kambuni ĩyo ya Vodacom discount ya ciringi bilioni 15. Na ũngĩrarorire mũthenya wa ira kũrĩa mohoro-inĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ aranegenire kuga atĩ kambuni ĩyo nĩ yendio raithi mũno. Araugire 2021 share ya Safaricom yumaga ciringi 45 kwendia ciringi 34 o share nĩ hathara tũrathi. No John Mbadi ũrarĩ kũrĩa gwa Citizen TV marĩ na gĩtuko araugire ũcio ti ũhoro wama nĩ tondũ thaa ici share ya Safaricom ĩrĩ ciringi 20 hau. Ũguo araugire hatirĩ handũ mahĩtĩtie orona hanini. Ngathĩti ya Business Daily nĩyo yandĩkĩte ndeto icio. Mũthikĩrĩria ũmũthĩ ngathĩti ya Nation gũtirĩ ĩndĩ Nyokabi gũtũrorera wona twarĩkia kũrorerwo nĩ mũhĩa wa Maina atũrorere na ihenya ũrĩa kũrathiĩ. Ĩndĩ kwĩ mbeca gũkũ ciringi 100 kũrĩa gwa *236*2# ucokie ciũria na ihenya, na wona waciokia ciũria na ihenya wehotanire ciringi 100 mbeca cia mathigũkũ nĩ *236*2# uhote gukorwo gicokia ciuria na wikare wega. Karibu sana muhia. Page 1 ni president na andu akanitha marorania ki karatathi ka mbere toguo mauga. Ngathĩti ya The Standard hena mbica ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na kũrerwo Ruto betrayed you. Ruto nĩ amũthiganire nĩ kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK irarekereirie ndũmĩrĩri ĩno na kuga bũrũri nĩwoete mwerekera mũru kũrerwo ica-inĩ ikuhĩ kanitha ningĩ nĩ warahũkire na ũrakorwo ũkĩmenereria thirikari ya Ruto na njĩra nene.
Ruto na thirikari yake maracukĩrwo mahĩtia ma kũrangĩrĩria thĩ andũ arĩa athĩni, gũthigana mbeũ njĩthĩ na gũkorwo magĩikia bũrũri mũtondo-inĩ na irima-inĩ iriku rĩa mathĩna. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩrarĩ nditũ mũno, ahunjia ningĩ nĩ maroigire bũrũri ndũrĩ gacĩra-inĩ kega, na maroiga harĩa twerekeire bũrũri nĩ ũgũtorio nĩ ndamathia ya ungumania, ciĩko cia gũthoga ithurano, ona wonjoria wa bũrũri no ũrathiĩ na mbere ũkĩoyaga njĩra ĩtarĩ njega, na Kenya nĩ marakaire. Hihi megwĩka atĩa? Karatathi ka mbere na karatathi ga gatano nĩho rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio, no harĩ na maũndũ matatũ tu marĩa kanitha maragwetire na njĩra nene. Maroigire ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre wa bũrũri witũ nĩ ũtubĩte na njĩra nene, na marorota a mbunge hamwe na maseneta maroiga o nĩo makoretwo magĩkomereria matumbĩ ma ungumania thirikari-inĩ, atĩ kaũndũ koru gekwo nĩ thirikari ĩno ya Ruto gũtirĩ ũndũ mangĩkorwo makĩaria. Na ningĩ no maroigire ũhoro wĩgiĩ mũtaratara mwega wa mwathanĩre kana democracy bũrũri-inĩ witũ ndĩrĩ harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ kũringana na gatiba ĩrĩa ya Kenya mehĩtũkĩirie mwaka wa 2010. Ningĩ nĩ maroigire ciĩko cia gũthoga ithurano nĩ maretigĩra cia gũkaneyumĩria ithurano-inĩ iroka mwaka wa 2027. Kaũndũ ga kerĩ, kanitha nĩ ũroigire ũhoro wĩgiĩ moritũ ma kĩwonjoria. Maroiga Kenya aingĩ mũno nĩ athĩni mahinda-inĩ maya, ngarama ya mũtũrĩre irĩ igũrũ, makambuni nĩ kũhingwo marahingwo, mamirioni ma mbeũ njĩthĩ, andũ marĩ na gĩthomo kĩa igũrũ matirona mĩeke ya mawĩra, na andũ matirĩ na ciringi mũhuko cia kwĩgũrĩra kanyamũ, na thirikari ĩkiugaga ngarama ya mũtũrĩre nĩ hũthahũthĩte. Ũndũ wa gatatũ kanitha ũraugire nĩ ũhoro wĩgiĩ motungata maingĩ gũkorwo marĩkĩtie gũbaca. Maraiga gĩthomo gitũ nĩ kĩũru, thirikari ndĩrarekereria mbeca cia capitation kũrĩ mathukuru, na ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa igũrũ na maũndũ marĩa marakĩrwo kũrĩa gwa SHA gũkerĩkana ona kuo ungumania nĩ hĩndĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Ndũmĩrĩri ya kanitha ĩrathomirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao ũgwĩtwo Elias Otieno. Aroigire bũrũri witũ nĩ ũtete mwĩhoko, ũhoro wĩgiĩ ihoto cia andũ kunwo nĩ handũ andũ makinyĩte marakara makamakinya karakara, na nĩ aracokirie arera a Kenya ũkĩrai arahũkai mũhonokie bũrũri witũ, mwaga gwĩka ũguo ona gatiba ĩrĩa mwahĩtũkirie ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩmũhonokia. Karatathi ga mbere ga kana na karatathi ga gatano no rũgano rũrũ ndakĩrũkora rũtambũrũkĩtio wega thĩiniĩ ndarũkora rũtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ga kana ona ti karatathi-inĩ ga kana nĩ karatathi ka mũgwanja. Karatathi ka mũgwanja na ga gatandatũ nĩ ũhoro ũyũ ũrĩ kũrĩa mwena wa Limuru nĩkuo ahunjia maragomanire, na nĩ maroigire atĩ gĩcunjĩ kĩa 77 harĩ igana kĩa andũ arĩa marakorirwo makĩũrio ciũria nĩ kanitha maroigire nĩ hĩndĩ makĩarĩte kana makaga indo gũkĩra mbere hĩndĩ ya thirikari iria ingĩ cianakorwo kuo. Nĩ maroigire kumagia atongoria arĩa mathurirwo, ambunge, ma MCA, maseneta, magavana na ambunge othe kana atongoria angĩ othe nĩ makoretwo magĩtwara bũrũri na njĩra ĩtagĩrĩire. Toguo ndagweta mũthuri ũgwĩtwo Elias Otieno nĩwe chairman wa NCCK, ningĩ agĩthoma ndũmĩrĩri ĩyo nĩ aroigire gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa Kenya arĩa maroririe ciũria ningĩ maroiga bũrũri witũ nĩ woete mwerekera ũtarĩ mwega. Ndũmĩrĩri ĩno ya NCCK nĩ roka thutha wa nao ahunjia a kanitha wa Gathoreki mabishofu 26 nĩ merĩga gũkorwo marutĩte ndũmĩrĩri yao kũhetũkĩra kũrĩ kĩũngano kĩao, na makiuga thirikari nĩ ĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra ciĩko cia andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate, angĩ makahirwo kũndũ gũtoĩkaine, oro hamwe na ciĩko cia njũragano iria ciatũngirio mbeũ njĩthĩ arĩa matetagia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Rĩu nĩ marauga ambunge nĩo makuĩte mbũri tatha nĩ gũkorwo matekũruta wĩra ũrĩa mehokeirwo, na marakĩrwo nĩ ihinda rĩa kwarahũkana. No maramũrĩkire ũhoro wĩgiĩ ithurano nini iria irekĩkire kiumia kĩu kĩrathirire. Mũthuri ũgwĩtwo Karanja no wa kũu kwa NCCK nĩ arakorirwo akiuga ithurano icio macirora nĩ maronire itinakinyia gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ona ciĩgiĩ SHA mũbango wa ũrigitani onaguo no marakorirwo makĩũmũrĩka na njĩra nene. No rĩu twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ
na no uhoro wigi ugima wa mwiri. Ene ngirimiti iri kwino nyokabi yekiranirwo kirore haha ni musaria na muthuri ungi wetagwo Marco Rubio Ruto eroreire. Nĩ ngirimiti ya mĩaka 25 ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũrio ciũria nĩ andũ arĩa marũagĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa mohĩgĩrĩra maũndũ megiĩ kĩwatho na andũ arĩa makoragwo marĩ kũrĩa maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maratarĩria na makauga ngirimiti ĩno ndĩragĩrĩire nĩ tondũ nĩ gũkorwo ĩkĩneana riboti ciĩgiĩ arwaru kũrĩ bũrũri wa Amerika nĩyo ĩtagwo patient data. Ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩirwo wega karatathi-inĩ gaka ga kerĩ, ona gũtuĩka President William Ruto nĩ aragathĩrĩirie universal health coverage rungu rwa SHA, no toguo wagĩtwĩra nĩ kũrekanĩrĩirwo ngirimiti gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ, Kenya na bũrũri wa Amerika. Karatathi ga gatatũ nĩ gĩkuũ kĩa Mũkenya kana kĩa mũthigari Mũkenya wĩtagwo Kabirũ, kũrerĩkana bamĩrĩ yake no ĩgũthiĩ na mbere na gweterera kwa ihinda iraya nĩ tondũ mwĩrĩ wake nginya thaa ici ndũrĩ wonekana. Bamĩrĩ ya Kabirũ ĩkoretwo ĩkĩũria thirikari ciũria, na mũthenya ũmwe President William Ruto ekũrĩa Unga United Nations General Assembly nĩ akorirwo akĩhithũria kũrĩ na maabitha atatũ moragĩtwo, gatagatĩ-inĩ kao nĩ Benedict Kabirũ ũrĩa National Police Service yaugaga ti mũkuo. Rĩu kũrerĩkana mwĩrĩ wake ndũmenyekanaga kana nĩ waigirwo wega kana mwĩrĩ wake watwarirwo kũ nĩ mĩkora ĩrĩa ya kũrĩa gũgwĩtwo Haiti. Nĩ ndahinga ngathĩti icio nĩ tondũ ũrĩa mũsaudi kana mũgambo wa igana oro ndumwe na gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. Macio nĩmo marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhingĩre ndeto icio hau. Ĩndĩ President wa Amerika nĩ arerire William eharĩrĩrie gũgathiĩ mahenya ma mwaka wa 2028, na araugire ndamenyaga nĩkĩ Akenya marĩaga tondũ mateng'eraga ũguo. Nĩ thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 8. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini kunina kurikiria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 12 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Meru. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno, na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maclick. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maclick, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya ĩgĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advanced Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advanced Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku, na ningĩ na mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maclick ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa Limited ĩrĩa tene yoĩkaine ta Coopers, na kambuni ĩno ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 gũthondeka macumbĩ. Wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ, ndũkendekĩrĩra na mwendia tondũ we agũkwĩrĩra cumbĩ ũrĩa arona faida nene no ti ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Ĩra mwendia ng'ombe nĩ yaku, nduka nĩyo yake, na ũgũrĩre ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku no ti ũrĩa mwendia arakwĩra. Mũrĩmi, cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Gĩthithina, na gũkũ nĩ Mbũrĩ, na gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Ũyũ nĩ mũrĩmi watuire itua akĩmenya wĩra wake nĩ wa ũrĩmi, na akĩingĩra ũrĩmi-inĩ. Nĩ arĩmaga indo itiganĩte, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi, na ũyũ nĩ ũrĩmi wĩkũranĩire. Kwa majina naitwa Peter Mutembei Mbaya, mimi ni
mkulima kutoka sehemu za Buri huku Timau. Hapa ndipo nalimia hapa Githithina. Kuna minji, kuna boga, niko na gourgets, niko na beetroots. Tu vitu mingi tu ya kuchanganya viazi hivyo. Peter, na hali ya kabereri wale magaki. Kitambo nilikuwa nalima mishiri, alafu sasa kukaja ile mambo ya madawa Eurongap. Kwa Eurongap mishiri kakosa soko, alafu kurudishiwa, kuambiwa ukishatuma unaambiwa bei ya mishiri dawa ni mingi ama bei imeenda chini, unakuta wakati mwingine umefanya lakini hauna faida. Kutoka hapo nikaachana na mishiri, na kusema kweli kuna jirani yangu niliona analima miji. So kutoka hapo nikaanzia miji kidogo kidogo. Hata sikuanzia na fertilizer, nilianza tu kulima ikiwa hivyo. Lakini kutoka hapo nikaona ikiwa imewekwa fertilizer inafanya vizuri. Sasa nikawa nafanya kulima nikichanganya fertilizer ya duka na fertilizer ya serikali. Peter Mutebei ona miji ni akoretwo akirima, na miji cia Peter Mutebei ni miji thaka muno. Hapa miji inafanya vizuri, inakaa kwa miezi 2.5 unaanza kuvuna, na ukianza kuvuna ile kitu ya maana kabisa ni bei. Hata kama bei itakuwa kidogo, utakuwa na hakika ya kwamba utauza. So hiyo ndio inimotivate sana. Kuna wakati inaenda mpaka hata 120, kuna wakati inashuka mpaka 50, lakini hiyo sio shida, bora tu production yako ni mingi, utapata pesa. Kama saa hii tunaongea bei yake kwa shamba, mkulima akinunuliwa ananunuliwa na 90 na 100. Na hiyo yangu naona hapo sasa, hiyo nimepigiwa picha hapo, ninavuna jana ndio nilianzia kuvuna. Nilivuna kilo 141. Nikitoa 1400 ya mtu wa kuvuna, ninabaki na hizo zingine, wewe utajihesabia hapo. Peter Mutebei kabici na karati nacio nesiekereire muno. Pia nalima viazi, cabbage na gourgets. Nimechanganya kwa ukulima yangu, niko na carrot. Sasa na zote zinafanya kama ni viazi saa hii, hata kama sio bei mzuri wananunua gunia moja ya kilo 100 3000. Na kuna sehemu tu mali nimevuna gunia kama 7 hivi nimetoa 21. So si mbaya ukiwa umechanganya viazi, minji, mboga na hizo zingine. Saa hii cabbage iko na pesa, gourget iko na pesa, hakuna kitu unaweza sema imekosa pesa. Nalima carrot, na ile kitu ningeambia wakulima wengi, kipanda kitu kimoja pahali pamoja huwezi pata faida kubwa, lakini ukifanya crop rotation, maybe umetoa carrot umeweka minji, utakuta minji imefanya vizuri. Kwa upande wangu naekanga carrot kama hizo zenye mnaona hapo kwa picha, na hizo carrot ukitoa gunia moja saa hii ya kilo 70 hivi tunauza na bei ya 1500 kwa shamba mpaka 2000. Peter Mutebei, urimire we no uge ni uguteithĩtie. Ukulima imenisaidia juu ndio kusomesha watoto wangu, ndio kula kwangu na kila kitu, na nafurahia sana. Ukulima si mbaya. Peter Mutebei, we ukiuga niki giguteithĩtie muno? Kile kitu kimenisaidia sana ni maji, na kile kitu ningesema ukulima mzuri ni ukulima mahali uko na maji, juu na kisho ya kwamba hata upande mvua ikosekane utavuna. So ile kitu tu ningesema ni serikali jaribu kuwekea watu maji sana ili wapate kulima. Hakuna sehemu mbaya kama iko na maji. Sehemu inakuanga kafu wakati wowote haina maji, hiyo ndio inafanyanga kila kitu iwe mbaya. Lakini wakati kuna maji kila kitu inafanyika vizuri, juu ukipanda utavuna. Kuna dam nyingi ambazo tumeidiwa na serikali, juu sasa tuko chini ya Mount Kenya kiasi, si mbali sana kutoka mahali tuko. Na kama hizo dam zingelishimbuliwa na tufanyiwe hizo dam tuwekewe maji, hakika ya kwamba tungelifaidika. Area ya Timau yote, na si Timau peke yake, hata kuvuka rami kwenda Jikase, hata watu wenye wako sehemu zinaitwa Ntumbuli huko wakipata maji maisha inabadilika. Wakati serikali inasema kutengeneza makazi, waangalie yale mambo yanaweza jaribu, wawapee maji ili waweze kutengeneza kazi nyingi. Hata wakijenga affordable housing haitasaidia sana, na ni lazima kama ni sehemu kama hii wekwe maji. Kuna bidii sana katika shughuli zote ambazo tunafanya, na tunaona vyenye tuna fail, si kwa mambo mawili, ni vile ambavyo mambo imekuwa mangumu. Na hata huko kwa zero board tunaomba sana mambo yawe rahisi, tuletoe fertilizer zote, si aina moja tu. Juu saa hii ukitaka DAP utaenda kwa duka, na DAP kwa duka saa hii ni 6600. Sasa unaona ni kitu ngumu. So tunaomba serikali ijaribu sana, ilete mambo karibu na wananchi, na sana bidii yenye tuko nayo, tukipewa vile vitu tunahitaji tutaweza kufanya kazi. Nie hau di kuongerera no ni wega haha Peter acokere ringi. Kile kitu kimenisaidia sana ni maji, na kile kitu ningesema ukulima mzuri ni ukulima mahali uko na maji, juu na kisho ya kwamba hata upande mvua ikosekane utavuna. So ile kitu tu ningesema ni serikali jaribu kuwekea watu maji sana ili wapate kulima. Hakuna sehemu mbaya kama iko na maji. Sehemu inakuanga kafu wakati wowote haina maji, hiyo ndio inafanyanga kila kitu iwe mbaya. Lakini wakati kuna maji kila kitu inafanyika vizuri, juu ukipanda utavuna. Kuna dam nyingi ambazo tumeidiwa na serikali, juu sasa tuko chini ya Mount Kenya kiasi,
Embakasi si mbali sana kutoka mahali tuko, na kama hizo demu zingelishimbuliwa na tufanyiwe hizo demu tuwekewe maji, hakika ya kwamba tungelifaidika. Area ya Timau yote, na si Timau peke yake, hata kuvuka rami kwenda Jikase, hata watu wenye wako sehemu zinaitwa Ntumbuli huko wakipata maji, maisha inabadilika. Wakati serikali inasema kutengeneza makazi, waangalie yale mambo yanaweza jaribu, wawapee maji ili waweze kutengeneza kazi nyingi. Hata wakijenga affordable housing haitasaidia sana, na ni lazima kama ni sehemu kama hii wekwe maji. Kuna bidii sana katika shughuli zote ambazo tunafanya, na tunaona vyenye tuna fail, si kwa mambo mawili, ni vile ambavyo mambo imekuwa mangumu. Na hata huko kwa zero board tunaomba sana mambo yawe rahisi, tuletewe fertilizer zote, si aina moja tu. Juu saa hii ukitaka DAP utaenda kwa duka, na DAP kwa duka saa hii ni 6600. Sasa unaona ni kitu ngumu. So tunaomba serikali ijaribu sana, ilete mambo karibu na wananchi, na sana bidii yenye tuko nayo, tukipewa vile vitu tunahitaji tutaweza kufanya kazi. Ni undu wa wira mwega na wira wa mwanya urutetwo ni moko ma mundu wiruteire. Noyo ni Peter Mutembei njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu. Uyu areguo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo aheanage kirira kia urimi muno makiria kuri mbeu njithi, ona to guku mwena wa Miru no ni Kenya yothe hando ya ruma. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kithithina, guku ni Mburimiro, njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CKL Africa Limited, iria ni kambuni yehokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Murimi wa ng'ombe cia iria, cumbe wa Maclick Super uheaga ng'ombe cia kugima mwega wa mwiri, ikongerera umithio wa iria na ugatuma cigwatie mbegu na iciare njau ciina hinya. Oho mena protein supplement ya Kupakula Advanced, ina vitamin A, protein na amino acids irihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makiria na kuruta iria imata. Nayo Diamond VXPC iteithagiriria ng'ombe yaku guthia irio iria yaria na kurumbuia ugima mwega wa mwiri. Tukania Maclick Super, Kupakula Advanced na Diamond VXPC irio-ini cia ng'ombe yaku wionere umithio. Indo ici ciothe ni ironekana Agrovet-ini yo yakuhi nawe. Ni undu uhoro makiria cerera www.ckl.africa kana utume SMS itari marihi kugerera 22537. Nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina, na rĩu nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ hetũkĩtie ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. TSC kwambĩrĩria gũthũrima ũrĩa arutani maratungatĩrwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thutha wa gũthamĩra mũbango-inĩ wa SHA. Aikari a Old Town kũrĩa Mombatha kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa maĩ na nja bũrũri. Thirikari cia Rwanda na DR Congo gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũnina bara thutha wa makĩria ma mĩaka 30. We are ready for these teachers, for the numbers. Of course, we have to increase the number of SHA clerical staff and, of course, the clinical officers, doctors who are dealing with these patients. We are promising the teachers the best care that they can get as public servants. Sisi ni the highest paying customers na hii Mowasco. Kwa nini siwe sisi tuteswa namna hii? Sisi huko kwetu chini hatuwezi timba visima. Kote ni siwe jirani za muamini. Na sisi tumechoka sasa. Imeambiwa hata Kiarabu asubru hudud. Subra zina mpaka. Zikivuka mpaka huwasubiriki. Kinyabada kora mundurume arunditwo aba ena ngukunu thungunia riu ni bara ni mbu maguta beturerete bingagwa beturo agirwa ni unge kinyabara njukite ine mwaki kiririmbi
Rucini rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC rĩu nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima ũrĩa amemba ayo maraheo motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa arutani gũthamĩra mũbango-inĩ wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA kuma mũbango-inĩ wa kambuni kĩũmbe ya Minet ikinya rĩrĩa rĩrakinyanĩirio kwambĩrĩria tarĩki 1 Dithemba ĩno. Na kũrĩa mwena wa Naikuru maabitha TSC manyitanĩire na ngwatanĩro ya kũrũgamĩrĩra kana gũtetera ihoto cia arutani nati nĩ macerete thibitarĩ-inĩ nene ya mwena ũcio makiuga marenda gũtigĩrĩra amemba ao nĩ maraheo motungata marĩa megwete. Na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũhetũkĩra kũrĩ maabitha arĩa maramataga thibitarĩ ũcio mũnene wa Naikuru moigĩte nĩ mekuongerera namba ya maabitha arĩa marĩtungatagĩra arutani ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Robert wa Maina. Thama njerũ ya arutani kuma kambuni-inĩ ĩmwe ya ũheani wa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ na ũrigiti na kũingĩra mũbango-inĩ mwerũ wa thirikari wa SHA. Rĩu kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ bũrũri-inĩ TSC nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũriũnga mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũthũrima ikĩro cia mathibitarĩ maya ũndũ ũmwe na ũrĩa arimũ maratunga ũyũ arĩ Jamrek Muturi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya TSC. Restoration time is 0 time because you just key in the ID number and your data pops up. That's a transition, the smooth transition. We ensure that has to be there so that our teachers do not have a problem. Thama ĩno yanjĩrĩirie thutha wa arutani kũgenera mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thingira-inĩ wa iregi kũrĩa rĩu o mũrutani kũgerera mũbango ũyũ mwerũ wa SHA rĩrũgamagĩrĩrwo we na amemba atano arĩa marĩ rungu rwake na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. In this cover now, it is taking care of 5 dependents and therefore it means that the teacher who is the principal person and 5 more dependents under him or her. If there are some hospitals that are not yet empaneled, we are going to liaise with the SHA to ensure that all the hospitals are empaneled and our teachers receive the services that they require. Maya marahanĩka rĩrĩ kũrĩ na ũnyihu wa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na makanitha marĩa meyandĩkithĩtie kũheana motungata ma ũrigitani kũgerera mũbango wa SHA thutha wa thirikari nene gũkorwo ĩthiĩte na mbere na kũnyitia mathirĩ ma mathibitarĩ na kuonjia motungata. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera arimũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Anthony Gĩoche akĩenda mathibitarĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ nĩguo arimũ mateithĩkĩre ho. We call upon maybe the commission chair and your team, the CLI across the country, maybe of other facilities, which we are going to share with you after this, whereby maybe you have not entered in the agreement, signing of the agreement and so on, like the faith-based facilities, so that at least we can come on board. Mine is to assure teachers that what has been, we have seen is real and is going well. Ndagĩtarĩ James Waweru niwe mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Naikuru. We are ready for these teachers, for the numbers. Of course, we have to increase the number of SHA clerical staff and of course the clinical officers, doctors who are dealing with these patients. The good thing is that currently we have modern equipment. We have a new CT scan, a new lab. We are expecting the teachers and we are promising the teachers the best care that they can get as public servants. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thĩna mũnene wa ũnyihu wa maĩ nĩ ũgũmĩire aikari a itũũra rĩa Old Town kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ kambuni ya maĩ kũu Mombatha Mowasco nĩ yagĩte gũtangĩkĩra makaya mao kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna ĩrĩa maikarĩte matarĩ ona itata rĩmwe mĩberethi-inĩ yao. Mahete thirikari ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu hamwe na kambuni ĩyo ya Mowasco ikorwo itangĩkĩire thĩna ũcio kwaga ũguo marũrũngane ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Aikari a mwena wa Old Town gũkũ Mombatha rĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ ũrĩa maroiga ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna rĩu. Makĩaria mwena wa Mlango wa Papa, aikari aya moigĩte thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩkoretwo ĩkĩmahe ciĩranĩro itahingaga makiuga thĩna ũyũ ũtũrĩte wĩcokagĩra. Tunaumia sana Old Town
na utungu wetu ni maji. Maji ndio shida yetu kubwa sana huko. Sijui kwa nini hawa watu wanatufanya hivi. Watu mpaka miezi 4 na miezi 5 hawajapata maji. Ni haki hii? Sisi huko kwetu chini hatuwezi timba visima. Kote ni sewage lines. Muamini mnao watu wasije waleteni waulizeni. Hatuwezi timba visima, na hata tukitimba visima maji yale pale. Na waje waonde maji. Maji haya yaliyoko kwenye kisima yana chumvi kuliko maji ya baharini. Imagine a water, hivi vifo vilivyoingia hivi sasa, hata maiti zetu sisi tuwaziosha kwa maji ya chumvi. Zile sabuni pia haziwashiki. Tuwapeleka chini ya ardhi. Nyinyi huko mnajua mnavonufaika. A house, madrasa zilizoko huku, watoto wote tuna shida za moto. How come what quantity of water are we going to buy to satisfy this commodity as a common commodity in our houses? Nyinyi mwaka tunakuja tunalalamika, mnatudanganya, mnatufungulia siku moja, siku ya pili mnatufungia. What is this? Aikaria ya mathiete na mbere na kuga thengia wa kwaga mai makoretwo magithii na mbere na kuriha garama nene kuri ruhonge rwa mai rwa Mowasco Mombasa. Sasa ikiwa mimi nalipa bili yangu 1400, that is minimum. Hiyo ni average hiyo ya 1400. Watu wanalipa mpaka 1800. Sasa sisi mwatulipisha mabili ambaye tuatilio on top of the water bill tumpandishiwa 70%. Sisi ni the highest paying customers na hii Mowasco. Kwa nini siwe sisi tuteswa namna hii na siku yetu sisi kufunguliwa maji? Abdulswamad Sharif Nasir, ikiwa hii huduma hatutopata sisi watu wa Old Town sote kwa umoja wetu, na ukiwa taka kutushika njoo tushika sote, tuchukulie P3 sote kwamba moja kwa moja tumeshika zile zetoje mita, lakini kila mtu atatoa mita yake, tuzikusanye katika mkokoteni na tuwaletee wenyewe mita zenu. Haina haja iwe mita tuwaletewa bili kina mzee ukasha wale kina nani. Wazee walalamika, wanadhiki, maisha yenyewe hani tough life. Mtu umletee 10,000 alafu maji umletei. Is it fair? Na sisi tumechoka sasa. Imeambiwa hata Kiarabu asubru hudud. Subra zina mpaka. Zikivuka mpaka huwasubiriki. Riu mararuta mukana wa thiku 7 kuri thirikari ya county oro hamwe na ruhonge rwa Mowasco kunina thina uyu kwaga uguo matabanie mirurungano. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini county ya Mombasa njitagwo Francis Madi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Twerekere kuria kiri Nyaga na mwikoirwo mwe wa uici wa nguku ni atharikirwo na kumudio mwaki na ikari itura ria Mururi riria riri hakuhi na barabara ya kuma kuria Mwea kwerekera mwena wa Embu ni ngero ihanikire mathaini ma thaa 8 gukiroka gukio mothe thutha mundurume ucio kuhofanirio akuite nguku na ikonia. Aikari maraiga ciiko cia uici ni ikoretwo ciongererekete na njira nene riri moritio gwithema kuoyaga watho moko-ini. Mwandikitwo kuria mwena wa Kirinyaga Johnson Muriithi ni akinyiri haria gicanjama kiu kihanikiire na ni atureheire uhoro uyu. Gutingiri wangu tekanunga nguku miciino ya bato nguku ingunia ne Muriithi nuthungunia na ndwe nguku baria kindwa ngunia ya bingo ka nguku ciamba cia Nyaga imwe ciora ruire cia twatiga ciande ciuma bana ngunia thigari nicio igutaraganio andi no na ciuma kindu kia ngunia we kuma mathaini ma thaa 8 cio tuku thiini wa itura ria Mururi barabara-ini no ya Mwea guthie mwena wa Embu riria mwikuiro umwe anyitekanire akia nguku agicikira ngonia-ini kuma thaa 8 cio tuku riu ngikinya bandakora mundurume arunditwo aba ena nguku nuthungunia akuite nguku riu ya mucii we abanguruma ya thukuru nguku ekira nguniani acoka hauma bau athi kwa mbratha ya mwene nguku icu gwicuririria ngunia nguku riu ninge riu mwene nguku icu egwa nguku ciake ikirutwa akithumbuthuka akora mundurume na nguku ngunia nuthu mekurukanio na nguku imwe ciorira nguku kithakani tondu rwara makinda na nguku imwe ni ciora katu mwene gwetererwo nekane igoka kiroko. Kuringana Francis Mutegino ria korire gicanjama giki akiuma gutwara murwaru umwe thibitari mwikuiro uyu ekuyite nguku ici na riria akorira gikuthukanio nake nguku imwe ni ikorirwo ikiumburuka. Riu kirire gikiuma beture egima ria kimwari akiuga riguti undu ungi riu ni bara ni mbu maguta beturo erete bingagwa beturo agirwa ni unge kinya bana njukite ine mwaki kiririmbi abariu ya andu marauga gutingi ukoguo na thigari no mbwira ugwa thigari ciatwa ni igikinya ba ngunia ya nguku yaba icu cinge nguku ciatuika ni ciorira guku kithakani no kandu make mubibia tondu rigutikuma na ndawa ingi. Mwingi witura ria Mururi na matura marigiceirie ni macakaite ni uici uria ukoretwo ugithi na mbere guku angi makiuga nguku ici nyingi marigite cia gukaria vindi ya thiguku guku kuraiwa muthenya thaa 11 cia muthenya na kuraiwa ni ngari ya ire guku muthenya mburotira ibaria guku ni cia thina borithi tondu nguku twama ciatigirwo borithi aba ngunia na mwei wa mamio aba bururi uyu na thina mwingi muno nguku itho ciana cia kwira ikaria thiguku cukuru ethiete kubingorwa nake mundurume na nguku nuthungunia riu uboro ciura ya arakara muno
muno. Ngirifoth Lulu FM kuma thiini wa itura iria Mururi gicigo-ini kia mbunge gia Gicogo kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Inoro rucini. Muhia wa Maina. Atongoria kuria mwena wa Murang'a ni mahinyiriirio marutithanie wira hamwe na gwithema na mbukirira itari na kienenĩrĩtana riroka kurumirira ndũgamano gatagati ka minista wa migunda Alice Muthoni wa Wahome na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithira wa Maua. Atongoria acio makoretwo makiharana iguru rigie tabarĩra ya gwaka wabici cia thirikari mugunda-ini uria urongoreirio gutunyukithio aikari a Makuyu na uria maroiga magatithĩtio o hindi ya kanjũ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira ni atuharĩrĩirie riboti ĩno kuma kuria mũhuro wa Murang'a. Mĩario-inĩ yake ica ikuhĩ mũmbunge wa Maua arokĩrĩire minista wa Home nĩ kĩrĩa araugire nĩ kwagarara mũingĩ na atongoria wĩgwatĩri-inĩ wa thirikari wa mĩgũnda ĩna ngucanio ya ĩka 40 mwena wa Makuyu. The cabinet secretary doing what she want as if she's above law. Aache kutuletea hii madharau dogo. Serikali ya William Samoei Ruto iko timamu. No rĩu mũingĩ na makĩria kuma Kandara kũrĩa minista wa Home umĩte nĩ mokĩrĩire mũmbunge wa Maua makĩhinyĩrĩria bata wa atongoria arĩa me thirikari-inĩ na makĩria kuma gũkũ Murang'a kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũtahĩra mũingĩ wa Murang'a. Mũthenya wa mũthenya tatumia tũrĩ arakaru na mũmbunge wa Maua nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra CS witũ Alice wa Home na no CS ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa Murang'a ũrĩa twathurĩirwo mũtumia njamba no ngarigwo atĩ atumia tũiguanagĩra wĩiru areke tondũ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ arute wĩra aramũkĩrire hĩndĩ ya maĩ arathengio maĩ-inĩ rĩu ningĩ amũkinyĩrĩte ũhoro-inĩ wa mĩgũnda tũtikomwĩtĩkĩria rĩngĩ. Haha magĩtetera ũruti wĩra wa minista wa Home. Ithuĩ twĩta ayuthi a gũkũ mwena wa Kandara-rĩ nĩ tũkenetio mũno nĩ Alice wa Home kuma rĩrĩa aumire gĩtĩ-inĩ kĩa MP twana gũkũ MP nĩ twamwagire-rĩ nĩ atũreheire president ũrĩa wĩkuo thaa ici His Excellency William Ruto rĩrĩa arĩ deputy president magĩtwakĩra Innovation Center Kandara ĩrĩa ĩteithĩtie ciana citũ mũno rĩrĩa arĩ MP. Thaa ici rĩu nĩ CS atũreheire affordable gũkũ aratũrehera affordable thĩingĩ mwena ũrĩa aratũrehera thoko haha. Ũtigane na CS witũ piũ na CS nĩ wa maendeleo na CS ndarĩ mbara na mũndũ CS arutaga wĩra wake endeire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri rĩu na thirikari cia mabũrũri ma Rwanda na DR Congo nĩ ciĩkĩranĩire kĩrore ngirimiti ya kũnina mbara ĩrĩa yoete makĩria ma mĩaka 30 ũiguithanio ũcio ũkinyanĩirio nĩ atongoria a mabũrũri macio merĩ Paul Kagame na Felix Tshisekedi wa DRC mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkĩrirwo wĩira nĩ President Donald Trump na mũrunawe wa Kenya William Ruto na mũtongoria wa kana wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ aiguithania anene harĩ kũnina mbara irathĩro rĩa DRC oima gĩikaro-inĩ kĩu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Trump augĩte gũkinyanĩra kwa ngirimiti nĩ ũhotani mũnene harĩ kũnina ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri wa DR Congo. Today we commit to stopping decades of violence and bloodshed and to begin a new era of harmony and cooperation between the Democratic Republic of the Congo and Rwanda. So this is a special occasion for a lot of reasons, but number one is it's our first occasion in this building using it for peace, and it's all about peace, and it's a great honor, and Marco, you've done a fantastic job in getting it ready, but it's a spectacular building, and we all appreciate it. And very importantly, we're settling a war that's been going on for decades with millions and millions of people killed, and these two gentlemen spent a lot of time backstage talking to each other and over at the Oval Office. We were at the Oval Office together. It was beautiful, and I think it's just a very important day. Riboti tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro na njĩra nguhĩ tũkũrehere ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 2 rũcinĩ no rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Twambĩrĩrie kĩharo-inĩ kĩa Moi thĩinĩ wa kaunti ya Embu kũrĩa kĩrabu gĩa 3KFC na kĩrĩa gĩthakaga thĩinĩ wa ligi ya ngathĩ ya kerĩ ya NSL rĩu nĩkĩo kĩnyitĩrĩire namba 2 thĩinĩ wa mũrũgamo wa ligi ĩno thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa mbao 2-0 magĩthaka na kĩrabu gĩa Kibera Black Stars. Anthony Ndwiga ararĩ kĩharo-inĩ kĩu na arahũndũka na riboti ĩno. Rĩu timu ya mũbira ya 3KFC nĩ yakaire mũrũgamo wa timu ya ligi NSL kwa matandũkĩte timu ya Kibera Black FC ngũru 2-0 mechi rĩrathakĩrwo kĩbarũrũ kĩa Moi Stadium karĩ gatarĩ ga kiumia. Anake a Francis Chege maratonyire mechi ĩno maina kĩeba kĩnene kuona wikendi makwa matandũkwa nĩ Sony FC ngũru 1-0. Nwate kwa ukarabati na kurunga mavetia mao na kuthikiria mawoni ma kochi wao ndaikari ya gatano mubira wa mbere ya Captain Dante na Tamaregu na arainaine neti ya Kibra na kuvira maondo kwa Mainguru 1-0. Kibera Black FC nao marekera kio na ukwama na mashambulizi ma timu ya 3KFC Nwate matinona umithio ndaika ya muthia ya gipindi kia mbere ya referee agekera virimbi gatagatĩ ka miromo Alex Mwalimu aratuma mukwanju na kuingiria ngolu ya kairi. Nwate gipindi gĩa kairi FC maracokire Maiguru na ngolu 2-0 guko marathi na kwa manyinyite defense yao nginya ndaika ya 90. Rĩu 3KFC nĩ hakaire ligi ĩno maina point 21 kwa mathakĩte mechi 11. Tuva wa mathako kuma kaunti ya Embu betagwo Anthony Ndwiga. Kuma hau tũmũrĩke maumĩrĩra ma ligi nene ya Ngeretha kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United kĩranyitirwo draw ya gũbungana bao 1-1 nĩ kĩrabu kĩa West Ham na kĩrĩa kĩnanagio ta The Hammers. United nĩo marambire gũbunga ndagĩka-inĩ ya 58 kũhetũkĩra mũthaki Diogo Dalot. Ĩndĩ West Ham marakombora bao ĩno ndagĩka 20 citigarĩte na mũthia timu ici cierĩ ciragayana pointi 1-1. Rĩu Manchester United marũgamĩire namba 8 mena pointi 22 thutha wa ngucanio 14 guko na West Ham makĩrũgamĩra namba 18 na pointi 12. Back for Casemiro, it's deflected, it's Dalot! Manchester United breakthrough, courtesy of Diogo Dalot. Bit of luck about the way it came to him. Irving's corner flicked on and off the line, the rebound's in! Songutu Magassa's first West Ham goal has drawn them level at Old Trafford. Asante. Ugu nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inooro FM. Nĩguo kũhũrana na ũme, thrips, tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũgũmagĩra mĩmera ta waru, nyanya, mboco, gĩtũngũrũ, kabici, hoho na matunda, kambuni ya Green Life nĩ makũreheire Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ĩno ũhoti wa kũnina tũtambi tũtũ kaimana na gũtigĩrĩra atĩ mũmera waku nĩ wakũhe maciaro marĩa we ta mũrĩmi wĩrĩgĩrĩire. Billionaire ĩthimagwo na gĩthimi kĩa 2.5 grams harĩ lita 20 cia maĩ hamwe na mililita 3 cia Integra ĩrĩa nĩyo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa ĩno. Billionaire 500 WP ĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet iria cia hakuhĩ nawe na ithimi cia kuma giramu 25 nginyagia kilo 1. Green Life, your growth, our growth.
wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe. Gwendaga gwethana mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Nyokabi kamũira tũthiĩte barabara-inĩ. Ũmũthĩ kwĩna graduations katha wa katha. JK Watt ina graduation ũmũthĩ ya code wrong. Na Mount Kenya University ona ta ina graduation ũmũthĩ. Kwoguo rĩu maũndũ nĩ kusikana. Rĩrĩa twambe kamũiro he handũ ũhoro wa Royco. Na Royco rĩ ithuĩ tũkũmahe twendete twĩkeneire tondũ irio nĩ ikũgĩa ratha, irio nĩ ikwagĩra, mũcamo nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda we watua kũruga ũmenye atĩ rĩu no ũhote kũruga na sachet ya ciringi 10 tu ya Royco mchuzi mixer. Rĩu kwĩna Royco ĩrĩa ĩgũgũteithĩrĩria we na nyũmba yaku mũikare mũrĩ andũ akenu. No ririkane hau kabere tũragũraga cube ĩmwe 5 bob. Rĩu kwĩna Royco mchuzi mix ya ciringi 10. Hĩndĩ ciothe ũragũra kana ũraruga irio ciaku ũcicenjie mũcamo ciĩkĩre mwago ikenererwo na nĩ irio ta gĩtheri, matharũ, ngima, oro ũndũ ũmwe na chipsi. Rĩu gakima gaku kaige hau ũguo nĩgetha ikorwo ikĩrĩ na beef stew na Royco mchuzi mix nĩ tũmaga irio ciaku igacenjia na mwago kuma ciringi 5 rĩu nginya ciringi 10 nĩ ũgũkenerera. Na tũrauga ũmũthĩ arĩ Dithemba tarĩki 5 megũkorwo mekũrĩa Meru nĩ Gakoromone kũrĩa megũkũrehera mwago wa Royco mchuzi mixer. Na ũcoke ũririkane atĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 6 watakuwa Karatina soko. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Nĩgũkũrĩte nĩ gwethana na mũndũ wĩtagwo Tyrus kuma kũrĩa kaunti ya Nairobi. Yes. Twambe tũigue ũrĩa arauga. Tyrus. Yes, Jeff. Good morning, sir. Good morning to you. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Twĩhana Nyoks wa Kata. Okay, mũgeithie mũno. Tyrus, good morning. Good morning, Nyoks. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarĩria nĩkĩ bũrũri wothe wa Nairobi wararakwo ũguo atĩ mwauga tũtigũikaria ngari Nairobi. Ona ndĩrarigirwo ũhoro ũcio ũraumire kũ mũno. Kũragĩtuĩkire nĩ mbunge yahĩtũkirie ya kaunti ya Nairobi. Mbunge kĩrĩa ĩrahĩtũkirie nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tariff and pricing policy. Right. Ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa watho wa County Government Act section 120. Yugĩte atĩ thirikari cia county itanahĩtũkia watho wa finance bill ikorwo cina tariff and pricing policy ĩrĩa ĩroraga maũndũ marĩa thirikari ireka bei yamo nĩguo angĩkorwo nĩ kũheana parking ĩkerwo bei ya thirikari kũheana parking ĩyo nĩ ĩkĩrĩte bara, matawa na kĩ
thirikari ĩhũthĩrĩte mũigana wa mbia cigana thĩinĩ wa gũthondeka tarĩu tuge parking ĩmwe. Koguo ũcio watho nĩguo ũrahĩtũkirio. Rĩu watho ũcio nĩguo ũrauga rĩu atĩ thirikari ĩrahũthĩra kĩndũ ciringi 520 thĩinĩ wa gũthondeka parking ĩmwe. No ti kuga atĩ thirikari ĩrarĩhia parking ciringi 520. Kuma hau nĩguo rĩu finance bill gũthondekwo. Na no njĩre mũikari wothe wa Nairobi na mũndũ ũrĩa wothe ũrĩũkaga mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũtirongerera magoti ma parking kana ma business permit. Ũndũ ũririkane rĩu ningĩ warĩkia hau rĩ, nĩ ũgũka ningĩ ũkĩyũria atĩrĩrĩ, parking ĩno ĩmwe rĩ, no ngĩkĩhũthĩkaga rita rĩmwe thĩinĩ wa mũthenya? No ũgũka na ũige ngari yaku hau Nyox na ũthiĩ wĩke shopping yaku, thutha wa ithaa wehere, mũndũ ũngĩ nake oke eke atĩ aige ngari. Koguo nĩ tũramenya gũcokia ciringi 520 iria tũhũthĩrĩte gũthondeka parking ĩyo rĩ, tũtiranindi atĩ mũndũ oke acirĩhĩre rita rĩmwe. Koguo thirikari ya Nairobi County nĩyo ya mbere gũthondeka tariff and pricing policy. Ũyũ nĩ watho ũkoretwo ho kuma County Government Act ya 2012, hiyo ni miaka 13. Na Governor Johnson Sakaja niwe wa mbere guhota ati guka na agekira tariff and pricing policy. Na riu ni mweke wa andu a Nairobi kuoya document yo ku interact nayo na kugia idea atiriri. ABA ici tuka kuri hari. Tuka kuhuthika atia. Mundu uyu agiuka kundihia undu hindi yo ingi turaugaga parking ni 300 kina nĩ 7,000 no hatirarĩ na basis. No rĩu hena tariff and pricing policy, rĩu nake mwananchi nĩ aragĩa chance ya ku-interact na thirikari akamenya ĩno twĩkaga ũndũ wao. Na ũngĩingĩra thĩinĩ wa policy ĩyo nginya nĩ kuonetie ina tables atĩ haha nĩ tũrokaga cost ĩno nĩ ya matawa, ĩno nĩ ya kũrogota gĩko, ĩno nĩ ya gwĩka atĩa igoka ciothe cigacoka cikagayanio twina parking 17,000 thĩinĩ wa Nairobi, gũtwagayania na cost ĩrĩa yothe tũhũthĩrĩte o parking tukona tũhũthĩrĩte ciringi 520. Rĩu koguo mũndũ wothe akamenya arĩhagio kuma na watho ũrĩkũ na arĩhagio nĩkĩ. Hi ona kĩũria kĩrĩa tũrorania andũ maroria atĩrĩ to tũkoraga wakorwo nĩ parking nĩ kamburo nĩ ciekĩrirwo nĩ ikoretwo kwa ihinda ciringi 520 karĩ kĩerũ kĩrekĩrwo kana nĩ karaini karĩa gacoragwo mũnene. Ĩno nĩ costing ya kĩrĩa ciothe. Ũndũ ũririkane nginya ona ũgĩũka hau harĩ ona rabi na kĩ na ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa Nairobi thĩinĩ wa CBD especially nĩ ũkuona kamburo iria cirathondekwo na matawa indo thaka mũno na ngwĩciona Kenya nĩ mahotete gũkorwo maki-express gĩkĩono kĩao nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau ũguo. Koguo ona ũngĩingĩra harĩa bado nĩ ndĩrakwĩra kuonio mĩtaratara yothe ngwĩcia item ta 10 ũguo iria cironania nĩkĩ kĩrekwo costing nĩ thĩinĩ wa kũrĩha mũruti wa wĩra, nĩ thĩinĩ wa security, nĩ thĩinĩ wa matawa marĩa mahũthĩkĩte, ũhoro wa gwĩkĩra rami ĩyo angĩkorwo nĩ kamburo ũguo na igoka yerethete. Ũguo na njĩra nguhĩ parking ndĩrongererwo kuma ciringi 300 nginya 520. Parking ndĩrongererwo, parking ĩgũikara o ciringi 300. No na indo icio ingĩ ciothe nĩ business permit, nĩ housing, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe thirikari ya Governor Sakaja ĩrongerera thĩinĩ wa finance bill. Ona kĩmwe na andũ a Nairobi no maikare makamenyaga ũguo. In fact Jeff no ngwĩre atĩ ũndũ wa policy ĩyo, ũndũ policy ĩyo no ĩrera andũ, no ĩrera thirikari cikare ningĩ cirore kũringana na mĩikarĩre ya andũ. Ũndũ tarĩu ũngĩũka ũgĩtarĩ andũ thĩinĩ wa CBD ũcoke compare na Kĩbera kana Mathare, mĩikarĩre ya andũ acio ti ũndũ ũmwe. Koguo policy ĩyo nĩ ĩroka nginya ĩkauga mũrore hĩndĩ ĩrĩa mũroka gũceta mbia iria mũkũrĩhia andũ, mũrore nginya mĩikarĩre ĩyo. Na nĩkĩo tarĩu ũka kĩndũ ta business permit, finance bill ĩrĩa ĩgũka nĩ tũĩ atĩ nĩ tũranyihia mbia cia mũndũ kũruta biacara yake thĩinĩ wa informal settlements citũ, nĩguo andũ acio mahote gũkorwo me empowered, nĩguo ona nĩ mahote kũrĩha magoti mau na magĩe services ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũrĩhĩte magoti. Koguo na nĩ kũnyihia indo nyingĩ tũranyihia. Harĩ na kaũndũ hihi ngwenda ũtũrorere o gĩthiangaga. Ndĩramenya maũndũ maku nĩ ma kũrĩhia maũndũ ma kũrora parkings na andũ ũtwethere mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩre maũndũ ma woi wa takataka Nairobi. Tondũ takataka nĩ tũrandĩkĩrwo o rũci ta rĩu kũrĩa Marigiti
o rucini tutiagaga message ya matakataka backstreet nyingĩ tutiagaga gũtũmĩrwo mbica cia takataka na andũ ũguo twethere mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ macio megiĩ ũtheru wa Nyairobi atwĩre nĩkĩ kũrathi na mbere. Nĩ ngũmwetha no nyende kuga atĩ ũndũ no ngĩikaraga thĩinĩ wa council ya chief officers twĩna mĩtaratara ĩgũtigĩrĩra atĩ Nairobi nĩ yathera na atĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩu na ngwĩhoka andũ a Nairobi thutha wa mweri kana mĩeri ĩrĩ nĩ mekwambia gũtũmĩra mbica gũkwĩra atĩ Nairobi rĩu nĩ rĩkĩtie gũthera biũ. Ĩyo nĩyo priority ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa tuoya magoti manyu, ĩyo nĩyo priority ĩmwe tũrekĩrĩra mũno atĩ gũtigĩrĩra mũciĩ wa Nairobi nĩ wathera ũndũ nĩguo gateway ya Kenya yothe nĩguo wĩ ũthiũ-inĩ wa Kenya yothe tũgũtigĩrĩra ũhoro ũcio nĩ ũrekĩka na nĩ no ngwĩre twĩna mĩtaratara ĩyo. Hihi ũtanathiĩ rĩ ingĩpaki ngari yakwa Nairobi County thiĩ harĩa mũtambo-inĩ ndaĩrwo ndĩhĩre nĩ njokaga ngaumwo thutha nĩ anake makoragwo kũrĩa parking-inĩ makauga marenda cia maitho nacio ũmũthĩ ũyũ ingĩaga kũmarora ningĩ rũciũ ona ngari yaku ona no makwĩre atirĩ parking hau naho hegũcoka haikare atĩa mũnene? Ngari yaku warĩhĩra na kũingĩra mũtambo-inĩ kanya star 647#. Yes. Thaa ici nĩ na ngwĩciria ona andũ arĩa megũkorwo me Nairobi kuma tuge ona Monday no nĩ tuigĩte mĩtaratara ĩyo ya kũingata imwana icio ciũka ningĩ gũcoka thutha magakwĩra cia maitho ũndũ wa security na kĩ na no me hau koguo no marĩũka gwĩka ũndũ mũru ngari yaku ũndũ ndũnamatigĩra kĩndũ. Ũhoro ũcio nĩ tũrorete ũndũ thĩinĩ wa mbia icio tũrauga atĩ tũratara cia kũ provide parking nĩ twĩkĩrĩte hau nginya security na nĩ tũgũtigĩrĩra mũndũ wothe wa Nairobi hĩndĩ ĩrĩa woka na wa park ngari yaku na warĩha thirikari ya kanjũ kũringana na ũrĩa yagĩrĩire kũrĩhwo ngari yaku nĩ ĩgũkorwo ĩna security. Na ũhoro ũcio no ona ngwĩhoka next week mũno ũhoro ũcio no mũkahũrĩra kũnjĩra nĩ mũronire ũhoro ũcio ũgĩkĩka atĩ security nĩ ĩgũka yongereirwo thĩinĩ wa kĩrĩa icio na kũingata vijana aya moka magetwo parking boys ũndũ no mathiga security na kũrehe insecurity. Thank you very much. Twacokia ngatho mũno. Thank you mũno Jeff. Asante ũgĩtinde wega. Ũndũ ũmwe. Asante. Ndikwĩraga twagĩthomaga na andũ arĩa mũno thirikari-inĩ tũkarega kũndigua twambe tũikĩria hanini mũthikĩrĩria ũngĩkorwo wĩ Kiambu Road ũngĩkorwo wĩ Thika Road ũngĩkorwo wĩ kũrĩa Mombasa Road ũngĩingĩra kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Lang'ata Road ona kũrĩa gũgwĩtwo Jogoo Road tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 tũkwendaga kwamba gũthererio ndeto icio ciĩgiĩ parking kana nĩ ciringi 500 ma twendi kana nĩ ciringi 300 na nĩ twakĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Tiras ũguo tiguo kũrĩ nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 37 hĩndĩ Kenya behiũke moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Lea. Mutu wa ngima ti ũngĩ mutu wa ngima nĩ Lea. Mutu wa ngima nĩ Lea mũthikĩrĩria na ũthĩĩtwo nĩ New Palea Millers magĩkũrehera mutu wa ngima ũrĩa twa Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mutu ũkũnyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ kũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama ĩna mũcamo mwega nĩ njoro na ndĩrĩ na ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga nurturing the world. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour one mutu wa kuma New Palea Millers ni ũkũhota gũkorwo ũgĩthĩĩre wa mutu ũyũ kana ũkĩenderio mutu thĩinĩ wa matuka maitũ wholesale ũrũmwe na nduka ciana hau hanyu gĩcagi mũthikĩrĩria ni ũkũhota gũkorwo ũkĩgũra mutu ũyũ na nĩgetha tũikĩrie mũthikĩrĩria nĩ ngũgũthũka kwa Green Life nĩgetha nyoka biũ kĩa tũtware kwa andũ megwĩtwo Royco. Green Life Crop Protection nĩ marĩ na optimizer ĩno ĩkoragwo ĩrĩ biostimulant ĩkoragwo ĩkĩninĩra mũmera waku meciria maingĩ tarĩ gũtarĩ na mbura kuma kũhandwo gũkũra mũmera ũkorwo wĩikaire wega ũnine meciria maingĩ ĩno ĩtagwo optimizer kuma kwa Green Life. Green Life yakũrehera optimizer we mũrĩmi nĩwe ũgũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũgũbangana nayo na ũririkane atĩ optimizer nĩ ĩragũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩhe mũmera ũcio waku riri na kũnyihanyihia meciria maingĩ ma mũmera. Green Life Crop Protection, your growth, our growth. Ũhoro makĩria nĩ 0797 09 0395 0797 09 0395
96 turuge pika kama wewe mimi na pika kama mimi leo ni ukwenda family yaku ikenera irio ciaku makaiguaga indo ciothe riria mararia ati mama nitakula chake kitamu sana ni ukwenda ria wina mambura ageni aku na umakenera irio ciaku leo tukwenda guciikira mucamo nigetha onayo utwike ati we umwe wa aria megutwika ati ni marakorwo magikenerera na matwike ati matina twika agutigwo na thutha haria hothe uri hapa ndio tunakwambia we uguthie dukaine ucoke utwike ati ni wakorwo ukigurira kindu gigwitwo Royco sachet ni ukugura Royco sachet nigetha ona maundu maku makorwo makiagira no ririkane riu ni shilingi 10 peke yake hau kavere turari na ga cube karia turagura shilingi 5 no riu mwena uyu ngiru kwina kau ka Royco mchuzi mix ga 10 bob peke yake unapika mbosho ama ni githeri na chiposi uweke Royco kidogo usikie utamu unaona madhalo ni ukwenda ka beef stew ni irio irikuraruga ni kamucere ni kamukimo riu turakwira withondeke na irio ciaku igie mucamo riu we tugakwira ati ni makoretwo magicera maturana taru umuthi ari Friday mekure mwena wa Meru tugaga bantu ba Meru muga kaere riu mekure gakoromone thoko kuria megutwika ati ni mekureheire mwago wa Royco mchuzi mix rocio rurakia wako kule kwetu Nyeri Karatina ugoka we muikari wa Karatina ucajamurwo uheo iheo kuma kuria kwa Royco no na winukie na iheo mwaki Royco mchuzi mix pika kama wewe nä thaa igä itigarä ndagika 20 muthikiriria wigwatire mbeca ciringi 1,000 na ciringi 1,000 uguciona kuria gwa star 236*2 hash na nitwendaga gukwira atiriri mbeca mundu uria urathaka uthakaga ni tondu wa gukorwo ni wibangite ni warika maundu maku mothe na ni warikia kuona ciringi cia kuigana rimwe ici nicio uguthaka nacio hinya star 236*2 hash star 236*2 hash uhote gukorwo kiingira kuria gwa Changamkia Krisi nitugukorwo tugita mundu wi haha tumuri horo wa ciringi 1,000 twamba guikiria twina Wambui wa Muturi Ugima wa mwiri nä ihinda rä a kå menya na gå taå makiria uria twagä kurora mä rä itå muthenya umuthi tukurora chronic kidney failure kana uhoro wigie ati mundu ni akoretwo na murimu wa higo kahinda karaya ati no afatare dialysis kana guthambagio kana no afatare transplant uyu nake tukumurora atia urologist Dr. Muigai hamwe na ithui muthenya wa umuthi ndakwithio ringi muthikiria wa Inoro FM ni Dr. Muigai Mararo daktari wa njira ya mathugumo kana consultant urologist kuma mwena wa Thika Equity Afya Clinic ya mwena wa Thika hamwe na mwena wa Bairi umuthi muthikiria ndia twario kindu gitagwo chronic kidney disease na turauga uhoro wa murimu wa higo kwa kuruta wira uria utheremaga gwa kahinda kanene muthikiriria murimu uyu witagwo chronic kidney disease ukoragwo na stages ukoragwo na stage 1 kinya stage 5 uguo ni kuga ati ni murimu ukuraga gwa kahinda kanene muno ugikauma stage 1 ukinya stage 5 na wakinya stage 5 tugaga ni wakinya kindu gitagwo end stage kidney disease na ni ukoragwo mundu ni ambia guthambio higo kana kindu gitagwo dialysis kana ukaigua ni arafatara kuheo higo ingi ni gitagwo kidney transplant niki gicungagiriria kana niki kirehaga thina uyu maita maria maingi na gitumi kiria kinene muno thiini wa thi andu aria aingi muno mena kindu gitagwo chronic kidney disease ni andu mena murimu wa sukari na andu mena murimu wa pressure kana gutengeria thakame mirimu iyo yeri ni ikoragwo icungiriirie icunji kiria kinene muno kia andu aria mena murimu uyu wa chronic kidney disease kana higo ciao igakorwo itiraruta wira wega maundu maria mangicungiriria ri ni maundu maria mangikorwo ni marathukia either higo cio cienyewe ta mirimu no ukorwo na murimu ta wa TB ya kidney higo ni igiaga kinya TB ugikorwo wina TB ya higo ri ugie na TB ya higo cieriri ni iguthukia he mirimu ingi ta murimu itagwo lupus na no uthukie higo ciao aikorwo he handu mathugumo mahingitwo ri for example ukorwo ati wina murimu wa muthiori muthiori kunene kana cancer ya muthiori gwa kahinda kanene mathugumo matikoretwo makiuma ni mambitie gucoka na iguru magathukia higo aikorwo wina kindu gitagwo kidney stones mahiga macio na muno mahinge mathugumo na mathukie higo ni kuri andu makoragwo na cancer ya njira ya uciari ni itagwo cervical cancer andu makoragwo na cancer ya nyungu ya mwana uterine cancer kana ringi ona no ukorwo na cancer ya njira ya kioro kana ya mara ni itagwo colon kana rectal cancer iyo gakorwo ni ithiete ikahinga njira ya mathugumo ri maundu macio mothe ati mathugumo maku ni makoretwo makihingwo gwa kahinda kanene ri ukoraga higo ciaku ni iraga kuruta wira gwa kahinda ukagĩa na kindu gitagwo chronic
kidney disease. Na nä tårauga atä å gå kä gwa kahinda nä å ranogerera må no, å raigua nyama nä iragå tura må no, appetite ndå å raigua hihi å gå tahä ka. Maå ndå macio mothe na magå rå kwambia kå imba, å gä å kä ra kä roko å gakora magå rå nä maimbä te. Maå ndå macio mothe nä marä hagä ra kä må rimå å cio wä tagwo chronic kidney disease. Nä Dr. Muigai Mararo kuma Equity Afya Thika wa mwena wa Bahiro. No aigua horo na haha ndinoge nä njiguaga ũkĩnjũria atĩrĩrĩ, Wambui mũndũ arutwo higo ĩmwe nĩ egũikara muoyo oro wega na arute wĩra oro wega, icio ciothe nĩ ngũthiĩ gũkũmathĩra niĩ kagũrũ gaka gakwareke gathiĩ gũkora ma specialist matiganĩte oro ndũmwe na nginyagia mathibitarĩ matiganĩte nĩgetha we na niĩ tũteithĩke ndeto-inĩ cigĩmainĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo twĩ naguo tũgacokagĩria Mwathani ngatho. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eho nĩ twaingĩra mweri wa Matharau. Oyo Samuel Matharau wa harĩa kĩrĩa Gatura. Acha ti Matharau ũrĩa wa Gatura buchari. Borithi cia barabara Matharau marĩ gũkorwo namo. Rĩtwa nĩ twaingĩra thigũkũ. Wakorwo na gakari kanini rĩ ũrarũgamio no kero ige kando no horie. No mane cebi. To nĩ ũramenyeka ona ndũrĩ kĩndũ nĩ ũrĩa gakari kahana. Ndio ũhihinyanĩtie ciana haha thutha. Mũgĩthiĩ thigũkũ. Ta nĩ hĩndĩ karathambirio wakagũrĩte tu wa gũthiaga thigũkũ tondũ mĩonere yaku ya mbeca rĩ na rĩngĩ ũrĩa ũrakũrũgamia na gakũiga kando ndarĩ nginya gĩciumĩre nditũ gwake nĩ gĩciko. Ona ndoĩ ũrĩa ciuma. Ona ndoĩ ũrĩa yumaga. No nĩ arakwĩra ndĩrĩ magũrũ. Na gũtinda akĩmĩthiũrũrũka agĩcaragia mahĩtia. Ndĩrĩ sigino. Wandaro no ngĩgũra ngari njerũ haha no umĩre bara ĩkorwo na mahĩtia. Nĩguo ngwenda kwarĩria thigari. Tumarĩrie. Tigai gwĩka athuri Matharau makuĩte atumia ao. Mũthuri nĩ aiguaga so intimidated. Nĩguo. Ate mzee ni gari aina gani unaendesha? Ndio kuita. Na wewe acha na watu hapa kama ni gondoro. Uri wajika uguo ni kimuthigari. Gũgwĩka Matharau mbere ya family. Mbere ya ciana. Ona to macio na thigari ciciĩraga andũ mũciĩ mahĩtia. Njoya ũhũrĩre thutha wa nyũmba. He mũthuri tuonire aikĩtio buti na Kenyatha. Wajikira ngari na ndawe. Kayo we atari mũndũ rũme. Tiga no uniform yohetwo rĩ. Na nĩ ya thirikari ti yaku rĩ. Aya. Niko heo. Ĩni. Tikugura maguraga. Ko. Matinagio mũcara-inĩ. Unaona ke urathurutia. Aga kofia ni akupewa akaguthithia guoko. Suruali ni akupewa akaguthithia kuguru. Hata kiatu pia. Na Paul Makenguire. Reke tutige kuga tarĩ othe tuge nĩ amwe. Nĩ ndĩreriria mebara rĩu thigũkũ-inĩ. Amwe ona o ti othe kũrĩ o ega matikareke tuĩke andũ Matharau. Rĩngĩ wĩna gakari gaku ũkuĩte mamu wanyu, baba wanyu, mũtumia na ciana na wĩrutanĩirie mũno gũtwara ngari bara reke ngwĩre. Koguo tũtuĩke reasonable. Mahĩtia rĩ nĩ marorwo. Nĩguo no mahĩtia marĩa manene mũno ngwenda thigari nyitanĩre rĩ nĩ gũteng'eria ngari. Tondũ ningĩ igũteng'erio mũno tũkore mũcere ũtanahwa. Tiga ningĩ rĩ ona hwainĩ wakinya rĩ angĩkorwo ngari yakwa ĩrathiĩ kahora rĩ tiga kũmĩrũgamia ũkĩnjĩraga huhĩre tũindo na rĩngĩ nguĩte pasta na kũrĩa mũciĩ twarĩa rĩ nĩ ngũhũrĩte ngirathi igĩrĩ cia mũratina na ndirĩ mũrĩu. Haya wacoka wanjĩra huhĩrĩria yako bro. Ngirathi igĩrĩ cia mũratina ndũrĩ mũrĩu. Ndirĩ mũrĩu. Ũrĩagwo nĩ cia gũthĩa nda nĩ cia gũthĩa irio. Mwana ona muthuri ukoete mucie ekugite atiriri Mwathani rathima irio cukũrĩa na kĩrĩa tũkũnyua nginya mũratina nĩ ũkũhoeirwo wagicoka wanjĩka Matharau ndige mũtumia wakwa ũtukũ na ciana na rĩngĩ ndĩ mũthuri mũkĩgu gũtirĩ thĩinĩ wao ndĩrabundithĩtie gũtwarithia ngari. Ndĩratukĩrĩirwo mũthenya ũmwe rĩbutio kiuma ndĩia ndĩratukĩrĩirwo ngiuma Kesha rĩu ndahunjia rĩ ndĩrakiuga nyinũke nĩgetha rũciũ ndoke kwa Inoro ũrĩa ngĩũkaga Saturday rũcinĩ twĩna mwarimũ mũcwe gũkinya harĩa kabete rĩ ndirakora ngari jamu ĩrĩa ĩ hau nĩ nene niĩ ndiroĩ nĩ yake nĩguo ndĩronire thigari hena tũnyamũ tũramenũka ũũ niĩ ndiatuonete rĩngĩ ndĩrarigwo kwa mũthĩ thigari cieciria atĩ nĩguo mũtumia ũmwe arokire kũndehera aranjĩra teremsha kĩo ndaikũrũkia gĩcicio aranjĩra Ngai karĩ Wandaro ndĩramwĩra ĩ nĩ niĩ madam aranjĩra tũrarora rebi tondũ rĩ nĩrĩo ithaa rĩao makiuma kũnyua
ndemera marore ipio na mumakanie mumere matikanywe na matwarithie ngari matigakue na we na marorare muriu nie kuma guciarwo gwakwa ndie ndaturuma njohi we kona matuini nie nĩ nyuĩte uguo wiki ti kuiganu Paulo ndukanamene mũrĩu wĩcirie atĩ nĩwe wa Jehanamu tondũ mehia nĩ mĩthemba mĩingĩ thengiũ ndaro na kwa Jehova gũtirĩ rĩhia na kehia ithuothe tũrĩ ehia o mũndũ nĩ ahere make thigari nĩ igĩtũrore wega na matige matharaũ tondũ nĩ andũ a bata mũno na nĩ amwe ti othe thengiũ ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro. Halo. Wĩ mwega? Wĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Kuria. Kuria. Kuma kwa Inoro. Mbia citũ nĩ nginyu? Nyanginyire biũ. Nĩ nginyu Wĩtagwo ũ? Mbĩtagwo Mandrin. Mandrin? Mandrin yũ? Kareminyaga. Mandrin Kareminyaga. Kawĩ Embu? Ni Embu. Wĩ Embu kũ? Mbere North kana wĩ mwena ũrĩkũ? Kana Runyenjes? Embu County, Kirimari Ward. Kirimari Ward. Haya, mbogeithio nĩ Nyokabi haha agĩkũria cia 100,000. Madrin. Nyokabi. Good morning, uri mwaro. Nĩ mwega mũno. Ndakena nĩ gũkũigua rũcinĩ nona wĩ mũcanjamũku. Kabisa kabisa. Nona nake Ngai nĩ aririkanaga andũ na mambura. Mũno mũno. Rĩu Kirithimathi ũmĩbangĩire atĩa? Kirithimathi nĩmĩbangĩire gũthiĩ bandũ. Gũthiĩ bamĩrĩ yakwa. Ũthiĩ ũgakene. No tĩ mũno. January kwĩna feast. That is nice. Ithuĩ tũrenda gũkwĩra congratulations. Na angĩkorwo nĩ cia gũgũteithia nginya gũkena Kirithimathi na tũtigie cia bithi Januari tuge Ngai arogathwo. Asante. Wĩkaga atĩa Kirimari Ward? Nĩ kawĩra tundutaga. Wĩ nĩ kawĩra ũrutaga? Gĩtinde wega na ũgeithanie. Asante sana. Thank you very much. Ucio nĩ Madrin Kareminyaga 100,000. Twina mũndũ ũngĩ wa 100,000 mũthikĩrĩria ikara wĩbangĩte wega. Gũthiĩ kuo nĩ *236*2# *236*2# uhote gukorwo gicokia ciuria huthu muno ucoke uhote gukorwo ukiri na mbeca muthenya wa umuthi. Riu ni thaa 1 ehitukitie ndagika 51 umuthi ni muthenya wa Friday. Hari rwimbo rwi haha Nyokabi etitie na funjo muno. Johnny wa Fontless.
Tumwitaga Wanja Sali rwimbo rwitagwo uguo ruretwo ati ndicamithagia wendo ni rwimbo rwega. Riu reke tuthie gwa Sifao Mobility muthikiriria nio makwendageria Toyota Hilux na Sifao Mobility monanagia horo wigie gutura horo wigie gwikorwo ngario igitiria maundu maingi na ni ngari ungihocia hario na ni ikoragwo na hinya muingi muthikiriria na toguo tu igikoragwo igithondekerwo guku kana hihi assembly ikagirwo guku gwitu Kenya na riu mundu wothe ukoragwo na Toyota Hilux kuri na ndeto njega kuma gwa Sifao Mobility. Ungiingira gwa Sifao Mobility ni kuri riu na kindu kiretwo Toyota Hilux owners na tokumita Toyota Hilux owners muthikiriria turamita Hilux owners club campaign. Aina ndora makoragwo na ngari cia Toyota Hilux muthikiriria nimegukorwo magithondeka kirafu kiao na toguthondeka kirafu kiao makamukira offers cia mwanya horo wigie motungata na offers cia mwanya thiini wa spare parts kane breki kane ki na muthenya wa rucio ni gugakorwo kwina kirugurio kia Hilux Owners Club campaign igikiambiriria ni ngari riko ukwenda kane double cab kane single cab muthikiriria we murubuye na njira njega ni andu a Sifao Mobility. Tukiingira gwa Sifao Mobility branch yao uhote gukorwo ugiteithika na kamuira nyoka fia turite cia Naivas reke twabe tuthie kwe muhia wa maina tuigue cia kuria kwando megwitwo kana tutware Naivas kwaja tuguthie Naivas o riu tondu riu ni guo gukiagiriire turaugire riu mambo ya sikukuu imekaribia na mathigoko makuhireirie riu turauga Naivas Kikwetu ni uthio teogeka shopping ni umenyete mwago wa shopping ni umenyete mikahoro iria ikuo kwa Naivas yambiriirie tariki 1 na igakorwo ikirikirira tariki 12 itena ria mbere tuingire kuma tariki 13 nginya tariki 24 itena ria keri. What is cooking kuma tariki 1 nginya tariki 10 ni mbuzi kila siku, kila supermarket, kila Naivas. Riu turakwira atiriri Naivas ni iheo mikahoro mama na ni wega umenyete tureka shopping tukihudira Naivas loyalty card. Ni uthiete ugeka shopping nayo ukarora ma fridges ukarora wakorwo ni TVs wako ni cookers we urenda ki ni indo cia kuria gukire na indo fresh foods matunda guo wakorwo ni nyama riu ni indo iriko urabatara riu guku o sherofu ni mwago o sherofu ni mwago na turakurikania ati shopping tureka na loyalty card ni wiguite kwina ngari ya kuheanwo na kwina nduthi itarathira na niwega tukwire ati riu we wike shopping yaku kure Naivas supermarket na ririkane ati ni mari na mwago munene muno sababu they are opening their newest baby shops riu theke ngwire twana turia turoka kwa Naivas ditarire ni tuinge hamwe kwina Naivas Tattoo City Naivas watu wagashie good morning kwina Naivas Magadi kuria mall ni ya Naivas oro ndomwe na Naivas mihango na icika hinguro kuri tariki 9 mweri utukire ne kiumia tuthiete no ni kuri nenge nene muno iria ikuria athiriva ikahingurwo tariki 11 mweri oro uyu riwe uka wone deals mwaki ukihudira loyalty card yaku. Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya Kikwetu. Naivas saves you money. Undu ucio ni mwega na ni undu mwega muthikiriria ni wiguite ici ciegie
kambuni kana nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Sifao Mobility. Sifao Mobility nĩo makoragwo magĩkwenderia ngari iria ngwĩraga gũkũ mũthikĩrĩria. Twanakwĩra ũhoro wĩgiĩ ngari Hilux single cab, tugakwĩra ũhoro wĩgiĩ Hilux double cab, tugakwĩra ũhoro wa 4 wheel, tugakwĩra ũhoro wa 2 wheel, manual na automatic. Na rĩu andũ arĩa meragwo nĩo ene ngari ici nĩ makoretwo mecirĩtio na njĩra njega nĩ Sifao Mobility. Nĩkĩ nĩ mareheirwo Hilux Owners Club campaign, na campaign ĩno nĩ ya gũkorwo ũkĩamũkĩra offer cia mwanya cia kũgũra spare parts cia ngari, kana nĩ brake pads, kana nĩ battery, spare parts iria ciothe ũngĩenda cia ngari ici cia Toyota Hilux kuma gwa Sifao Mobility. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club nĩ ũkoragwo na yaku ya kũrĩma, nĩ ũkoragwo na yaku ya biacara, nĩ ũkoragwo na yaku ya mĩrigo. Rĩu kũrĩ na handũ haretwo Hilux Owners Club. Ĩno nĩ ya andũ arĩa makoragwo mena Toyota Hilux kuma kũrĩa gwa Sifao Mobility. Ũhoro makĩria namba nĩ weno 0800723222. Ningĩ nĩ marĩ namba ya 0719029000. Ũngĩenda kũmenya maũndũ maingĩ thiĩ gwa www.sifaomobility.co.ke kana hiyo thiĩ kũrĩa gwa Enquiry Kenya, enquiry.kenya.sifao.com uhote gukorwo ukirũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega. Gũkũ gwa Sifao Mobility nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na ũingĩre kana ũingĩre thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ kĩretwo Hilux Owners Club. Service iria ũrekĩrwo, spare parts iria ũrekĩrwo iroka na thogora wa kũbacĩrĩra mũhuko waku. Rĩu nĩ thaa 2 na thaa 2 hĩtũki, nĩ thaa 2 cirĩkĩtie kũrũgama, na cikĩrĩkĩtie kũrũgama hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkaribithia Mũhĩa wa Maina atũmenyithie marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri na njĩra nguhĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM, mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo. Tũkwambĩrĩria Kĩrĩnyaga kũrĩa mwako wa thukuru ũrĩa ũrĩrutanaga kothi ya ũrigitani KMTC kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ũrarugũrio ũmũthĩ. Thukuru ũcio nĩguo wa mbere kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga yothe na ũrakwo mũgũnda-inĩ wa eka 6 ũkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma rĩu. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ haroiga tabarĩra ĩyo ĩrakinyanĩrio na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩkĩo NGCDF. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno na nĩ mũthenya mwega kwa Kĩrĩnyaga kaũntĩ yothe, nĩ ũndũ nĩrĩo tũragũkorwo tũkĩrugũria KMTC. Tũgacokia ngatho gwĩ county government ĩtongoretio nĩ gavana wa igũrũ nĩ ũndũ nĩ matuoneire mũgũnda wa eka 6 aba bakuhĩ gwa public works, nĩ ũndũ tũraka KMTC na mbere cia NGCDF icio nayo ministry ya housing matwakĩre hostel nini itarĩ nyingĩ mũno mwena ũyũ ũngĩ wa Kĩanda. Nĩ ũthii wa na mbere KMTC ĩno tũraka nĩyo ya mbere thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, nĩ ũndũ Kĩrĩnyaga is among the 3 counties itararĩ na KMTC na yakĩtwo bakuhĩ na thibitarĩ. Nĩ kaũndũ kega nĩ ũndũ ciana citũ nĩ ikathia practical kwa level 5 hospital. Tũthiĩ Nyĩrĩ kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu nayo yanĩrĩire mĩbango ĩrĩa yarongoreirie kũgacĩrithia honge cia ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Gavana Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga aroiga thirikari yake nĩ ĩkĩrĩire ũrĩmi wa ng'ombe cia iria oro hamwe na kahũa. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩruta ndũmĩrĩri yake gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya kũrĩa Nyĩrĩ. Mr. Speaker, our dairy production has risen from 94 million litres in the financial year 2017-18 to 121 million litres in the last financial year. Dairy revenue over the same period grew from Kenya shillings 4.4 billion to
Kenya shillings 5.4 billion. In the last financial year, the county had a total production of 33.2 million kilos of sherry, valued at Kenya shillings 3.9 billion. The growth in production is attributed to interventions around soil health, but also to the effort our farmers continue to put in the farms. Mr. Speaker, it is important to note that in the last coffee year, Nyeri farmers received some of the best prizes in the country. Ningĩ nĩanĩrĩire itanya rĩa gwaka gĩikaro kĩerũ kĩa gavana akiuga nĩ ikinya rĩkũhonokia mbeca cia mũingĩ iria ihũthĩkaga gũkomborera mũtongoria wa kaunti ĩyo nyũmba ya gũikara. Administration has made investments aimed at improving maternal indicators. The county has also expanded and upgraded maternity units at Nyeri County Referral, Othaya, Mukurweini, Karatina, Mount Kenya and Narumoro Hospital, which will increase delivery capacity and improve privacy, infection prevention and newborn care. According to the Kenya Demographic and Health Survey, Nyeri County had the highest skilled deliveries and was fourth on the antenatal clinics coverage nationally at 99%. Long-term rental and accommodation costs, ensuring prudent use of public funds while establishing a permanent asset that benefits future administrations. Mr. Speaker, honorable members, my office will in the coming year initiate the construction of an official residence for the Deputy Governor. Na kuo kũngĩ a Kenya nĩ morĩtio mehũge gwĩkuruhania na mĩtugo kana ciĩko ingĩ maiga ũgwati-inĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Nĩ ũtaaro ũheanĩtwo nĩ atongoria a makanitha na aruna wa wathani wa matũũra kũrĩa mwena wa Embu tũrĩa tũramenyithio nĩ Anthony Ndwĩga. Mũthikabu wa kanitha wa Redeemed Gospel Samuel Nginye nĩ ũrĩtie aciari gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao nĩ irakorwo ikĩmenyererwo makĩria ivinda rĩrĩ kuona itikae kuonĩragwo ũgwati wa ũtũmĩri wa ndawa cia ndũgũgio na njovi. Teithie na nĩ twĩre ciana cietũ marie thigũkũ na thigũkũ ndĩgatuĩke ya kũmarĩa nũndũ ũyũ nĩ mweri ũngĩ maretera ndirũ kana ũngamaretera thĩna mĩtũrĩre yao maremwe nĩ kwĩka maũndũ marĩa magĩrĩrĩte maremwe gũtuĩka ateithia. Wavo Nginye wanario agĩtara arĩa nao maĩvikore matikae gwĩtonya ndũgũrĩ cia nja cia iviko ciao nĩguo matikae kũvaragania mĩciĩ ĩkumanĩge na ikeno ingĩvota kũgirĩrĩkia. Nĩ ũndũ wa mavindarĩ mama nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩkuo ũkona mũndũ nĩwende wanakinya gũcenjia mũciĩ gwake nĩwenda kuona mũndũ mũkamwaro kana mũthuri mwaro ũrĩa nĩngenda kuga Ngai aratũteithie nĩ tũrũgamei mweri ũyũ ta mweri ĩrĩa ĩngĩ yothe. Mwena wake mũnini wa Civil Gideon Munyi akĩuta mũkana kũrĩ arĩa maĩ na mĩvango ya kugaruga njovi nĩ ũndũ wa ngũngũro cia thigũkũ. Titwanagia kivinda gĩa Christmas nĩ kumagĩra maũndũ mengi na mũno makoniĩ njovi cia makavo. Andũ nĩ mendaga gwĩka sherehe na makathondeka njovi cia makavo na rĩu ta thirikari tũtingĩenda gũtambũra njovi yothe ta ĩmbĩtĩkĩrie no mende kũvecana mũkana ndĩgakorwe ĩkĩrugwa na andũ memenyerere na njovi icio na makĩria ciana cia cukuru imenyererwo itagatonyo nyuri wa njovi nĩguo itikathũkie gĩthomo kĩao. Munyi wavo akiuga nĩ itemiria mũciari kũmenyera mwana wake nĩguo gũtiga atĩ ciana ciothe nĩ iracoka cukuru Januari. Aĩrĩ aya wanario makĩũria mwĩngĩ ndũkae kwananga mbaca ciao ĩkumanĩge na ikeno itarĩ na umithio atĩ tondũ nĩ ngũngũĩro cia thigũkũ. Nĩ atĩ kũringana na policy ya thirikari no nginya mwana wothe ũrekire kĩgeranio athiĩ cukuru na koguo no mende kũvoya aciari makĩria thigũkũ mũndũ amenyerere akenarĩcaga mbeca ciake thigũkũ atigarie mbia cia fees na no voya aciari mũndũ ũngĩkorwo ena mbia nĩ arĩve fees gatene nĩguo anakĩrĩa thigũkũ akũra mwana wake nĩ akathiĩ cukuru atarĩ na thĩna. Mweri ũyũ nĩ ta mweri ĩrĩa ĩngĩ yothe kana wana irio iria ikũrĩwa tũkwa ciĩna ngũrani cabaci ĩno ĩrarĩwa no ĩrĩa yarĩcagwo mweri wa Januari ũrĩa nĩngenda kuga kũrĩ athuri arũme na aka na ciana nĩwega Ngai atũteithie tũmenye gũtiĩ kĩndũ gĩcerwo na gũtiĩ watho mwerũ ũkĩte tiganu ũrĩa twendirwe tene. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kenya yote, popote uendapo, gari
ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia, piga star 519 star 44 hash, au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Kabuni ya Royal Media Services gecigo bunge gĩa Tetu unyitanĩri-inĩ na anyititemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Aruboro tubaga nyone riri. Muthuri ucio ngwiciria athirikite muno. Ni nyumba atarehaga. Na rwageithio. Rwageithio ni kiarie. Kiarie. Daudi. David kiarie ni anjira kugeithia. Rebe rugate kiumba ni kiaga gukua kionaga nganga bute itoria nie ndonire. Ari mundu ngi ndaigua araguire kuma nyumba iguru ngwira ni gutiga guthie nyumba ici. Thabutha no muri yumenya ni nduru. Nyumba utarihaga wekuria tigana nayo. Uri maundu ba nĩ mahitha imenyi na njuhega no menya tiriri reke ngwire andu matirutura mahuragwo ona tiga gutura mahuragwo ona he rwimbo rwa karanga thariugaga kawe we mukingu atia mundurume uyu uguthie kwa kumba no karuta nguo ukambia kungorota wi njaga ni tondu atutwego tiriri na ndiragitara thuri ati kugu ineje no maundu maria magukenagia ni ndimoe riu nie tayuga ni kondu handu hatwarire tuire igwa kaburu rimwe no maundu magukenagia piu no oria kiuria no ambia ndereti ne kiarie mutarani njorua wa ciumbani aria sungumusa ndakwira atiri ni tirebo wahura aya kiarie karibu hi good morning kiarie Wekia mbuthi we katerere abatia nyamu abia nyamu ohoro wa matuko timuru nyox no uratũngatĩra mũingĩ no tũrageria gũtungatĩra mũingĩ nĩ ngatho tondũ uma nĩ ũngĩauga nĩ nyuma na bara yo yothe tondũ kuma ũrĩa wĩingĩrire nĩ ndĩramĩona ndĩrayũrĩria nona nginya ndathiĩ kũmwĩra maũndũ nĩwe wambia wahũra nginya ndĩrona very bad ndatare ciũmbani nĩ cigwĩta nĩ ciĩtaraga ũndũ wanjitwo nĩ hake nĩ ndakwĩra rwĩmbo rwa karanga ũrĩa riugaga ũkauga atĩa mwana wa ithe witũ reke tũndire na kĩarie barabara kwanyu ihana atĩa na kuma kũntamba ũgeithie mũthikĩrĩria reke ngeithie mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rũrũ rwega nigetha twaranĩrie ũhoro wa barabara tondũ barabara citũ ti njega mũno mwaka ũyũ nĩ warũga mĩaka yothe twanakorwo nayo tondũ tũraria ũhoro wa andũ kuma 5,000
turari nao tukiambiriria January na riu nitumathikite koguo ni ti horo mwega na aria ingi ni aria mena nguraro andu hakuhi 15,000 ni andu matagathie ringi matakaruta wira ricio nicio twitaga serious injuries ati mundu ucio egutura na wonje miaka yake yothe na ni thiina wa mwaka umwe riu ti kaundu kagi twagirwo kwaria tari mitheko ni twagirwo gwatikira serious na thina uyu wothe wa mitino ya barabara ri umaga ku tondu kwina honge ni kuri ruhonge rwetagwo NTSA urihokeirwo ngari ciothe ni kuri ministry ya ukui ihokeirwo ngari cio citu kana ihokeirwo mawatho maria magikiragwo barabara ni kuri na Kenya Police kana National Police Service irekoragwo na maabitha a gutigira ati ni mathingatithia watho uria rumagirwo mabarabara-ini maitu thina uyu wa mitino kuongereka ati andu 5,000 tene ndaiguaga ni 1,000 2,000 hindi ya mari aingi muno mari 3,000 mwaka uyu nginya mwaka tutakinyite December tuna andu 5,000 yes problem reke nyambe njuge problem ya mitino ya barabara ithuothe we are involved tondu tutiendaga kurumirira mawatho twathie honge iria cihokeirwo ni makomete tuoka kuri we muthi ona we wina itemi riaku koguo ithuothe twagirwo turumirire mawatho ni tondu tutiri twakorwo na ikuo nyingi uguo ona gutiri ona riria twana hurwo ni Al-Shabaab matiri moraga andu aingi uguo ona riria twari na mukingo nduri woraga andu aingi uguo ona riria turari na covid uyu uri no akira mitheko uguo ni kuga mawatho riu ma barabara no nginya tumariririe twi serious tutekwenda gutheka tondu andu 5,000 ti andu anini acio ti andu anini na ti andu marari arwaru maima barabara-ini magithi mawira mao take ngurie kiuria hihi igigukorwo gikingia ni mwageithio ni mwecimi wa ngatha wa kuria gwitu atiriri why do we normalize ni tukoragwo tuwe August no nginya gukuo bara na ni tuwe kiarie witu December no nginya gukuo bara na ni twetikirire tukihura muhuri na tukiuga no nginya maundu maya ma barabara na mitino ya barabara ithuothe nikio ndaigua ithuothe we are involved na nginya thirikari itu kwi maundu itikirite tagirwo kurwe gitikiria tondu gukoragwo tukiariririo horo wa December riu turari horo wa 5,000 kuma January no riu wacuthiriria honge ciothe riu ni ciukirite tondu ni turathie December mambura na gutiri mweri utakuagwo uguo ni kuga mawatho matiagirwo kurumirirwo December mawatho magirirwo kurumirirwo hingo ciothe no gukorwo ni twitikirite ni turi rona thirikari itu wigwa magithi gutwandikira kindu kiretwo black spot ni yetikira ati ni mwagirwo guthi gukwira handu hau ndio tutiagirwo gukorwo twina black spot na ngoretwo ngiuga marore mavururi mothe nginya maria me Africa ni mavururi maigana mena handu hetagwo black spot ni maigana thiini wa Africa ona ithu tutikire na nyingi ona bururi witu we wika turario horo wa black spot 260 na tukandikirwo kivau ya kuga ati haha wimenyerere no ukue na ni mandu magakwira handu hau tondu ni mwetikira handu hatwiciria ati kihonia niki gitumaga ngari ciuragire andu handu haha na warora 90% ni design ya barabara ucenjia tu design wira ucio wa iku hau ugeka atia tukanina koguo ni turoria thirikari tutirenda kuigua black spot tugiuka mwaka wa 2026 machine ni ciothe tukiri na engineer kene hane ya engineer matheri ni wira uriku mararuta nigetha twite handu black spot andu aria ndiraroraga mitino ya ndirarithika na niguthie kuo muthe o ringi ndiraroraga andu aria anduthi na ni tuma tukorwo na chairman ndiramenya chairman haria ambia gukwama muthe nduthi nacio ni ciingihire muno nduthi kiingiha maithikiri cikiingiha andu amaguru makiingiha ng'ombe ikiingiha barabara mburi ikiingiha barabara riu ri thina wa design citu cia barabara ri niguo uratuma twikore ha tondu tariu ndironire mundu wa nduthire nyokabi ngithie uri nake aroko na we ni we right na kuite giti kiu kina andu aigana atatu hale iguru giti kia fono maratwaraga muci kwa mundu gucio ni guthama mundu ucio rathamaga nake okuite thufuri kithina ni uriku ni barabara ici citu cia nduthi turi akirwo kana kurithia atia turoiga na ndacokera ringi tutirarumirira mawatho watho wagirire urumirirwo ni o mundu tariu no ria witikiritie nduthi we korwo i barabara ikuite ri
hena mundu wikite mahitia macokaga kwaria mutino wekate wahanika ono ucio ratwara nduthi yo ri aingi matiri ginya license aingi matiui ginya mawatho ma barabara na reke ngwire Jeff ru uria turaria mwaka uyu andu a nduthi nio maratongoririe na ikuo thaa ici mathibitari mothe maito level 5 kwina wodi ya andu a nduthi uguo ni kuga ati na andu aria matwaraga nduthi aingi ni anake aya aito uguo ni kuga mbeu njithi ni kumenina turamenina barabara-ini citu uguo no nginya andu aya matwarwo cukuru makorwo mena license na turoria atiriri twina counties na counties ni twadivovire maundu maingi turoiga atiriri kai tuta counties itangite care ya andu a nduthi tondu nio magirwo kumahe stage haria makuagira nio magirwo kumenya nia makuagira hau to taru ugicuthiriria ri ona wici wothe ugicokete nduthi-ini mikora yothe igicokete nduthi-ini ati no uhutie mundu wa nduthi ngari yaku icino magoka mabaga kuiya mabite kumurika wina thimu niki ki ngari-ini wici uyu tungiunina atia nyokusireke ngwire iria micuki okire ri varavara matatu nikuo mikora yothe yorire makanga na matereva aingi mari mikora no riri okire akiuga gutiri mundu kuingira varavara atari na certificate of good conduct either we driver kana we kanga no ginya wo certificate of good conduct mikora yothe kiuma matatu-ini niyo yacokire nduthi-ini ni tukoragwo na andu ega thiini wa boda sector no na banene Jeff riu ni mikora na riu andu aya ona matithiete cukuru mativundithitio na nduthi no kuguru iragurwo he watho ugite nduthi ikendio na helmet cigana igiri no riu urakora andu aria nao mendagia nduthi ucio uhoro ni mariganeirio urendia nduthi ukaheana helmet imwe helmet icio turageririe gucioya gucithima ingi irathondekerwo China ungimirekia igatuka koguo mundu ucio uronekirite helmet no ti helmet ikirite uguo ni tukuga ginya Kenya Bureau of Standard to ni mokite na standard ya helmet ire yagirwo gwikirwo ati wagutha rami helmet yo igakugiriria gwaturwo mutwe no riu iria riu ci in the market nyingi kana andu aria marendia nduthi aingi marathi kugira icio cia raithi koguo hena maundu maingi muno magirwo kwariririo nä thaa 2:22 wina kiuria o giothe tukiaria ciegie mitino ya barabara ni aciari aigana matigite ciana ciao ni ciana cigana itigitwo ni manyina mao ni tondu wa andu matwarithagia ngari maria riu ni tondu wa andu matwarithagia ngari matari na githomo kiria gikinyanu ni tondu wa andu aria makorwo magitwarithia ngari matekurumirira mawatho umuthi tukwaria ciegie mitino ya barabara riri tuthiite mathiguko-ini ma tariki 12 tariki 24 25 tariki 26 nginya mweri 1 barabara citu igakorwo na ngari nyingi muno tari mundu wothe ukainuka mweri 24 ha na ikuru ona kuma tukarara girigiri kuma no ha ituhetagwo thamanda kwamba togu othe we nginya na ikuru tauni andu magaslip hau aya andu aria nginao mathiaga Nyiriri nona haria hanyuruiro haria Spamall andu nao makambia hau guthio guo nginya keno guthio guo kuri andu makarara kuu na ciana wacha nikwambia ni hadi kindu kama hinda macio riwe koinuka kwanyu niku no gutikio hau uguo kakiria no athie nginya maguru tamaka no wamenya riu thina ni atiriri no mekunjikira riri no mekunjikira igece tondu ngumakora makwamite haitu nja riu ndweke ngagithie mburi ndungigitiga ngari mukabo kiinuke no nyambate ona gatuthi kana nyambate na kano enoe tareke ngori atiri bwana keri tutanathie breki niki gitumaga nduthi ona ginya roundabout ndiria gwatuika tawa nuonania rendi guduona nduthi itionaga ta ciagirwo ni gukorwo ikingia ona ngikoe muthigari ri ginya arugamitie ngari nduthi no iguka na igituke nekoneka tari oki ucio ni undu umwe twaririirie muno tondu nikio ndakwira ringi andu aya matithiete cukuru ndoi tawa wakanite ready ni kugate ndoi na nikio turiga ati no akiona andu othe ni marugama nowe etiquette ati nduthi ndiagirwo kurugama riu matakavundithio na kumavundithia twaria na thigari gatwira ona ni makorwo na thina tondu ni yahituka ari ndangimitengeria ni yoka nene ciahituka no ru nikio turaigire o nduthi ikorwo ina namba ya stage ire kuagira
na makorwo mena sako nigetha nduthi to wona yahituka muthigari ndekumirumirira ni kurora namba iyo sako yo ikahurirwo mundu ucio agathie borithi yes no gwe ingituma tuteithike kende mucokerie kiuria atwarithia a nduthi ta ucio urugamaga ni wa ngari ti wa nduthi niguo marizo amwe marizona na niki gitumaga tuone mabũrũri mangĩ ta Rwanda ati uhoro wigi maine hadafu mitugo miega barabara-inĩ ati nginya nduthi nĩ ciũĩ ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ andũ nĩ moĩ kũrĩa magũrũ ithuĩ no kwenda twendaga tukũhagũkania watho ati reke nyambe ngwĩrĩtie ati nĩ onao mangĩrekererio matigwĩka ũguo twĩkaga no nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ watho we weka ũguo ndũngĩhota kũinũka utari munyite ni ukuhurwo fine tari Rwanda ungihituka tu na nduthi nginya ni iramenyeka no utwaraga nduthi iyo no ukoragwo na nduthi iyo koguo nduthi iyo kurumirirwo ni raithi ona gikorwo kunengerete mundu nduthi ni yoikaine ni yaku koguo we niwe kwamba kunyitwo Rwanda kuhituka tawa kana gwika ihitia ona matitengeranagia nawe no ni ukuhurirwo thimu wirwo uthie borithi uguo niguo turenda mawatho macio mekirwo guku nigetha andu marumirire mawatho handu hothe hatari watho gutiri hindi hagiraga ona wathi mabũrũri macio tukorwo tukigweta kiria gikiritwo ni mawatho ati ona mundu agiuka agitwara ngari muriu kamera ikunyite uguo no amenya muthenya ucio ni gukorwo wimwite na ni ukuhurwo fine ya mbeca nyingi koguo mawatho maya ni muturenda turumirire. Okay, thank you very much. Negatho muthikiriria ni thaa 2:26. By the way, Nyokabi Ngai ni ari guteithia uthie kundu gwitagwo bururi wa India. Bururi wa India wathie niguo mari aingi eneo iku wahura andu mahura honi akorwo mwiritwo mweterere ndwi ni gutaretaraga ni ndagika imwe ka ndagika 3 mwahura honi ti borithi muongagirira mathaa aca ni matawa macio system igakuongerera mathaa ni honi murahura akorwo muma mwikare ndagika 3 ikahurwo double ikahurwo double ni cio mundu wa nduthi kuria India traffic department yao ikorwo na matuthi maria manene metagwo Mercedes Benz warugamio makao marieri waruhirwo biringi uguo warugamio waga kurugama ndwe nduthi yao yakutire na hinya ndena ihenya urumagirwo ukihuragwo na kiboko ukihuragwo na kiboko na nduthi ikoyo wega clampwo no gatunywo license ona mwana ndĩrona ga TikTok jini wa bũrũri ũrĩkũ arathiaga rĩu hau ũguo harĩa hena zebra crossing nigetha rĩu umire bara mũndũ wothe ũrarũgama thĩinĩ wa zebra crossing kana kihingo gya kuga riu hano ni ari marking cia kuonania arĩa magwo nĩ gweterera na ndwagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte raini ĩyo wakorwo wa nduthi ũkinyĩte raini ĩyo aroka na kĩboko agĩkinyaga nduthi igũrũ akahũra andũ magacoka ona mamuonaga matariere mũndũ akorwo nĩ ekũhutĩtie raini ĩyo yahoitire agacoka thutha rĩu ithuĩ tũga na nĩguo gũgĩtuĩkaga twĩ mawatho megari tũkwenda mawatho ta bacio mahũthĩra nĩkĩ reke tuge mawatho ona gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ wĩna mawatho maingĩ ta ithuĩ makonainie barabara thina niki thina witu mawatho tutiendaga kurumirira na gutiri mundu wendaga kurumirira watho ona aya urona ati aya riu maranjiriria guthie mathiguku aya athi aya mahaicaga matatu ona matakiendaga kurumirira watho to ni meritwo wega tiga kuingira ngari ejihuru ni eritwo wega waingira ngari tigirira ni weyo ha mucibi no gukora matieoha uguo reke twambe twitikire bururi wothe andu othe no nginya metikire kurumirira watho. By the way hari ndu wauga ugire thina witu ri ti andu a nduthi ti andu a matatu ti andu a ngari kiumbe ni ithuothe nginya nie nginya Nyokabi nginya ongi everybody tutiendaga kurumirira mawatho na twendaga kuhuthira shortcuts. Okay, nĩ thaa 2:28. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere ona guo twĩnaguo wa mbicũri.
mugori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium nebeaga na ibenya iri shama na nekuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na siesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research onyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 31 namo mathaa kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ mathaa uramenyithio ni Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 31 nĩ ngwenda kwamba gũkũririkania ciĩgiĩ Hilux Owners Club. Ũramũkĩra motungata ma services na to motungata ma services ngwatanĩro kana partnership deals, na mũthikĩrĩria ũndũ ũrĩa wĩ bata no kwamba gũkorwo ũkĩthiĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility, na wathiĩ gwa Sifao Mobility makorwo magĩkũhe kanya ga gũkorwo ũkĩingĩra kuo. Namba nĩ 0719029000. nĩ harĩ namba ĩtakoragwo na marĩhi etagwo toll number 0800723222 0800723222. Ũguo nĩguo kũrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Reke tũthiĩ kwa Naivas supermarket tũigue ciĩgiĩ Kikwetu, tũcoke tũthiĩ kwĩ mũndũ etagwo David. Ithuĩ Kikwetu Naivas tunasherehekea hii krisi nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ makĩrĩ mega. Rĩu we kũrĩa ũrĩ nĩ ũthiĩte ũkamenya atĩ webanga maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩhũtha. Rĩu ithuĩ tũrauga we harĩa hothe ũrĩ wĩke shopping yaku this Christmas no hũthĩre loyalty card yaku. Thiri nĩ kũhũthĩra loyalty card kũrĩa kwa Naivas. Rĩu ũrekora wĩ mwago-inĩ mũnene mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩbanga. No ririkane atĩ marakwĩra rĩu kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 12 ni mbuzi kila siku mbuzi me. Naguo kuma tarĩki 12 nginya tarĩki kuma tarĩki 13 nginya tarĩki 24 December koko. Rĩu Christmas itarĩ na stress, Christmas itarĩ na pressure, nĩ Christmas ya gĩkeno, nĩ Naivas ĩrakũnyita guoko. Rĩu nĩ wega tũkwĩre iria ũrenda indo cia kũhũthĩra thitima, TVs, cookers, fridges, ona kana irio cia kũrĩa nĩ ũhũthĩrĩte Naivas loyalty card yaku, nĩ ũthiĩte ũkeyandĩkithia, nĩ woete yaku. Rĩu wenda indo cia kũruga, wakorwo nĩ mĩgate, makeki, irio iria nyeni. Rĩu gũkũ tũrakwĩra maũndũ nĩ mega, na kwĩna latest entrant in the market. Ta kũrĩa Naivas Tatu City nĩ kũrĩ na Naivas Gashie, Naivas Magadi ĩrĩa ĩ mall-inĩ yao, oro ũndũ ũmwe na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9, ikahingũrwo mũthenya ũcio wa tarĩki 9. No nĩ kũrĩ na ingĩ ĩrĩa ĩkahingũrwo kũrĩa Athi River nĩ tarĩki 11 December, ũkawĩonere deals mwaki no kuwe ngũkũ, kuwe mbũri, ndwĩkinyie kuo. Rĩu tũrakwĩra atĩ hĩndĩ ciothe ĩka shopping yaku no hũthĩre loyalty card nĩgetha wongererwo mĩeke ya kũhotana. Naivas, home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya Kikwetu.
nä thaa 2:34 reke tå cokererie kå rä må ndå wä tagwo David na twarie horo wä giä mä tino ya barabara na horo å yå wa mä tino nä tå koragwo tå kä waria må no na ndiugä ciri harä må thenya ndiugä ciri nä å ninaga mweri gå kå å tokä te gwakinya Christmas kana gwakinya mambura tũkagwä ta o rä ngä hihi nä kä gä twage nä gå korwo tå gä ka tondå kwaria to kå iganu gwä ka programs haha to kå iganu kå negena tå kiugaga andå othe mena mahätia ti kå iganu rä u nä horo wä giä actions kana hihi makinya gå korwo magä kinyå kie tondå wa rä rä ndärarä mä rå hä ndä ĩngĩ ndärakora nithi ndiå kana nä nithi nä å ragä te andå aingä må no na ndärona å ndå å cio andå horo cio nä wathirire rä u gå tirä å ndå gwä kagwo horo cio nä wakinyire må ico nä atä twagä nä gå korwo tå gä ka thengi ya kwaria na gwä ka kampeni nyingä må no tondå nä ndäramenya nä wä kä te kampeni nyingä må no ndigå cia nä he andå itarakuona TV radio-inä na gå kå mä tambo-inä ya å kinyanä ria nä atä tå gwä ka nä getha tå kinyanä rie mawatho maya ma barabara kä rä a tå gwä ka tåiga kä rä a kä ratå ma andå makue nä mawatho kwaga kå rå mä rä rwo na rä u tondå nä tå menyete nä mawatho na andå arä a mä kä raga mawatho nao matirarå mä rä ra mawatho tondå watho å yå ndå thondekeirwo ng'ombe kana mbũri mawatho maya nĩ ithuĩ tũthondekeirwo na tondũ ũhoro wa ma nĩ twarĩtie mũno rĩ tũraigirio na mĩcemanio ya boardroom nĩ twatiga andũ othe rĩu maumĩre ongo nĩ thigari tũracienda barabara thiĩ tumũkĩoyaga mahaki tũroka harĩa maũndũ marakinya rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkwaga wĩra na inũke ongorwo nĩ NTSA nĩ matũgũithĩtie mũno tũraiga rĩu tũtigũcoka kwarĩrĩria ũhoro wa andå nä makuire tå gacokaga gå tindaga gå gå tå kä aria rä u nä kuoya kä ndå twä taga action nä rä kå nä tå gatigä rä ra angä korwo we nä wä å hetwo wä ra na nä å rarä hwo å rute wä ra na nä å komete tå gakå ingata tå rä a tå raingatire njaũ ithuĩ tå rathire igoti-inĩ Jawan TSA nĩ mũramũingatire na teti no nĩ ũgatara andũ arĩa marakua na maũndũ marĩa marekĩka NTSA tũraiga atĩrĩrĩ tugaga NTSA ona rĩu harakinyĩte handũ andũ makaiga NTSA rĩ ndĩbunjwo tũgĩe na ĩngĩ ĩyo ĩngĩ ĩgũka rĩ nĩ megũkorwo kuna nĩ to andũ megũgĩkwo mĩtugo ta ĩno koguo rĩ reke tũgathiaga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na department yake angĩkorwo nĩ department ya inspection ngari tina inspectwo nĩ twamenya nĩ ũraheirwo mbia ngari ũndũ na inspect mwene ngari no cio wagĩrwo kũ inspect tũkamatwara igoti-inĩ na nĩ tũtwarĩte rĩu thaa ici tũraria nawe kwĩna macira maingĩ mũno angĩkorwo wĩ nĩ waheirwo wĩra wa gwĩkĩra gavana na wathirio gwĩkĩra ngari gavana ĩtararenga rĩ mahĩtia nĩ mau tũgũtũra tũnegenaga tũgakũnyita we tũgagũtwara igoti-inĩ tondũ he watho ũrĩa nĩgetha ũheo wĩra ũcio rĩ he standard ĩrĩa wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ũguo nĩ kuga o nawe thaa ici twĩna county nĩ tũraria mũno na maũndũ nĩ marathondekwo nĩgetha kuma county government gũrĩkoragwo na thigari cia county wakĩrĩra barabara harĩa ũtagĩrĩire ũkanyitwo nĩyo no ĩgũkorwo ĩ ndawa ta rĩu tũronire mĩtino ĩrĩa mĩingĩ ĩkĩkĩte ya andũ gũkua tondũ pedestrians nĩo maroya namba 3 kũrĩ ikuũ ciothe cia barabara ũngĩrora andũ aingĩ marakuĩra thĩ wa ndaraca ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkĩrĩrwo namba nene yarĩa rĩu tũrarĩ nao makuĩrĩire thĩ wa wagĩrĩirwo kwambata ndaraca ĩno ĩgũkĩria ĩgeragwo nĩ mbũri no ũrakora nĩ mbũri na ng'ombe ciambataga ũkĩyũria atĩrĩrĩ ng'ombe cina hakiri gũkĩra mũndũ we ũrathiĩ gũkĩra nake ũrĩa mũndũ ũrĩa ũratwara ngari rĩ nĩ oĩ harĩa andũ matiagĩrĩirwo gũkĩrĩra hau aroka ateng'erete rĩu nĩ hakuĩrĩ twĩna andũ aingĩ mũno marakuĩra nyamũ-inĩ icio cia ndaraca ũguo tũkaiga atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na mũthigari hau we ũgĩkĩrĩra harĩa ũkanyitwo ũngĩthiĩ ũhũrwo baini ya 500 ũmũthĩ rũciũ mangĩ 5 mũthenya ũyũ ũngĩ ũrĩcaragia harĩa ndaraca ya gũkĩrĩra ĩrĩ kana ikĩrĩro cieha nake ndereba ũrĩa ũratwara ngari angĩkorwo hena handũ hana zebra crossing hau nĩ hagũkwĩra atĩrĩrĩ no nginya ũke ũrũgame ũreke andũ makĩre na ti kuga atĩ ũke ũteng'erete nĩgetha andũ marũgamage meterere ngari ĩhĩtũke nawe wona woka ũhĩtũkĩte zebra crossing hatirĩ gũtinda wetereirwo harĩa wathiĩ ũkanyitwo ũkahũrwo faini ona ongorwo nĩ 2,000 wahũrwo maita 3 manarĩ maũndũ ũcio nĩ meka atĩa no ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra tondũ rĩu magoti tũmacoketie bara ndithemba ĩno magoti megũkorwo me bara ũrĩa twarĩ na cio iria twaugaga nĩ cia gũthamathama reke tũranie ũhoro wĩgiĩ
maine utakanyuire ndo ikerita Yes. hihi honge imwe ici nicegio ni gukorwo na a Kenya aria megutaukwo mundu wanagetha mutino mundu wanamenya mundu uiruo nigetha tutige itheru na mioyo ya Kenya tondu utakiri wagia mutino ri utakiri wa ugia ri hi ni tugona tugakorwo nginya twakorwo ni body ta icio tugakorwo na andu genuinely mena uhoro wa thana muingi ni tondu ni manyuireire yes ucio ni undu umwe tukoretwo tukiaririria tutaru ngirora andu aria maikiragwo body taru cia NTSA ni mafamily maria moikaine ni yo yatwikire ni deals na politically ni uguire weka atia andu anyu ni maratwarwo body koguo mundu uri uthire kuuri ona gutire ndoi meaning ya body ni ki acha ona ndoi kiria gitumite akorwe hau riu miario ria gikorwa kiaria ni turatindika tukaiga atiriri riki tweherio uhoro wa politics mawira-ini kwanza umenye twina parastato makiria ma girinya thiini wa bururi wa Kenya na parastato no imwe twinayo yaragiririo uhoro wa mitino ya barabara NTSA koguo mundu wothe onoro tariu ri reka tuge ta DG ni example ndirakuhe bereri twari na DG wari mu mathai etagwo Francis Meja arutitwo ku arutitwo TLB koguo mundu ucio ni oyu uhoro wa bara ni oyu uhoro wa matatu no ru turareheirwo ndi tondu ni politics na ni uikaine ukareherwo mundu ati ni arutaga wira airport maundu ma ndege na barabara ni tofauti ugitiri wa ndege kuria rĩera-inĩ na barabara guku ni tofauti ugakora mundu tondu ni uikaine na waritaire kwa jeshi we ni uroka kuheo iti cia bodi jeshi na waturago tũrĩ-inĩ tũgũkorwo wi mũtitũ rĩ barabara ukakurania nayo ki tukaiga ni kwikirwo experts andu aria maramenya na wona gwikirwo uguo tweherie siasa maundu barabara citu ni ikwagira Kibaki ti magic yekete akihe andu ta micuki wira na ugakora ongoro ni ta barabara ongoro ni ta bodi twari na mundu wetagwo Kinyanjui uria wacokire gutwika governor ungirorania andu acio wira uria marutaga na aria twina uriu hena tofauti nene muno tondu aria vata wao wari ni kweheria mitino aria twinao ni deal niki tungithondeka ha NTSA tuone bia ukaigwa ru nginya makinyite handu makaiga riu thaa ici NTSA ni kukwibia ni inspection na driving driving guku andu makiheagwo license nicio cina bia ukona riu maraigire atiriri cinengerwo andu kiene tondu no mavangite nio mekuruta wira uriku wira ucio wira wa NTSA reke utigwo wi NTSA wira wa borithi reke utigwo wi wa borithi tukirwira NTSA formu twathiete Nigeria tukona ure Nigeria ikite Nigeria NTSA ya kou iheagwo thigari iria cikiuma ta kiganjo ya kou cigathi cigaturainwo training ingi riu cikaingĩrio NTSA uguo niguo kwari na NTSA ya form ori ni twahetwo thigari magana maigana meri no ni undu wa mbeca iria ikoragwo haria o rimwe tukigwa NTSA ni meherio barabara na riu ni gwacoka mwena uyu ungi riu tuturagwo guo blame game na andu no gukua marakua tukeheria NTSA barabara tukamacokia tugacokia borithi tuturaga kamuthako kau kamuthako gaka no nginya gakinye muico na nginya aria mari utongoria-ini mamenye atiriri andu 5,000 ri ti andu anini andu aya no maramahekura na mitino ya barabara ndi mugikuyu mujaruo kana we engineer kana we ndagitari kana we wakiri iuragaga andu othe. Very good. Muthikiriria David ni agweta andu metagwo Federal Road Safety Corps FRSC ni akore Nigeria. Wira wao makorwo makiruta ni wa kurora maundu megie guthingatithia mawatho ma barabara gutigirira ni warumirira mawatho na ningi gukorwo magithomithia muingi horo wigie kwimenyera kuria barabara-ini kuringana na uthuthuria urarekereirio mwaka uyu wa 2025 andu aria makuite gatagati ka mweri wa Januari 1 nginya November 20 ni andu 4,195 na ni kuri na andu angi 21,000 na 42 na ni kuongerereka andu ya mongererekete andu aria makuite ni ariku wathie pedestrians ni 1,580 andu aria matwarithagia nduthi ni 1,085 andu aria makuagwo ni ngari ni 681 acio mau ni matereba na ni gukire na andu aria makuagwo ni nduthi andu 411 na andu aria matwarithagia baithikiri ni 62. Kaunti iri tongoretie ni kaunti ya Nairobi 447 na Kiambu
387 Naikuru 318 nyokabite igwe horo wa kurakaria mundu ati ni kurakua akenya 12 o muthenya 12 people every day no menya tiriri acio ni aria maripotetwo ni gukoragwo na namba ingi iria ringi ona mitino wekikana kuu gicagi-ini ri mundu ndarithie kuhura riboti riu ona nyoka vitigo guo aya twandikirwo haha ri ni aria makuaga on the spot no aria mathia thibitari magakuira mathibitari ri ithabu rio ritirire aneanwo nikio turakwira ni tukiritie andu 5,000 tariu ngirora ni tukorwo na riboti cia World Health Organization ungirora riboti ya wikoragwo iguru muno in fact ya ona irari dina bagukirera riu ni ndiragweta tondu riria mundu akwira hau thigari ripotaga hau watu 10 wamekufa hapa acio no ndukariganirwo ni kuri mundu ugukua mwaka uyu na accident yekikire last year aturaga na nguraro andu acio the ungimekira handu hamwe itondu gitumi gia gikuo kiu no mutino wekikite mangikirwo hamwe ni maroka ni andu aingi muno koguo tiati una mathabu mayo na tugika ta undu ndinegwa wagweta horo wa commercial vehicles commercial vehicle ni marori to tariu mwaka uyu rori ni ciuragite andu aingi muno na ti kindu kingi ni kwaga gwiko inspection hati kindu kingi na ni besha nini muno na andu mataraga ci besha nini twamekeire thabu last year ngari iria itekitwo inspection toro tukiri na namba ya ngari iria ciagirwo kwa inspection ngari 1,200 citiathiĩte inspection no ciarĩ na marũa ma kuonania nĩ ithiĩte inspection ngari ĩyo yarutĩte 6,000 nĩgetha ĩheo marũa macio ĩyo nĩ 7.2 billion ũngĩka mathabu macio ĩyo rĩu nĩyo mbara ĩrĩa ĩ harĩa ministry ya mbeca ici nũ gũcioya nũ kuoya mbeca ici ucoke utari atiriri turikaga mathabu ma andu aria maraheirwo license na andu aria maraheo license ni rika riri nini na maraheo license wane na 6,000 license winayo ukareherwo gwaku nyumba ungika ni andu igana mahetwo license mwaka uyu utari ni mbeca cigana nikio koraga minister thie kou agekiraga thaa ya milioni na mushivi wa ngiri magana ni undu wa mbeca iria ci handu hariku tugiukana tukenda kurania kiuria tukoretwo tukirania na kuria uhoro wigi maine mabarabara maitu gwakwo na magatigwo matarima make mundu ndamenyaga riu bara ni gitukuru nduramenya raini yaku we wagiro ni gukinya ha kindu kingi marekira ni ukatiga ira gutirari bumps umuthi ugakora ni mekirie bump na ndiri na marking na ndiri ginya na sign uhoro wa kwanja kwenja ringi bara ni tondu gwikundu guthukangu kiarie witu magatiga irima wahutia ngari igatema kuguru kwa ngari uhoro wa naguo wigiririki uria wa mwaki wa bata neguragia kayona contractor ya mayagwo wira makoragwo meritwo atia uhoro wa uratigite gutari bump wokira 10 guthie wira kana wi mugeni ugatwika riu numagia na mutiro ni tondu wa maundu tungihotire kugiririria maundu mamwe maria matumaga kugia na mitino ni gutengeria ngari na gutwarithia ngari utari na kihariro ngari gukua mirigo maingi kwaga gukorwo tukirumirira mawatho ma barabara gutwarithia ngari wi muriu kana ukinyuite dawa na to uguo tu kurumirira mawatho ma traffic ni horo ria turathi na mbere na kumenyithio haha ni mundu witagwo David uguo ni thaigire kana thaa 3 itigaritie ndagika 13 uguo nigetha twambe tuikirie no reke twambe tumenye maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 3 cia rucini turari horo wigie mitino ya barabara irarehete githina kingi mathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Muciĩ watu ginotana maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Atongoria a mwaho wa thirikari gũkũ Nairobi gũkũmithia Rigathi makiuga arahunjia ũteti wa ngayũkano aikaria mũrũri mwena wa Kirinyaga kũraga mwĩkwĩrwo wa ũici wa mahiũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na Amerika kũiguithania atongoria a mabũrũri ma Rwanda na DRC arĩa maiguithanĩirie kũnina mbara.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 11 tumbo tũkorwo na ageni erĩ. Ũcio ũngĩ tondũ nĩ chairman wa andũ a nduthi-rĩ, amba gũkĩmarokera. Nĩ gũthiaga rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩbanga hihi gũcererwo, no arĩ na gĩtũmi na handũ hatũ mũigĩrĩre kĩgenyo na haha-rĩ. Good morning wa nyina, karibu. Morning Nyox wa Kata na Jeff Kuria. Kworote mũnene. Gũtirĩ na ũru. Gwĩ thayũ. Ndakenera Ngai. Karibu sana. Yes. Gwakĩrwo atĩa? Kwĩrĩtwo wega, ndigwĩte ona maũndũ marĩa magĩũka Ngai nĩegũtũteithia. Njeci ya nduthi me thayũ, na no marakĩrĩma gwaka bũrũri kahora kahora. Na matatũ no iracinwo ndiũ kana wonete. Aca tũratigire mũndũ nĩetĩkĩra nĩmerĩgĩte gũcina matatũ. Nĩmerĩgĩte gũcina, mũtikamarĩrie meni matatũ ya mũndũ. Nĩmekaga ũru hĩndĩ ĩyo, no rĩu kuma hĩndĩ andũ oimire haha-rĩ makĩnjĩra we nĩwĩkire ũru nĩgũkana, no nĩũngĩtwĩrire tũtige, no nĩndakĩmerire no ndithemba ĩno, na tondũ twĩ haha na Danieli nĩtũramarĩria mũno kũmera makona wĩigĩrĩrĩki twarĩ thĩinĩ wa nduthi kũrĩa bara-inĩ, na mamenyerere atwarithia a nduthi arĩa angĩ a ngari na hũthĩri a bara, nĩgetha o mũndũ arũgie mwaka ũyũ ũngĩ, na ũndũ ũcio nĩmawĩiguĩte. Na ũngĩrora nĩũkuona na gũkũ bara-inĩ anake a nduthi mena mareflector mahana ngũrani. Akorwo nĩ area ĩno ya Western nĩ blue, wathiĩ Embakasi nĩ green, wathiĩ kũrĩa Gĩbira nĩ red, kuhakikisha atĩ wĩigĩrĩrĩki bara-inĩ na customer nginya ũrĩa ũrakuona arahota kũmenya mũndũ umĩte mwena ũrĩkũ. Maũndũ macio mothe nĩmo tũrageria gwĩka, Jeff. Na rĩu nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twakinya handũ hau tondũ mũndũ wothe Mũkenya-rĩ nĩ arĩ ngathĩ iria ageraga. He mũndũ wa mbere na mũithikiri, Ngai akĩmũteithia akĩgũra nduthi, Ngai akĩmũteithia akĩgũra tukutuku, akĩgũra gakari gake kanini, akĩgũra kanicani gaka gakuaga andũ 7, akĩgũra Nissan ya andũ 14, nginya Ngai aramũteithia arahota kũgũra ngari ya andũ 33 kana 33. Hihi andũ aya macinaga ngari kamatonaga tao makagĩa na ngari mũthenya ũmwe? Thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho, Jeff, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ growth ya sector ya nduthi nĩ thiaga na ihenya mũno compare na growth ya andũ nĩ ũndũ wa bei, tondũ nduthi ĩrĩa ũkĩona bei na kwandĩka andũ aingĩ, tondũ nĩhotaga kwandĩka andũ aingĩ. Ta rĩu ũngĩrora statistics ya NTSA nĩ ũgũkora atĩ nduthi ikoraga na hakuhĩ 200,000 o mwaka. Ũguo growth ĩramaanisha atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa maroka thĩinĩ wa sector ĩno-rĩ, aingĩ ao ti akinyanĩru wega, na tũkaga institution thĩinĩ wa thirikari cia kũhota gũthomithia anake acio na ona kũhota ningĩ gũthomithia maũndũ megiĩ awareness, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Reke ngwĩre, Jeff, gũtwarithia nduthi na kũrũmĩrĩra mawatho ma bara nĩ maũndũ merĩ ngũrani. Tondũ anake aingĩ nĩmoĩ kana ona athuri nĩmatwarithagia nduthi nĩmoĩ gũtwarithia, no kĩndũ gĩtagwo defensive riding ĩrĩa ya maũndũ marĩa ũrakora bara marĩa ũtagũthoma thukuru no rĩu kũmakora bara. Ũndũ ũcio nĩguo ũcũngagĩrĩria nginya mĩtino mĩingĩ ya bara, tondũ wa rĩrĩ watho wa bara ndwĩtĩkĩrĩtio ũgere mwena wa left, no nĩ ũgũkora tondũ hena kamwanya-rĩ nĩho mũndũ wa nduthi agerete. Nĩ tũrabatara andũ ta Daniel rĩu moke na awareness nĩgetha ateithie mwanake ũcio, tondũ mwena wa thirikari-rĩ nĩ wetho marekĩra makuga ndũkagere, no the matter of fact mũndũ ũcio nĩaragera. Ũmũteithie ũmwĩre atĩrĩrĩ, ona ũgĩkĩgera-rĩ nĩ ũbatiĩ ũmenyerere atĩ mũndũ ũcio wa ngari ndarakuona, no ahingũre mũrango wa ngari, rĩngĩ ngari rĩngĩ ciakinya traffic-inĩ na nĩ yakuama,
na we ndũĩ ciarĩte raini mũndũ ũcio ahingũre mũrango tondũ respect akoe na mũndũ na nĩ gũkaũkĩte no agate mwena ũcio tondũ rĩngĩ nĩ arenda ngari yake nĩona ena thĩna arenda kũrũgama na ningĩ ũkĩo mũgũthe kana mũgũthe side mirror rĩu maũndũ ta macio rĩ nĩ maũndũ mahanĩkaga bara matathomagwo thukuru na tũtingĩ maepũka na macio nĩmo maũndũ matũreka mũno thĩinĩ wa Dithemba ĩno. Okay, karibu sana na kĩa mũico ndagĩka 2 nĩgetha Daniel acokie twĩ harĩa university way roundabout tũrũgamĩtio hau nĩ mũthigari kana nĩ matawa nĩ makana mauga stop no andũ nduthi 5 nĩ makũnjũka ndiki karade mutiguaga ta mungieterera ati mutieto spirit ya wetereri mutikona wetereri kana nĩ mũko mũgĩthiĩ kũndũ andũ arĩa angĩ matakoo magĩthiĩ weka ũguo Jeffrey history ĩrĩa ĩho andũ nduthi na hau thutha rĩ ona thaa ici tondũ tarĩu nĩ kwĩna maũndũ ma enforcement maũndũ macio ma reflect na QR code mũndũ wa nduthi akoragwo oĩ mũthigari nĩ thũ yake kuma kĩambĩrĩria ũguo mũtiritaga ta ũguo mũthigari ũcio arũgamia mũndũ wa nduthi eciragia wahota gwĩciria arũgamia tondũ arenda ngari cia mwena ũrĩa ihĩtũke no ararũgamia nĩgetha ndarũgama kĩarute cabi ũguo mũndũ wa nduthi nĩonaga kanya rĩu ũguo arũgamia nĩguo nani ngũmunyũka rĩu ndaikara cabi ciarutwo 2,000 Jevu nĩ ciathiĩ na kwanza thikũ ici ta thigari cia mwena ũyũ wa Kĩrĩrĩcua na Kilimani mwena ũcio ndĩna mbara nditũ mũno nao tondũ maranyita andũ makomplaĩte mũndũ na driving license ena insurance ena reflector ena kila kĩndũ no kaigua mwanake ũcio anyitwo athiaga 5,000 10,000 na nĩ Dithemba ũguo matige gwetha Dithemba na andũ a nduthi na no kũrĩa mbete gũkira ũguo ngĩrora ũguo nĩ kũmakora tondũ ti wega ũguo mũndũ wa nduthi ona mũthigari angĩona tuka reflect ka yellow ũguo na gakobia ka white ũguo nĩ gũkũnjũka kĩrĩu tondũ nake ahonokie mbeca nĩgetha ahote gũkinyĩria mamu wao mũtu wa ngano kũrĩkia tũrarĩkia ũrenda kuga atĩ nĩ mũndũ acokia ciũria cia nduthi gwĩ kũndũ ndĩra support mũthuri ũyũ mũno na nĩ tũkoretwo kwĩ campaign tũreka tũrenda andũ maheo hinya nĩ thirikari tũrĩa SACCOs cia matatũ ciaheirwo hinya nĩgetha ngoro nĩ ta Gĩcĩra magakorwo mena SACCO ciao cina hinya magathondeka association ciao association igakorwo ina SACCOs cigana ona na nĩ ũkuona discipline nĩ kwambĩrĩria kũingĩra na o hau thigari citũ cia traffic nĩ ciagĩire kamũtugo nduthi ya rũgama nĩ moĩ nĩ mbia ona nĩ mara contribute ũguo rĩu ũraigua bwana Gĩcĩra akiuga corruption ya thigari mbeca ici moyaga nduthi nĩ ĩkoragwo na mbeca cia naihenya na nĩkĩo ũronire matatũ tũkĩeheria ũhoro wa kũrĩha kaci ĩkarĩhagwo na kĩ tũramĩta cashless ikanga rĩgakorwo rĩtarĩ mbia onaya tũrenda makorwo mahana ũguo ũhoro wa gũkoragwo akuĩte mbia na mũhuko mũthigari nĩ aramenya akĩmũtica hanini akĩruta cabi mbeca ciĩ hau na ciĩ tayari no ũrĩa ngwenda kuga rĩ he kĩũria Nyox ekũrĩtie kĩa barabara na ndinamũcokeria nĩ ngwenda kũmũcokeria o ũrĩa njugire kĩambĩrĩria tũtirarũmĩrĩra mawatho arĩa makaga barabara ici nao rĩ nĩ twamarekereirie ũngĩthiĩ mũrĩmo ngari yaku ĩringe karima ĩtũrĩke kũrũ ũthitaga andũ arĩa mathondekaga barabara ĩyo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ onao magĩthondeka nĩ mamenyaga no mathitwo na nĩkĩo thaa ici tuoete majukumu ta rĩu ndĩ nĩ macira 5 ma Kenha nĩ ũndũ wa bumps icio cia gwĩkĩrwo ongoro nĩ marima macio tondũ ũcio nĩguo wĩra wao ũkĩnyua maguta Jeff watwara ngari maguta-inĩ ũkĩnyua guo percentage ya barabara ĩkoragwo ĩrengetwo fuel levy koguo kuga atĩ matirĩ na mbeca cia kũripia barabara ĩyo nĩ out of question koguo mbeca we tigai kwĩroragĩra maũndũ andũ nĩ gũkua marakua Jeff tũronire ciana 4 ciarĩkia kĩgerio kũgeria na matũraga cukuru makĩinũka marakua matakinyĩire aciari gũtirĩ ũndũ wĩruo ta ũcio uthomithĩtie mwana nginya form 4 ageka kĩgerio nginya ndageka atĩa rekei tuoe majukumu rekei twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra mawatho na ũrĩa tũraiga nĩ atĩ na ũrĩa waga kũrũmĩrĩra watho reke tũkamũthita akarĩ handũ tarĩkũ acio no ta rĩu ngari ĩyo yoragire ciana already nĩtũthitĩte NTSA tondũ ngari ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ barabara tondũ ngari ya 14 seater nĩ yagĩrĩirwo gwĩkĩrwo nyamũ ciĩtagwo roll bar korwo ngari ĩyo nĩ yarĩ na roll bar igũthwo nĩ rori ũguo ya mĩgũthire ngari ĩyo ndĩngĩoragire andũ ũguo
andu ni metikire tunyitanire uria wikite mahitia gatwarwo igoti-ini na andu manjia gutwarwo magoti-ini makavutwo mawira andu ni mekwanjia kumenya kiria kimatwarite handu hau Shira mwaka uyu wa 2025 ndaigwa uga mwena circles mabitie kuma brand mena blue uguo na yellow na grey ni mwirigite kugia na giikaro na andu a boda boda othe tondu ndiciragia boda boda uria wina Nyuki na uria wina Nairobi na uria wika Kakamega othe ntamaragia kiundu kimwe ni mubangite ni mukauga ni mukwenda kunyihanyihia mitino na ikuo ici exactly na tarau ona ndirona jeshi ya stage number 20 hale kaya ole makinjira me mitambo-ini matuthikiriria na ndena mucemanio munene nao ira guku Nairobi hale Green Park Terminus riders hakwi 500 na turagiria uhoro wa safety ya December no ndu ucio tureka turetete secretary general wa Kisii okay nigetha nake tariu muthia na mucemanio kuria Kisii urua tuikatha tutikihota kumacokania handu hamwe andu milioni 2 tuikaga micemanio per counties per sub counties per wards ndu micemanio ni tureka na twina groups ya WhatsApp tukihota gutuma circulate kuri leaders umenya riu andu meke micemanio ya kwira andu aitu anduthi memenyerere muno na manyemenyere ahuthiri afarari angi undu ucio niguo tureka thaa ici na Jeff reke ngwira ni tunyihanyihitie ungirora warora statistic ya December no na December ya thire ni ukuona ati mitino ya bara kuhitukira andu aru ni kunyiha muno tondu tutirakoma na ningi na generation ni thia gicenjagia generation ile yari ku hindi ege na ile ku thaa ici tiemwe riu akora aya meku ni marahota gututhikiriria na ni marahota ku understand tondu ni generation yoro ino rakiwa aingi ni Gen Z ni andu aingi mathiete thukuru magathoma ni andu marahota kuerewa na ihenya muno. Very good, thank you very much. Tocokia ngatho muno na tukihokia ati ni tukwaraniria in case of anything tuone ta maraca je ninga kuhurira thimu ha niguo wena wagithie kuria ugeithania muno na mukirutithania wira hand in hand tutigirire ati ni twacokia barabara citu ni ciacoka kwaga mitino meingi kwaga kuirana kwaga gucinira andu ngari kwaga kuhurana kwaga maundu macio ti mega tondu ndakwira mundu wa nduthire niwe wina itanya ria gwakorwo na matatu ya andu 33 uguo reke tuikare tumenyerere na andu mamenyerere Thebeno na matwarithie ngari wega mundu wina uranywa njohi ndagatwarithie ngari andu mamenyanire. Asanteni sana, thank you very much. Ni twarikia muthikire twabe tuthoberwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina riu cihandite wega thaa 3 cia rucini kahinda gaka ni kunyita muhia wa Maina ugeni atuthomere ho nigetha tuke turikirie tabarira ya kuhagaria. Umuthi ni muthenya wa Friday ni tariki 5 mweri wa December mwaka wa 2025 uguo niguo kuri thai thaturucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro Oroshine. Abunge mwaho wa thirikari goko Nairobi gukumithia Rigathi wa Gachagua makimucukira mahitia ma kuhunjia uteti wa ngayukano. Aikaria mururi kuria mwena wa Kirinyaga kuraga mwikwiro wa wici wa mahiu tuko wa gukio muthi na Amerika kuiguithania atongoria mabũrũri ma Rwanda na DR Congo aria riu makinyaneirie uiguithanio wa kunina bara ya miaka 30. Sisi ni the highest paying customers na hii Moscow. Kwa nini siwe sisi tuteswa namna hii? Sisi huko kwetu chini hatuwezi timba visima. Kote ni siwe jirani za muamini. Na sisi tumechoka sasa. Nimeambiwa hata Kiarabu asubra hudud. Subra zina mpaka. Zikivuka mpaka huwasubiriki. Tunge kinyamada kwa mundurume arunditwo aba ena ngukunu thungunia. Riu ni bara ni mbu maguta beturo erete binga kwa. Beturo agirwa ni onge kinyamada njukite ine mwakikiririmbi. Ungiorio Kenya umuthi no wicirie githurano gigekwo o Mount Kenya kana mutirona uguo ati aria angi magikunjurirwo miradi magikunjurirwo kiria kingi matwara kabere mugikuyu no kwanura na aranurana na irumi na njino na hohi
Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũteti na ambunge mwaho wa thirikari nĩ mathiĩte na mbere kwerekera mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua makĩmũcukĩra mahĩtia ma kũhunjia ũteti wa ngayũkano makĩaria gũkũ Nairobi magĩtongorio nĩ George Kariuki kana GK wa kũrĩa Ndia na John Kĩarie wa Ndagũrĩti ya mũhuro moigĩte Rigathĩ nĩ arahĩtithia mũingĩ wa Kĩrĩma. Oho makĩagithia kĩene mĩario yake ya ica ikuhĩ ya kuga atĩ kĩama gĩake kĩa DCP nĩkĩo gĩkahahatĩria iturwa ciothe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Wainaina wa Kamũkwa agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Igongona-inĩ rĩa mwanya na rĩrĩa rĩrarehete amwe atongoria mohoro-inĩ wa Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Nairobi makĩaranĩria na atongoria atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ambunge John Kĩarie, Joseph Wainaina na mũmbunge wa Ndia George Kariuki magĩtongoria igongona rĩu maratĩtĩrithirie atĩ Mũgĩkũyũ wa Nairobi ndakũgayũkanio. Ũngĩũrio Kenya ũmũthĩ no wĩcirie gĩthurano gĩgekwo o Mount Kenya kana mũtirona ũguo atĩ arĩa angĩ magĩkũnjũrĩrwo miradi, magĩkũnjũrĩrwo maendeleo, magĩkũnjũrĩrwo kĩrĩa kĩngĩ matwara kabere, Mũgĩkũyũ no kwanũra na aranũrana na irumi na njino na hohi harĩa kabere wĩũrie kĩũria. Atongoria aya nĩ marokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro na ũrĩa ũtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua makiuga ũteti wao nĩ mũhĩtanu na nĩ wa kũgayũkania rũrĩrĩ. Twoire mũndũ ũmwe tũkĩmwĩra nĩwe vice president wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, ndiũ ũrĩa mekanire na president agĩthiĩ agĩtũtigania, rĩu aratwĩra tũthiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa tũtoĩ nĩkũ na tũtigwĩtĩkĩra. Na ndĩrona inyuĩ nĩ mũregete na arauga atĩ ena Gĩkũyũ othe nĩguo. Kariuki no rĩrarĩ mũmbunge wa gĩtĩo mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ arahinyĩrĩirie bata wa rũrĩrĩ kwĩmenya matikae kũgayũkanio. Mwenye anataka kugawanya wa Kenya kwa misingi ya ukabila amekataa mambo yake. Sisi wa Gikuyu tunataka kuishi kwa amani na Wakenya wengine wote, na tutatafuta uongozi tukiwa ndani ya serikali, sio nje ya serikali. Atongoria mohoro-inĩ wa Kenya Kwanza mathiĩte na mbere gũthaitha mũingĩ wa Kĩrĩma gwĩthema kaimana gũthikĩrĩria arĩa marenda kũmaruta thirikari-inĩ, makiuga ũthii wa na mbere ũgĩkinyanĩrio nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ rĩu na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC nĩ yambĩrĩirie gũthũrima ũrĩa amemba ayo maraheo motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ũhoro-inĩ thutha wa arutani gũthamĩra mũbango-inĩ wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA kuma Minet kwambĩrĩria tarĩki 1 Dithemba ĩno. Na kũrĩa mwena wa Naikuru maabitha a TSC manyitanĩire na ngwatanĩro ya gũtetera arutani bũrũri-inĩ na ti magĩtabania icera thibitarĩ-inĩ nene ya gĩcigo kĩu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Robert wa Maina. Thama njerũ ya arutani kuma kambuni-inĩ ĩmwe ya ũheani wa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ na ũrigiti na kũingĩra mũbango-inĩ mwerũ wa thirikari wa SHA. Rĩu kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ bũrũri-inĩ TSC nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũriũnga mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gũthũrima ikĩro cia mathibitarĩ maya ũndũ ũmwe na ũrĩa arimũ maratungatĩrwo. Ũyũ arĩ Jamrek Muturi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya TSC. Restoration time is zero time because you just key in the ID number and your data pops up. That's a transition, the smooth transition we ensure that has to be there so that our teachers do not have a problem. Thama ĩno yanjĩrĩirie thutha wa arutani kũgenera mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thingira-inĩ wa iregi, kũrĩa rĩu o mũrutani kũgerera mũbango ũyũ mwerũ wa SHA rĩrũgamagĩrĩrwo we na amemba angĩ atano arĩa marĩ rungu rwake na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. In this cover now, it is taking care of 5 dependents, and therefore it means that the teacher who is the principal person and 5 more dependents under him or her. If there are some hospitals that are not yet empaneled, we are going to liaise with the SHA to ensure that all the hospitals are empaneled and our teachers receive the services that they require. Maya marahanĩka rĩrĩ kũrĩ na ũnyihu wa mathibitarĩ ma andũ
ciũmbe na makanitha marĩa meyandĩkithĩtie kũheana motungata ma ũrigitani kũgerera mũbango wa SHA thutha wa thirikari nene gũkorwo ĩthiĩte na mbere na kũnyitia mathirĩ ma mathibitarĩ na kuonjia motungata. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera arimũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Anthony Gĩoche akĩenda mathibitarĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ nĩguo arimũ mateithĩkĩre ho. We call upon maybe the commission chair and your team, declare across the country, maybe of other facilities, which we are going to share with you after this, whereby maybe you have not entered in the agreement, signing of the agreement and so on, like the faith-based facilities, so that at least we can come on board. Mine is to assure teachers that what has been, we have seen is real and is going well. Ndagĩtarĩ James Waweru nĩwe mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Naikuru. We are ready for these teachers, for the numbers. Of course, we have to increase the number of SHA clerical staff and of course the clinical officers, doctors who are dealing with these patients. The good thing is that currently we have modern equipment. We have a new CT scan, a new lab. We are expecting the teachers and we are promising the teachers the best care that they can get as public servants. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũikwĩrwo mwe wa ũici wa mahiũ nĩ ahofanĩirio na oragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ aikari itũra rĩa Mũrũri rĩrĩa rĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya kuma kũrĩa mwena wa Mwea gũthiĩ Embu, na mũndũrũme ũcio anyitirwo kũrĩ ta thaa 8 cio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ akuĩte ngũkũ ekũiyĩte na ikonia, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aikari erĩ moima na matũkũya metanire mamũtharĩkĩra na kũmũmundia mwaki. Igeria rĩa borithi rĩa kũmũhonokia rĩkĩaga umithio. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ ekinyirie harĩa gĩcanjama kĩu kĩhanĩkĩire na tũrehera ũhoro ũyũ wa kĩeha. Gũtĩngĩrĩ wa gũtĩkanunga ngũkũ mĩciĩ ĩno ya batondu ngũkũ ingunia nĩ mũrĩthi nuthu ngunia na rwegwa ngũkũ barĩa kindwa ngunia ya bingũka ngũkũ ciamba cia nyaga imwe ciora rĩu ira ciatwa tiga ciuma bana ngunia thigari nĩcio igũtaraganio ndĩ nona ciuma kĩndũ kĩa ngunia we. Kuma mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũrũri barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu rĩrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe anyitĩkanire akĩiya ngũkũ agĩciĩkĩra ngonia-inĩ. Kuma thaa 8 cia ũtukũ rĩu ngĩkinya aba ndakora mũndũrũme arũndĩtwo aba ena ngũkũ nuthu ngunia akuĩte ngũkũ rĩu aiya mũciĩ we aba nguruma ya thukuru ngũkũ ekĩra ngunia-inĩ acoka hauma bau athiĩ kwa mbura ya mwene ngũkũ icu gwĩcũrĩrĩria ngunia ngũkũ rĩu ningĩ rĩu mwene ngũkũ icu egwa ngũkũ ciake ikĩrutwa akĩthumbuthũka akora mũndũrũme na ngũkũ ngunia nuthu mekũrũkanio na ngũkũ imwe ciorĩra gũkũ kĩthaka-inĩ tondũ rĩu arĩa makinda na ngũkũ imwe nĩ ciora katũ mwene gwetererwo nĩ igoka kĩroko. Kũringana na Francis Mũtegi ũrĩa akorire gĩcanjama gĩkĩ akiuma gũtwara mũrwaru ũmwe thibitarĩ, mwĩkũĩrwo ũyũ ekũiyĩte ngũkũ ici na rĩrĩa akorirwo agĩkuthukanio nake ngũkũ imwe nĩ ikorirwo ikĩũmbũrũka. Rĩu kĩrĩndĩ gĩkiuma betũrĩa gima rĩake mũbarĩ akiuga rĩu gũtĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ mbara nĩ mbu maguta betũrwo ĩrete bingagwa betũrwo agĩrwo nĩ ũngĩkinya bana njũkĩte ĩnĩ mwaki kĩrĩrĩmbĩ aba rĩu ya andũ marauga gũtĩngĩũka ũguo na thigari no mbwĩra ũguo thigari cietwa nĩ mbu igĩkinya aba ngunia ya ngũkũ ĩ aba icu cingĩ ngũkũ ciatuĩka nĩ ciorĩra gũkũ kĩthaka-inĩ no kandũ make mũbĩbia tondũ rĩu gũtikiuma na ndawa ingĩ. Mũingĩ wa itũra rĩa Mũrũri na matũra marĩa marigicĩirie nĩ macakaĩte nĩ ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, gũkũ angĩ makiuga ngũkũ ici nyingĩ marĩigĩte cia gũkarĩa bĩndĩ ya thigũkũ. Gũkũ kũraigua mũthenya thaa 11 cia mũthenya na kũraigua nĩ ngari yaire gũkũ mũthenya mburoti iraiba arĩa ngũkũ nĩ ciathiĩ na borithi tondũ ngũkũ twama ciatigĩrwo borithi aba na ngunia na mwĩi wao wa mamio aba. Bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũingĩ mũno, ngũkũ iria ciana ciaku irarĩ ikarĩa thigũkũ cukuru ĩthiĩte kũbingũrwo nake mũndũrũme na ngũkũ nuthu ngunia rĩu ũboro ũcio raia yarakara mũno. Ngiribothi Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũrũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre Rware na thirikari ya Nyĩrĩ nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũgacĩrithia honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi na gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka aingĩ. Gavana Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga aroiga nĩ magacĩrithĩtie ũrĩmi wa ng'ombe cia iria hamwe na kahũa na kũhotithia arĩmi kuona umithio mũnene. Araheanirie ũhoro akĩruta ndũmĩrĩri yake gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya Nyĩrĩ. Mr. Speaker, our dairy production has risen from 94 million litres in the financial year 2017-18 to 121 million litres in the last financial year. Dairy revenue over the same period grew from Kenya shillings 4.4 billion to Kenya shillings 5.4 billion. In the last financial year, the county had a total production of 33.2 million kilos of sherry,
valued at Kenya shillings 3.9 billion. The growth in production is attributed to interventions around soil health, but also to the effort our farmers continue to put in the farms. Mr. Speaker, it is important to note that in the last coffee year, Nyeri farmers received some of the best prizes in the country. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ eranĩire atĩ ica ikuhĩ nĩ megũkorwo magĩaka wabici kana gĩikaro kĩa mũnini wa gavana, akiuga nĩ itanya rĩa kũhonokia mbeca cia mũingĩ iria ihũthĩkaga o mweri kũmũkomborera nyũmba. Administration has made investments aimed at improving maternal indicators. The county has also expanded and upgraded maternity units at Nyeri County Referral, Othaya, Mukurweini, Karatina, Mount Kenya and Narumoro Hospital, which will increase delivery capacity and improve privacy, infection prevention and newborn care. According to the Kenya Demographic and Health Survey, Nyeri County had the highest skilled deliveries and was fourth on the antenatal clinics coverage nationally at 99%. Long-term rental and accommodation costs, ensuring prudent use of public funds while establishing a permanent asset that benefits future administration. Mr. Speaker, honorable members, my office will in the coming year initiate the construction of an official residence for the Deputy Governor. Inoro Roshini Muhea wa Maina. Mwako wa thukuru wa kurutana kothi ya origitani KMTC kuria mwena wa Kirinyaga ya gatagati orarugorio umuthi thukuru ucio niguo gukorwo ri wa mbere biu Kirinyaga yothe ugiakwo mugunda-ini wa eka 6 na wirigirirwo kurika ihinda-ini ria mwaka umwe uroka. Mubunge wa gicigo kiu Injinia Gacoki wa Gitari araiga tabarire yo irakinyanirio na kigina kia ukuri wa matura NGCDF. Umuthi ni muthenya mwega muno na ni muthenya mwega kwa Kirinyaga kaunti yothe ni undu nio turagukorwo tukiruguria KMTC gacokia ngatho gwi county government itongoretio ni gavana wa iguru ni undu nimatonire mugunda wa eka 6 aba bakuve gwa public works ni undu turaka KMTC na mbeca cia NGCDF icio nayo ministry ya housing matwakire hostel nini itari nyingi muno mwena uyu ungi wa Kianda ni uthi wa na mbere. KMTC no turaka nayo ya mbere thiini wa Kirinyaga ni undu Kirinyaga is among the 3 counties itarari na KMTC na yakitwa kuvi na thibitari ni kaundu kega ni undu ciana citu ni kathia practical kwa level 5 hospital. Ja bururi riu na thirikari cia mabũrũri ma Rwanda na DRC mwisho ni ciĩkĩranĩire kĩrore ngirimiti ya kũnina mbara ĩrĩa yoete makĩria ma mĩaka 30 waiguithanio kinyanĩirio nĩ atongoria a mabũrũri macio merĩ Paul Kagame na Felix Tshisekedi mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC kũrĩa Amerika, gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkĩrirwo wĩira nĩ president wa bũrũri ũcio Donald Trump na mũrune wa Kenya William Ruto na mũtongoria wa kana Mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũiguithania mũnene nĩ ũmwe wa njumbe arĩa moima gĩikaro-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ aratũmenyithia marĩa maiguithanĩirio nĩ atongoria acio. Thutha wa ngahĩha cia mĩaka kĩhĩri gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Rwanda na bũrũri wa DRC Congo, rĩu kũrĩ na mweneni wa mbara ĩyo gũkinya mũthia, na nĩ thutha wa president wa bũrũri wa America Donald J. Trump gũtongoria gĩikaro gĩa gwĩkĩranĩrwo ngirimiti ya thayũ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ. Today we commit to stopping decades of violence and bloodshed and to begin a new era of harmony and cooperation between the Democratic Republic of the Congo and Rwanda. Ngirimiti ĩyo na ĩrĩa ĩrekanĩrĩirwo kĩrore mũciĩ-inĩ wa Washington DC bũrũri-inĩ wa America ĩtanyĩte kwambĩka njĩra ya gũtunyũkithia arũi a mbara matharaita, kwarĩra njĩra cia ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ na marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro gũtigĩrĩra nĩ marahũra wonjoria wamo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. No one was asking President Trump to take up this task. Our region is far from the headlines. But when the president saw the opportunity to contribute to peace, he immediately took it.
Mwena-inĩ wake president wa bũrũri wa Rwanda Paul Kagame agĩkinyĩrĩria no nginyagia arũi a gĩkundi kĩa FDLR makorwo magĩtunyũkithio Matharaita, nake president wa bũrũri wa DRC Congo Felix Tshisekedi akiuga no nginyagia mbũtũ ya bũrũri wa Rwanda ĩkorwo ĩgĩthenga kuma bũrũri-inĩ wake, maya mothe arĩ marĩa merĩkanĩte kũiguithanĩrio thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo. President Trump akiuga arĩ na mwĩhoko ngirimiti ĩyo nĩ ĩkũrutithio wĩra, akĩĩranĩra bũrũri wake nĩ ũkũrũmĩrĩra ũthingatithia wayo. These two gentlemen are very smart and I think they liked each other a lot. I spent time with them. I think they liked some people may be surprised. I really do. I think they've spent a lot of time killing each other, and now they're going to spend a lot of time hugging, holding hands, and taking advantage of the United States of America economically like every other country does. Mũtongoria wa bũrũri wa Rwanda Paul Kagame na mũrunawe wa DRC Congo Felix Tshisekedi onao makĩranĩra nĩ megũtigĩrĩra nĩ matĩa mũtaratara ũcio wa thayũ. His approach is even-handed, never taking sides. He orients us toward the future, not the past. Atongoria angĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika hamwe nao arĩ nĩ President William Ruto nĩ marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa gwĩkĩranĩrwo thaĩri kwa ngirimiti ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre
itikira gutigwo na thutha mweri-ini wa Black November amu wina mweke mwega wa gutuika mwene ngari kana boda boda. Eka shopping yaku Naivas iria ihakuhe nawe utuike muhotani na uhonokie gicunje kia nginyagia 60 harĩ 100 kia mbeca ciaku. Naivas saves you money. Wasomora ke mindo jora nike na wakonja megotha yaku yothio na wakora maitho waimbia miromo muhiki waku ndamuinia ndasi kainda mwikatea cokia kimindo jora mwana ke gutiri undu njikite cokia kimindo jora mwana ke gutiri undu njikite Gokone pate-ine gutiuranagio narora wakwarainio ni Kamau Wakamau maraina na Njuguna muhiki waku ndamuinia ndacini na muhura kisi cokia kimindo jora mwana ke gutiri undu njikite cokia kimindo jora mwana ke gutiri undu njikite Kukorwo nĩngũ mwendaga hĩndĩ ĩrĩa gũkomete gĩtĩ-inĩ gĩthire nake ndũngĩamuona rĩngĩ ndiramwenda ndona kĩine wiki ndamũkipa mĩci tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra ndongĩhota wĩ mũrĩu ũratũgũgũ gaita njohi ciene tarora ũrĩa ũtahĩkĩire thuti yaku na gũthuguma ĩwĩthugumĩire gũtirĩ ũndũ ũngĩhota tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra Friday njega muthikiriria twi haha ucio tumwitaga Lawrence Ndoro ruborutagwo cokia kimindo jora oha guthakara ni muthaka ni eubete o hega ona kwenjwo utheri no ndari na mundu ona kwenjwo ni mwenjere haha mwena ndiramwenda ni njui ni muhiku ndugaitio kionoria igongona rĩrĩ rĩtĩtwo andũ othe arora nyakenyua maraino hega coka gĩtĩ-inĩ manyua warĩo ndũgaitio kĩonoria tiga inegene nĩũkũnyararwo nohetwo gĩtĩo tiga inegene nĩũkũnyararwo nohetwo gĩtĩo Wasomora kemindo jora niki na wakonja megutha yaku yothio na wakora maitho waimbia miromo muhiki waku ndamuinia ndasi kainda mwikatea cokia kimindo jora mwanake gutiri undu njikite cokia kimindo jora mwanake gutiri undu harĩ gathuri kangĩ ati waragia atia ndũrauga nĩ Joani ũrĩkũ Uncle with fans Joani asalimike sana rĩu rĩ harĩ gathuri kangenagia mũno gakũrĩa mũranga kangenagia
Gutire gathuri kangigukenia kena mithire miega kuria we ni ngoragwo njũĩ wakohe tuthuri tungigukenia no nginya kangikorwo kena undu utagirire ni gukorwo ugi wa mbere ri ni he gathuri kangĩ karagia ndiuka gakorwo githũngũri getanaga iciugo nditũ gũkĩra cumba kana ndagũtũma haya kau kana ndagũtũmĩire kana kau keraga mũndũ beti na rĩ wa gũkũ wakamenya kau na gaikaga atĩrĩrĩ ikaraga hau ũguo kwanja gakuona ũgĩthiĩ bara ũrege gũkageithia bunda wewe gathuri kau nĩ kangenagia mũno harĩ kangĩ rĩu karehagwo nĩ karanja etagwo karanja wao ũrĩa ũrĩa na igongona kũrĩa kĩharũ he interview gĩkĩ wa karanja nĩ kangenagia mũno gathuri kau nĩ kangenagia nĩ kega hapo nĩ menyaga atĩrĩrĩ wa mbere rĩ sigara hapo wa mbere wĩ mwaganu tu kuga kuica sigara hapo ũgĩtuĩka atĩ kuria ũrakenerera ũtarĩ na maũndũ ma njĩra ya wĩi rĩu ũrĩa wakaririkana kwanja wakaririkana wĩ rwĩmbo gatagatĩ warũgamia rwĩmbo ndũmarigwo nĩ kĩgĩacenji ona mũndũ wanjũria atĩ karĩkĩ tũrahehanĩra ndũkũririkana nginya nĩ tũrona kũrĩa mĩtambo-inĩ na unajua sigara ni mrefu gathuri kau nĩ kangenagia mũno niĩ nona ingĩ ga interview gathuri kau niĩ mũngĩnjoyaga na kũu itĩ-inĩ ĩni na nĩ kũgacaria mũthenya ũmwe wacomora kĩmindo njora nĩkĩ na wakũnja mĩgũtha yaku yothiũ mũthũ ũrahũra nyĩmbo cia ndemano nĩ wamenya rĩu ona mũnyakani atĩ niĩ ndikĩhutagia macini wahũrĩra hau tiga kuga haha handĩkĩtwo tuba mathako 9:30 am December 5th na yumĩte kwĩ Nonsense Ngigĩ haya reke twambe tũingĩre moja kwa moja nginya kũrĩa gũgwĩtwo kwa Sanlam Alliance nĩ ĩrakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩigithia mbeca ciaku nĩ ĩrakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩrũmbũiya maũndũ ma insurance yaku na rĩu Sanlam Alliance matirĩ o gũkũ tu me mabũrũri-inĩ maingĩ mũno ma Africa na to ũguo tu nĩ makoragwo magĩtungatĩra kambuni magatungatĩra mũndũ kĩũmbe na rĩu mweri ũyũ kana maũndũ-inĩ maya megiĩ gũcenjio kana hihi gũkorwo mena ngwatanĩro na kambuni ingĩ nĩ matũmĩte kambuni ĩno ĩkorwo ĩna kana kuigĩrĩrĩka makĩria gũkorwo ĩna ujuzi makĩria gũkorwo mena insurance makĩria na rĩu Sanlam Alliance nĩ makorobwetie we mũthikĩrĩria taroni nĩ ngoragwo nao nĩ ngoragwo njigĩte hena kĩndũ gĩtagwo personal accident cover ngoragwo nayo njigĩte kuo na harĩ mbeca njĩrĩgĩte gũthiĩ na ngamũkĩra ndagatithirio nĩ mũndũ wĩtagwo Venancio Maina tene na nĩ mandorete wega mũno andũ acio Venancio Ndung'u Maina nĩ mandorete wega mũno na rĩu ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gũtungatĩrwo na njĩra njega rĩ thiĩ kũrĩa gwa Sanlam Alliance nĩ makorobwagia na njĩra ĩrĩa njega na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩenda gũkorwo twĩ haha nawe tũgĩcokereria mũthikĩrĩria nĩ tũkwamba gũthiĩ Naivas one more time na nĩgetha twambe twĩre mũthikĩrĩria rĩu Naivas rĩ wĩna kanya ga gwĩka shopping yaku na mĩkahũro ya December ĩno ũnengererio maũndũ maku mothe makorwo marĩ mega nĩ atĩ ũngĩwegega tarĩrĩa weka shopping yaku ũkĩmenyaga atĩ we wĩ mũrũmbũiye we ũgũkorwo wĩ wamwe wa arĩa marakorwo magĩethwo nĩgetha maneo mĩkahũro kuma tarĩki 1 December mpaka tarehe 12 ni mbuzi no ririkane atĩ rĩu we ũgũkorwo wĩ mweke-inĩ wa mbeca iria iraheo andũ iheo mama wako nĩ ũramenya kwĩna nginya ngari na magakũririkania kaingĩ atĩ we rĩu nĩwe ũgũkorwo wĩ gatagatĩ gaku na kĩmanjĩka gĩaku nĩ ũrĩ na loyalty card yaku makũrĩa kwa Naivas nĩ ũmenyete atĩ nĩyo tũrahũthĩra gwĩka shopping nayo mweri ũyũ nĩgetha na ithuĩ twĩgĩre mĩkahũro ko nduoete ndũthiĩ woe Naivas Kikwetu rĩu yũkĩte na mũrumo rĩu nĩ kila siku kila mshindi rĩu kuma tarĩki 13 naguo nginya tarĩki 24 nĩ ngũkũ kwĩna indo cia thitima kwĩna fridges TV cookers oro ndũmwe na indo nyingĩ sherehe kila upande lazima sherehe ibambe harĩa hothe ũrĩ ta wĩbange ni msimu wa Christmas haha tũrakwĩra Christmas shopping bila kuzunguka atĩ okũndũ guothe we ũrainũka kwanyu rĩu supermarket
supermarket ya Naivas ekuo taru mena twana marahingura twigwitwo Naivas Sita to City, mena Naivas Gacie, another baby called Naivas Magandi ino ekuria mall-ini yao oro ndumwe na Naivas Mihango na ikahingurwo tariki 9 kuria turakorwo tukirwo mikauro igakorwo emeige. Watu wa Athi River, good morning. Tariki 11 ni kou kwanyu mukeyumiria mwike shopping na muone mikauro wina loyalty card. Tutengene woe ya kuambia gwikira point. Naivas, the home of festive value, festive variety and a Merry Christmas ya ukweli na ya kikwetu. Bas, nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 33 na nimwe nĩ ũhĩtagĩria mũno. Nĩkĩ gathuri mani ngai. Rĩu ũthiaga atĩ rĩu ũrera andũ atĩ nĩkĩo atĩ nĩ njendete maũndũ marĩa moru. Nĩguo mani. Acha. Kuria ndakwĩra ũrĩa watheka ithe ti kũina kũinĩte uma very innocent nĩguo. We gatagati wa rwĩmbo rĩ ndarigwo atĩ ndona wangucia ndamenya nĩ gĩaita na ndumo. Ndeto iria ikorwo no hoheo kanya rĩ. Jitwo interview rĩu teo genuine njĩrwo maũndũ marĩa nyonaga behind the scenes rĩ. Tarau hau ngwagĩrwo nĩ kũreact atĩa. No. Kwanza explanation yaku tondu we editor in chief. Ginya njiguire gakĩgamba matũ-inĩ. Hapo. Okay. Nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Tukwamũkĩre na gĩtĩo kĩnene rũcinĩ rwega. Nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima ĩrĩa ĩkũhĩgagia maũndũ-inĩ ma mbeca, mwĩgitio na mũtũrĩre wa oro mũthenya. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Mũthoni wa Ngũnjiri, tukiuga karibu sana. Muthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria mũbango wa mwanya ũthaganĩtio nĩ gĩkundi kĩamũre rungu rwa aruti wĩra rũhonge-inĩ kĩũmbe rwa Rangĩri. Tũraria ũhoro wa mũbango ũretwo CIC King Guards Policy. Nĩ mwĩgitio ũrahe gĩtĩo na kwambararia arĩa marutaga wĩra kũrĩa tũngiuga kũrĩ mogwati makĩgitĩra andũ na indo ciao. Nĩ ũhoro wa matĩ arangĩri rũhonge-inĩ kĩũmbe nĩ matũnganaga na mathĩna na mogwati maingĩ ma o mũthenya. Itaihuhũkanio cia hinahi, kũgurario na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ. Kĩũria kĩnene kũrĩ amandĩki nĩ rĩrĩ, mahithũkĩrwo nĩ mathĩna maya rĩ, nĩ marĩ na ũgitĩri wa kũigana. CIC King Guards Policy nĩ mũbango wa mwanya wa kũmahe ũgitĩri mangĩnyitwo nĩ wonje, mĩtino na makahota gũtangĩkĩrwo na ihenya rĩrĩa marwara. Na maya mothe marongoreirie kũhe mũrangĩri na bamĩrĩ yake thayũ nĩguo matigatangĩke kĩmbeca. Nĩguo tũtaũkĩrwo makĩria, Ahadi ya Bima nĩ yaranĩirie na mũtaaramu kuma gwa CIC Microinsurance Limited atwĩre ũrĩa mũbango ũyũ ũgũteithia arangĩri rũhonge-inĩ rũrũ kĩũmbe. Kwa majina naitwa Patrick Njuguna na mimi ni afisa wa mafunzo katika kampuni ya CIC Microinsurance. Kwanza ningetaka kueleza kwamba Jikinge Policy ni moja katika bidhaa zilizo katika CIC Microinsurance na inalenga kusaidia walinzi dhidi ya madhara yanayoweza kuwakumba wakiwa katika kazi yao ya kila siku na pia katika maneno yao ya kinyumbani. So sera hii hutoa ulinzi kwa kifedha kwa walinzi iwapo watajeruhiwa, wakipata ulemavu, ugonjwa au kifo. Kwa hii bima vile ilivyotengenezwa inafaa inufaishe au bawabu walio katika kazi ya kulinda makampuni ama manyumba ili waweze kupata kitu kinachowanufaisha wakipata mashida, sababu kazi yao ni kazi yenye iko katika hatari kila siku. Wanapambana na wakora, mara wako katika kazi yenye hawana ile protection ama ile ulinzi wa kimaisha. CIC Microinsurance yenyewe imewekwa ili iweze kushughulikia wale watu wenye wanaopata mapato madogo madogo ili waweze kulinda maisha kwa kina. Vile tulivyochukua hii bima, tunataka zile makampuni zinazomwajiri au mababu waweze kuchukua hiyo bima ili waweze at least, kama tunavyosema kwa kizungu, to protect our employees ama kuwalinda katika ile madhara wanaweza pata wakiwa kwenye stesheni zao huko nje. Kwa kawaida bima zilizo sokoni huwa za gharama ya juu. Wanaolipa hawana uhuru wa kulipa kila mwezi.
Lakini bima hii ya Jikinge itawezesha kulipa ada ama ile tunayoita premium ya bei nafuu kwanza, na isitoshe wataruhusiwa pia kulipa kila mwezi. Ya pili, bima hii inatoa ulinzi kwa kina dhidi ya ulemavu na hatari zinazohusiana na ajali. Inatoa malipo kwa ulemavu wa kudumu kama tunavyoita permanent total disability, na manufaa ya kila wiki wakati wa ulemavu wa muda, ama kama tunavyosema ile temporary total disability, ama uende ujipate umepelekwa hospitalini, umelazwa na hauna ile kipato unachozoea kuipata kila siku. Hii bima itaweza kupunguza ile gharama kwa kukupa pesa kidogo kidogo ya kila wiki ili iweze kushikilia ukiwa hospitalini. Na isitoshe italipa malipo ya gharama za matibabu kutokana na ugonjwa au ajali, na usaidizi wa vifaa muhimu kama vile vifaa vya ile crutches na wheelchair. Na ya tatu, inaruhusu wa familia wao kupata bima ya mazishi, ambayo mara nyingi huwa ni gharama kubwa kwa familia wakati wanapofiwa na ule mwenye anawaletea mapato makuu. Familia nyingi hungoja ile mapato inayopatikana kutoka kwa aliyeajiriwa katika hii kazi ya babu ili waweze kujikimu. Ino ni tafarira ya ahadi ya bima na CIC Insurance. Na ta uria twaigua Benjamin, CIC Jikinge Guards Policy ti mwegitio oro uguo. Indi ni mubango urekirirwo gwati wa wira-ini ugitanya gukurihira mbeca cia thibitari ungigia na mutino wira-ini, guthingicira muturire undu umwe no teithio wa kimbeca kuri family ya murangiri angigia kiundu kinene kirabatara gutangirwo. Na kuri honge cia urangiri na makambuni kiumbe, uyu ni mubango mwega urarehe thayo biacara-ini na gutigirira aruti wira aku ni magiteirwo wega mahinda-ini mari mothe. Ungibatara kumenya maingi megie CIC Jikinge Guards Policy, tuma kiugo ahadi kuri 22471 na mutaaramu wa CIC ni akwaraniria nawe. Tithero mubango uyu ni uteithio munene muno kugitira maisha marangiri. Murangiri agigia na mutino wira-ini kuri na mbeca cia kumutangikira mituki, anginyitwo ni ndwari, mubango uyu uri na itemi ria kumutangikira na kuriha gicunji keiganona, na kungikinya ni honeka gikuo kana woje ukugiria rute wira, andu a nyumba yake matingitigwo hatikaini, amu kuri na mbeca cia kumateithia hindi yo maragerera ihinda iritu. Ni undu wa uhoro makiria ndugathenge mitambo-ini, amu turacokereria na mutaaramu wa CIC Jikinge Guards Policy. Benjamin tokoro muthikiriria reyuria atiriri, kambuni ino itu kana arangiria ya itu mangihota atia kuingira mubango-ini uyu wa CIC Jikinge Guards Policy? Reke ngucokerie muthoni, ni uhuthu muno na ndurabatara maratathi kihiri. Kambuni cia rangiri no cikiihoya ria kwandikithia aruti wira acio othe kana gakundi o kanini, no ugitiri wao wambiririe orio wona maritwa mamukirwo undu umwe na maratathi. Niguo kwaraniria na ithuĩ na mituki, tuma marua ma kuvucia nemo email kuhitukira microinsurance@cic.co.ke kana WhatsApp kugerera namba eno 0703099000. Na ta uria tugukwiriire mutaaramu witu wa muthenya wa umuthi kuma gwa CIC Jikinge Guards Policy ni aratariria uria ungiingira na maundu mangi megie mubango uyu. Vile tulivyotengeneza hii bima, kwanza tulijaribu punguza ile gharama kwa kuweka ada dogo sana ama ile malipo ile ya chini kabisa, ili kila mtu aliye katika hii sekta aweze kuinunua. So kwa sasa tumeiweka ile ada mtu anayolipa ni shilingi 100 kwa mwezi, ama mtu akitaka kulipa kwa mwaka ni shilingi 1200. Tumekuwa tukihimiza makampuni zenyewe zilizoajiri au mabawabu, tumekuwa tukiwahimiza waweze kuchukua kutoka kwa kampuni. So kwa kina wajaribu kulenga makampuni zenyewe waweze kumklis ile kuweza kufanya hata wale walio katika kazi zao waweze kusikia ile tunayoita peace of mind kwa CIC Microinsurance. Kuna wale watu tumewaweka waweze kuwasiliana na makampuni wanapokuwa na maswali, ili waweze kuwasiliana na hizo makampuni kukiwa na maswali ama kukiwa na shida wanaotaka zitatuliwe kwa dharura.
Pili, hao mabawabu wanaweza ongea na sisi kupitia namba zetu za simu ama barua pepe, na kuna mtu atakaye jibu ile maswali yote yenye wanaweza kuwa nayo. So kuna kitu tuaita claim form, ama ni barua tunayotoa kama sisi kama CIC Insurance ya kulipia hiyo bima. So watu walioathiriwa wanaweza jaza hiyo claim form na waongee na maafisa walioko katika vituo vyetu vya CIC, na hao wenyewe wakishapata ile makaratasi yenye inahitajika, iwe ni marisiti ya hospitali ama fidia hizo zingine zilizoko katika bima hii, wanaweza patiana hizo documents, na sisi wenyewe tutaweza kuichukulia kutoka hapo, tuweze kuitengeneza na tulipe fidia either kwa ule aliyeathiriwa ama kwa familia, ili waweze kupata ile pesa kwa dharura. Lengo letu kuu ni kuhimiza watu wote kuchukua bima bila ya kuogopa kipato wanachopata. Kupitia hii Jikinge, walinzi watapata motisha ya kufanya kazi, jambo ambalo kama nilivyosema awali huongeza ari yao na kusaidia kampuni kuhifadhi wafanyikazi zaidi. Ino ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Riu ni uhoro wa mati CIC Jikinge Guards Policy ni mubango urateithia ruhongere wa urangiri kiumbe bururi-ini. Uragitira murangiri ukagitira kambuni na family kumana na mathingithi mangiuka uri wira-ini kana uri nja ya wira-ini. Na ni undu marihi ni mabacirire, mubango uyu urateithia kinyaria monaga o kindu kinini indi marutaga wira ugwati-ini munene. Ni twacokia ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithui kinya hindi iyo ingi tabarira-ini ya Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance Group. Nie tuma nawe njitagwo Muthoni wa Ngũnjiri na nie ngetwo Benjamin Wangari, tukiuga arangiri na makambuni ni undu mwega na wa bata kugata CIC Jikinge Guards Policy. Bye bye. Tafarira ya Ahadi ya Bima wareherwo ni CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gigi, faida tupu. Twambĩrĩrie kĩharo-inĩ kĩa Moi thĩinĩ wa kaunti ya Embu, kũrĩa kĩrabu gĩa 3KFC na kĩrĩa gĩthakaga thĩinĩ wa ligi ya ngathĩ ya kerĩ ya NSL rĩu nĩkĩo kĩnyitĩrĩire namba 2 thĩinĩ wa mũrũgamo wa ligi ĩno thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa mbao 2 gwa kĩbũgũ magĩthaka na kĩrabu gĩa Kibera Black Stars. Anthony Ndwiga ararĩ kĩharo-inĩ kĩu na arahũndũka na riboti ĩno. Rĩu timu ya mũbira ya 3KFC nĩ yakaire mũrũgamo wa timu ya ligi NSL kwa matandũkĩte timu ya Kibera Black FC ngũru 2 gwa kĩbũgũ mechi rĩrathakĩrwo kĩbarũrũ kĩa Moi Stadium karĩ gatarĩ ga kiumia. Anake a Francis Chege maratonyire mechi ĩno maina kĩeba kĩnene kuona wikendi makuwa matandũkwa nĩ Sony FC ngũru 1 gwa kĩbũgũ. Nwate kwa ukarabati na kurunga mavetia mao na kuthikiria mawoni ma kochi wao ndaikari ya gatano mubira wa mbere ya Captain Dante na Tamaregu na raina neti ya Kibra na kuvira maondo kwa mainguru 1 gwa kĩbũgũ. Kibera Black FC nao marekera kio na ukwama na mashambulizi ma timu ya 3KFC Nwate matinona umithio ndaika ya muthia ya gipindi kia mbere ya referee agekira virimbi gatagatĩ ka miromo Alex Mwalimu aratuma mukwanju na kuingiria ngolu ya kairi. Nwate gipindi gĩa kairi FC maracokire maeguru na ngolu 2 gwa kĩbũgũ gũkũ marathi na kwa manyinyĩte defense yao nginyagia ndaika ya 90. Rĩu 3KFC nĩ hakaire ligi ĩno maina point 21 kwa mathakĩte mechi 11. Tuva wa mathako kuma kaunti ya Embu betagwo Anthony Ndwiga. Kuma hau tumũrike maumĩrĩra ma ligi nene ya Ngeretha
kuria kirabu kia Manchester United kiranyitirwo draw ya gufungana bao 1-1 ni kirabu kia West Ham na kiria kinanagio ta The Hammers. United nio marambire gufunga ndagika-ini ya 58 kuhetukira muthaki Diogo Dalot. Indi West Ham marakombora bao ino ndagika 20 citigarite na muthia timu ciciere ciragayana pointi 1-1. Riu Manchester United marugamire na 8 mena pointi 22 thutha wa ngucanio 14 guko na West Ham makirugamira na 18 na pointi 12. Back for Casemiro, it's deflected, it's Dalot! Manchester United breakthrough, courtesy of Diogo Dalot. Bit of luck about the way it came to him. Irving's corner flicked on and off the line, the rebound's in! Songutu Magassa's first West Ham goal has drawn them level at Old Trafford. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 12 ndahiũka ĩmwe kwa ĩmwe kwa andũ megwĩtwo Sanlam Alliance. Sanlam Alliance makoretwo magĩkũhe motungata ma insurance na motungata ma insurance maũndũ megiĩ kwĩbanga kĩmbeca mũthikĩrĩria nĩ makoragwo magĩkũhe mweke ũcio na njĩra njega na rĩu nĩ manyitanĩte hamwe na kambuni ĩngĩ na magakorwo mathondekete kambuni njega, kambuni ĩna hinya ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ arĩa marĩ ma companies ta ũguo tũtwa makambuni tu ona andũ kĩũmbe arĩa marenda gũkorwo magĩbanga mĩtũrĩre yao ya na hau thutha-inĩ. Mũthikĩrĩria, Sanlam Alliance nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ waigĩrĩra kĩrĩa ũraigĩrĩra na to kũigĩrĩra ũraigĩrĩra nĩ ũkaigĩrĩra na ũkahota gũkorwo wĩikaire wega kĩmbeca, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja. Sanlam Alliance nĩ makorũmbũĩtie na magakũhe mweke wa kũigithia mbeca, na to kũigithia mbeca nĩ kũigithia mbeca na gũcigithia wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ririkana Sanlam Alliance nĩ kĩrĩ kuo na ndakwĩra niĩ mwenyewe nĩ ndĩmĩhũthagĩra, ndikwaria ũhoro wa kĩndũ itahũthagĩra, nĩ ndĩmĩhũthagĩra na ngona ũteithio na nĩ makũgitagĩra na magakorwo magĩgũteithĩrĩria harĩ gũkũra. Sanlam Alliance nĩ manyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre waku nĩ waikara. Maũndũ ma life insurance, general cover, maũndũ megiĩ wealth solutions o kana maũndũ macio mothe marĩ handũ hamwe, na nĩkĩo tũrauga Sanlam Alliance. Macerere kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria no type Sanlam Alliance na hote gũkorwo ũgĩthondeka mũtũrĩre wa na hau thutha. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. DJ nĩ akinyire kũrĩa Meru-rĩ kwĩna mũthuri ũtũkenetie mũno. Nĩkĩ arekire mũthuri? Mũthuri ũcio nĩ gũkua arakuĩte. Akahurũka? Akauma muoyo-inĩ. Tũrĩ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira. MC ageta mũtumia etagwo Deputy Co-wife. Akauga marore chairman wao tondũ chairman nĩ akoretwo akĩmatwara wega. Nĩ atumia ũmwe na ũngĩ 11 atumia 11 marokete mathiko. Ti marokete mathiko, maraikaraga nake mũthuri ũcio tau ta Sulaimani. Mũthuri ũcio aina atumia 11 no the maikarĩte wega, gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna, othe nĩ maratwarwo nginya gwe nĩ matwarĩtwo Malaysia, ciana ciao igathomithio na matirĩ mararĩra kana magatindĩra na matirĩ makorwo matarĩ ende nĩguo kũratuĩka. Ũngĩhota kwenda cia andũ othe na maigue maiganĩire nĩ wendo no ũngĩmahe thikũ ĩmwe kũria mũnyamũ ũyũ wendaga kũgitĩrwo kũrehwo hakuhĩ. Ta rĩu niĩ no tuĩke tũrangania wenda na andũ 10. Ũngĩmenya atĩa? Tigo ndaka mũthuri ũcio agĩrwo nĩ ete mũcemanio. Nĩ mũhurũku ndarĩ ho. Nĩahurũkire atamenyete ũma. Atĩ nĩarahurũkire atamenyete ũma. Arahurũkire mũndũ. Atĩ atumia 10 na kĩ? 11. Mweri-inĩ wa thikũ cigana? 30. Koguo arona mũtumia ũmweri thikũ 2 mweri. O mũthenya. Katarĩ na wĩra ũngĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ. Wĩra wake no akorora nyũmba cia atumia. Andũ horera ũguo na nĩguo kũrĩ. Ĩni. Urakira kana muthuri ucio ti waku muthuri wene nikira kuratarire ni uri uranjira ati amaheaga wendo na utire kindu maragaga. Ndweke gwethere mĩario haha niwe mathiko-inĩ ndũngĩkĩaria ũma. Acha uma atirire ko tangĩmeta interview rĩu ya keheri-inĩ
Riu waigua ndeto kihuru waiguaga ithe wa Njoroge ni aceraga ithe wa Mwangi ureciria atiriri hindi iria mundu uyu wari na thuria nyingi etagwo atia Solomon nowe ureciria atiriri arume aria mari hekaru-ini aria maikara ti hekaru-ini gwake mucii uthamaki-ini wake ri kuria tari uthingira wa iregi wa gwake ri wecia makoragwo niki maandiko-ini Biblia-ini uguo rauga andu aria bandikitwo mbica-ini itu makahakwo no biblically why no wethi weke ithe nduthomaga maandiko riu nie ni ngwitwara Biblia ya 7 ndiri hau tathie uthome urie na we urie atiriri why ika hakorwo matu Rego hena nyamu iretwo ate nyamu ino ya thuri iretwo ate ndingi ka maundu macio nie ndingenda maundu macio no ndakwira unjiri atiriri why do you think makoragwo nigetha matigekire atiriri wa mbere ena atumia gwatuika atumia officio na thuria magana thank you very much ni confirm atumia matihoreraga ti atumia matahoreraga niriri awa atiriri ni wagithikiriria cire ni thank you cia andu ni tondu muthuri ucio ri ndangiahotete gukorwo agituika ni aratungatira atumia acio othe na matuike ni aiganiru o to cio wa Meru ni ugi atiriri ni arahurukire ohoro tumwire arohuruka ohoro no amenye ni kuri thiri tugathi nacio mbirira-ini ai niguo ndagukukendica ai mundu ena atumia 15 17 ena 11 ati ni kurikana uria ngiwetagwo no manu wao ni uyu umwe wao ni ucio toko muriki uyu umwe wa atumia acio ni uyu uyu umwe wao mutumia ucio ngoria uyu ucio umwe wao None ngoria we mwaganu tunatora tahingura gokite akiuga ningenda ukirwo ni uhoro munene karwa kaguku mutumia ngibarito guthite kumuracire thito kura ungiura ingira ndu tuhaicie ngari tuinuke anyway twina ciringi ni thama kadikowe ayo ni reke indikage cio na ciru ona mutiukagera wa uria no Ndatumirwo marua ni aratakwa kinari kundu kwari na pate na makinjira ndikana tige ngita ngamahurira ndanci ya macindano makiona marua ti maiganu ni wega moke tuonane makinjira rugweti wa njeri ni munyaka ni undu wa gukora kwari muthenya wa Jumapili ngiona ni wega ndikinye kuo ngionere kiria kuganagwo ndainuka ngaheana rugano ira Bosco witu wa Njeri Ndwara oe manyanga na nie njoe ngita tuthie tukamane ngera ikeno mundu mwende agirirwo njira Itana mukwanjo Bosco manyanga na kondi tugikinya icagi gia Kinari twakorire twetereirwo tambathi twakinya Bosco akinjira niwe kawega Salimu wa yune namenye na mane wangenia ingiuma na iria ndagwitiriria na twakinya twakenire muno kwari iritu athaka tondu theri wao wakagia tatawa gutiari tawa ndahurirwo kisi ni muiritu ona ikaire akenama yahenagia ta nyanya yaiga njoru cini yurirwo guciarwo wega honi cia iguru igaikara kwa memba nacio kumba ikirwo ite thingo Salimu wayune akiigĩrĩrwo thũmbĩ ikwari mwago tukiinuka ni tuimagaririo ni airĩtu
airĩtu makiuga sari wayunĩnĩ tũmũ tinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrĩake ithuothe. Etagwo DJ Badge. Karibu sana Badge. Kwerwo atia? Wega fio. Yes. Nwakinya? Ndakinya. Karibu sana. Kurerwo atia na kuu barabara? Kuno rio ana jamu. By the way andu nimacokete. Yes. Hindi marainuka. Niguo. Mwihana pastor. Turaha. Muhujia. Kwerwo atia? Wi thayu. Karibu sana. Ndigwa nyoka vya kiuga ate muthuri ndagikara na atumia 11. Kamonde abatige ndeto cia atumia abo ukure kure. Kamundu akona miaka gutie ndu tangihikania nikahikanĩtie gekambe karore uyu umwe ni ndari uhoro wari gatumaga aroke guku tukiendagia iratu nake online ndukeigirire moiki kamonde wiki atiriri wethe mundu utare guthumburaga wethe mundu wina indo ciake no ucoke ukimenyerere rĩu mwana kiharũkĩte nginya kuma 40th floor harũkĩte negocuka na ihenya agigera yere kiri mwana wani watarwo ni anake aya Nairobi ri ni ukura baba witu wewe wifange urokuhota na wathukuma ri ukaria ithano ukaiga ithano yani utuko ri nigiukaga murio ona wiki atiri wendi iratu inya ri ithiti ngiri 5 ugure tutume atumere ukagona mbia cia hiki kuria ni wakona cia nĩ ndume-inĩ nĩgo 5000 matikĩrĩ bata mwĩre wendo kwenda gũtarwo kamonde mwĩre atĩrĩrĩ mataro macio meigĩre we nowe mũndũ wa 7 wacoya Ngai harĩ kiugo wendete maũndũ ma mwĩrĩ na ngĩigua njohi mũkamwega na njohi hĩu thĩno itigagĩthira angĩko itigagĩthira rĩ nĩrenda itwarwo kũ tareke ngũri atĩrĩrĩ mwathani rĩ kunĩgĩgĩũkaga Ngai ndoĩ maũndũ macio nĩ makahandĩka cirakiugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ athũire mũthĩni mwĩtĩi na kĩũmbani gĩkũrũ gĩthĩ ti kĩũru ĩyo nĩ ciraki Ngai nĩ athũire mũthĩni mwĩtĩi na kĩũmbani gĩkũrũ nĩ ciraki nyoks rĩu rĩ handũ hagĩkũre rĩ we ũmbana tha ici rĩu atĩ ũmbana tha ici na mwĩrĩ wa kũhũrwo no ndakwĩrire Nairobi nĩ gwa cigana atĩ nyũmbana tha ici ndakwĩra nĩ cigana nĩ 5 mũrĩte na mũkanyua mũkamũhebea gwa 5000 na wakinya hau gwa 5 ũkehĩte kamũcemanio atĩ nyũmbana tha ici na mwĩrĩ ũngĩtemwo mũndũ nĩ okĩarĩte ihinda rĩrĩ ndĩ na ihĩndĩ rĩngĩ gũthwo na rĩgwate rĩcokane rĩu mũgĩtinde wega wakarĩndĩ karibuni sana thank you Jeff Gĩkonyo nĩ aroka nĩ aroka nĩ aroka kana kĩrĩma-inĩ sawa karibuni sana mkigana na mahinda mega na weekend iwabambe asanteni sana thank you tũgũgũtiga rĩu moko-inĩ mega ma wakarĩndĩ marĩ na mũthuri ũgwĩtwo Simon Kamonde na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyore na DJ Badge na ithuĩ tũcemanie mũthenya wa Sunday nĩngakorwo gũkũ Kĩrĩrĩmbĩ tũrageria gwetha ũrĩa tũngĩaria ciĩgiĩ wendia kana thogore ya Safaricom na andũ arĩa makĩhĩgĩrĩra maũndũ maya ma economy kana gũkũra guotonga wa bũrũri na rĩu kuma hau andũ makĩambia gwĩbanga nĩ tondũ wa mathigũkũ nĩ thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro, Inoro, Inoro,
Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambie na ũteti na ambunge mwaho wa thirikari nĩ mathiĩte na mbere kwerekera mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makiuga arahunjia ũteti wa ngayũkano makĩaria gũkũ Nairobi matongoretio nĩ George Kariuki wa kũrĩa Ndia na John Kĩarie wa Dagoretti ya mũhuro. Maroiga Rigathĩ nĩ akoretwo akĩhĩtithia mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Ningĩ nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya mũtongoria ũcio kuuga atĩ kĩama gĩake nĩkĩo gĩkahahatĩria iturwa hakuhĩ ciothe gũkũ Nairobi harĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Igongona-inĩ rĩa mwanya na rĩrĩa rĩrarehete amwe atongoria mohoro-inĩ wa Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Nairobi makĩaranĩria na atongoria atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ambunge John Kĩarie, Joseph Wainaina na mũmbunge wa Ndia George Kariuki magĩtongoria igongona rĩu maratĩtĩrithirie atĩ Mũgĩkũyũ wa Nairobi ndakũgayũkanio. Ũngĩũrio Kenya ũmũthĩ no wĩcirie gĩthurano gĩgekwo o Mount Kenya kana mũtirona ũguo atĩ arĩa angĩ magĩkũnjũrĩrwo miradi magĩkũnjũrĩrwo maendeleo magĩkũnjũrĩrwo kĩrĩa kĩngĩ matwara kabere Mũgĩkũyũ no kwanũra na aranũrana na irumi na njino na hohi harĩa kabere wĩũria kĩũria. Atongoria aya nĩ marokereire mwena wa mũng'ethanĩro na ũrĩa ũtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua makiuga ũteti wao nĩ mũhĩtanu na nĩ wa kũgayũkania rũrĩrĩ. Twoire mũndũ ũmwe tũkĩmwĩra nĩwe vice president wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, ndiũ ũrĩa mekanire na president agĩthiĩ agĩtũtigania, rĩu aratwĩra tũthiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa tũtoĩ nĩ kũ na tũtigwĩtĩkĩra, na ndĩrona inyuĩ mũregete na arauga atĩ ena Gĩkũyũ othe nĩguo. Kariuki no rĩrarĩ mũmbunge wa gĩtĩo mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ arahinyĩrĩirie bata wa rũrĩrĩ kwĩmenya matikae kũgayũkanio. Mwenye anataka kugawanya wa Kenya kwa misingi ya ukabila amekataa mambo yake. Sisi wa Gikuyu tunataka kuishi kwa amani na Wakenya wengine wote, na tutatafuta uongozi tukiwa ndani ya serikali, sio nje ya serikali. Atongoria a mohoro-inĩ wa Kenya Kwanza mathiĩte na mbere gũthaitha mũingĩ wa kĩrĩma gwĩthema kaimana gũthikĩrĩria arĩa marenda kũmaruta thirikari-inĩ, makiuga ũthii wa na mbere ũgĩkinyanĩrio nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Kamũkwa. Nakuo kũngĩ nĩ atĩ Akenya nĩ morĩtio mehũge gwĩkuruhania na mĩtugo kana ciĩko iria ingĩ maiga ũgwati-inĩ ĩndĩ no twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Nĩ ũtaaro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ atongoria a makanitha kũrĩa mwena wa Embu manyitanĩire na arunao a rũhonge rwa wathani wa matũra. Anthony Ndwĩga nĩwe mwandĩki witũ mwena wa Embu. Mũthikabu wa kanitha wa Redeemed Gospel Samuel Nginye nĩ ũrĩtie aciari gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao nĩ irakorwo ikĩmenyererwo makĩria ivinda rĩrĩ kuona itikae kuonĩragwo ũgwati wa ũtũmĩri wa ndawa cia ndũgũgio na njovi. Teithie na nĩ twĩre ciana cietũ marie thigũkũ na thigũkũ ndĩgatuĩke ya kũmarĩa nũndũ ũyũ nĩ mweri ũngĩ maretĩra ndirũ kana ũngamaretĩra thĩna mĩtũrĩre yao maremwe nĩ kuweka maundu mara magĩrĩrĩte mareme gũtuĩka ateithia. Wavo Nginye wanario agĩtara arĩa nao maĩvikore matikae gwĩtonya ndũgũrĩ cia nja cia iviko ciao nĩguo matikae kũvaragania mĩciĩ ĩkumanĩge na ikeno ingĩvota kũgirĩrĩkia. Nĩ ũndũ wa mavindarĩ mama, nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩkuo, ũkona mũndũ no ende wanakinya gũcenjia mũciĩ gwake, nĩ wenda kuona mũndũ mũkamwaro kana mũthuri mwaro. Ũrĩa nĩngenda kuga Ngai aratũteithie nĩ tũrũgame mweri ũyũ ta mweri ĩrĩa ĩngĩ yothe. Mwena wake mũnini wa Sifo Gideon Munyi akĩuta mũkana kũrĩ arĩa marĩ na mĩvango ya kugaruga njovi nĩ ũndũ wa ngũngũro cia thigũkũ. Tũtwanagia kĩvinda gĩa Christmas nĩ kumagĩra maũndũ mengi na mũno makonie njovi cia makavo. Andũ nĩ mendaga gwĩka sherehe na makathondeka njovi cia makavo, na rĩu ta thirikari tũtingĩenda gũtambũra njovi yothe ta imbĩtĩkĩrie. No mende kũvecana mũkana ndĩgakorwe ĩkĩrugwa na andũ memenyerere na njovi icio, na makĩria ciana cia cukuru imenyererwo itagatonyo nyuri wa njovi nĩguo itikathũkie gĩthomo kĩao. Munyi wavo akiuga nĩ itemiria mũciari kũmenyera mwana wake nĩguo gũtiga atĩ ciana ciothe nĩ iracoka cukuru Januari. Aĩrĩ aya wanario makĩũria mwĩingĩ ndũkae kwananga mbaca ciao ĩkumanĩge na ikeno itarĩ na umithio atĩ tondũ nĩ ngũngũĩro cia thigũkũ. Nĩ atĩ kũringana na policy ya thirikari no nginya mwana wothe ũrekire kĩgeranio athiĩ cukuru, na koguo no mende kũvoya aciari makĩria thigũkũ
mundu amenyerere akenaricaga mbeca ciake thigũkũ atigarie mbia cia fees na no mboya aciari mundu ũngĩkorwo ena mbia nĩ arĩve fees gatene nĩguo anakeria thigũkũ akũre mwana wake nĩ akathie cukuru atarĩ na thĩna. Mweri ũyũ nĩ ta mweri ĩrĩa ĩngĩ yothe kana wana irio iria ikũrĩwa tũkwa ciĩna ngũrani cabaci ĩno ĩrarĩwa nĩ ĩrĩa yarĩcagwo mweri wa Januari. Ũrĩa nĩ ngenda kuga kũrĩ athuri arũme na aka na ciana nĩ wega Ngai atũteithie tũmenye gũtiĩ kĩndũ gĩcerũ na gũtiĩ watho mwerũ ũkĩte tiganu ũrĩa twendirwe tene. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo tũgũkũrehera ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa thogore-inĩ na Sam Njuguna njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ.